ya mundu tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
maithori yetereire hinya wa iguru akigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana
gege aria baba mulia orona iriko baba mulia gana cia gege yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra ndora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ngera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra
ciana no muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
maiganano makiruga iruga mamigose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Tugatia Ngai na kumwambararia rucini rwa muthenya wa umuthi. Reke twambiririe na njira ihoya na ni njui Ngai ni guturathima na ni gutwika maundu mega na maundu ma utugi. Twathura gukurumirira we Ngai mwega na Ngai muiguatha ni tondu wa wega na utugi waku, ni tondu wa tha ciaku na wihokeku waku iguru ria miturire itu. Ritwa riaku rirombarara, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo na rirotugira Ngai mwega na Ngai muiguatha ni tondu wa wega na utugi wako Ngai. Twathura gukurumirira na gwitanio na kuhithanio nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukiambiriria ibada ria muthenya wa umuthi twajiachiria mikononi mwako mtakatifu, twirireirie gutongorio na kumenyererwo, kurwirirwo na kugitirwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio ni tondu wa hinya na utugi waku. Tuthamakire Ngai mwega uhoro-ini wako guthathaia, tuthamakire Ngai mwega uhoro-ini wa gukwambararia, uhoro-ini wa ihoya twirireirie guthamakirwo niwe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio ni tondu wa hinya na utugi waku Ngai, thengio ni tondu wa wihokeku waku Mwathani, thengio ni tondu wa unene waku Gaturume. We wikaga maundu mega na ma utugi, ngagutia ngakwambararia na ngakunenehia, ngagutia ngakugoca na gugutugiria ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai wa magegania. Twaraharaganĩa roho ũngĩ wothe mũru ũngĩambararia, twakumithia roho ũrĩa mũru ũngĩyumĩria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Roho ũrĩa twa welcome tuthamakĩra ni roho waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio ni tondu wa hinya na utugi waku Ngai, thengio ni tondu wa wihokeku waku Mwathani. Praise and worship team ni guoko-ini gwaku Mwathani. Tugithie na mbere na uhoro wa guguthathaia, twerekereria guoko-ini gwaku Abba Father. Tuthamakire na njira nene na njira ya magegania ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Mutongoria wa ibada agithie na mbere we Pastor Lucy, ndamukomiti guoko-ini gwaku Mwathani. Muhe kiugo kiria kiagiriire hoinda-ini riri ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai kihoti. Twiga wambarare, twiga unenehe, twiga ugocwo no tugire Ngai mwega wi giti-ini kia unene muthinjiri mwega na muiguatha. Ni thengio ni tondu wa utugi na unene waku, ni thengio ni tondu wa tha ciaku Ngai, ni thengio ni tondu wa wihokeku waku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio ni tondu wi Ngai mwega, wi Ngai wagiriire gutio na kwambarario. Twahoya kiambiriria kiega, twahoya gitagati kiega, twahoya ni undu wa kirikiriro gia kirathimo. Tuthamakire Gaturume wihuritwo ni hinya,
na njĩra nene na njĩra ya magegania. Instrument iria tũraitumĩra twaikomiti guoko-inĩ gwaku Mwathani, reke itumĩke ũhoro-inĩ wa gũgũthathaiya na gũkwambararia. Reke igongona rĩrĩa tũraruta kũgerera vyombo iria tũratũmĩra ona kũgerera ithuĩ mũthĩnjĩri mwega, tukiwa kama vyombo mbele zako mtakatifu, iwe ni dhabihu ambayo imekubalika mbele zako asubuhi hii ya leo. Ni thank you ni tondu wi Ngai mũtugi, ni thank you ni tondu wi Ngai wa magegania, ni thank you ni tondu wi Ngai wagĩrĩire gũtĩo na kwambarario. Ndakũgoca, ndakwambararia, ndakunenehia na gũgũtĩithia we wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, we wambararĩtio makĩria ya ngai ingĩ ciothe, we ũtũgagĩrio gatũrũme ka ũthingo. Rĩtwa rĩrĩ rĩrĩ na hinya na rĩrĩ na ũhotani nĩrĩo tũrakaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, getha rĩtuĩke rĩa gũtuĩka maũndũ mega. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa marĩnyitanĩra na ithuĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV twamakomiti guoko-inĩ gwaku Ngai, thamaka kũmagerera Mwathani, tũnyitithania no tuohithania. Reke ũtungata ũrĩa tũrarekererio gũkũ ũtuĩke nĩguo kũrekererio igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao arĩa tũrĩnyitanĩra mwena wa YouTube na Facebook. Mwathani, twamakomiti guoko-inĩ gwaku Ngai, ũngĩro marathima no meke maũndũ mega. Ikĩrĩ o mũndũ erirĩirie kũgerera thogora ũyũ mararĩha, Ngai tuĩka wa kũmakinyĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ihoya rĩothe mũndũ arũgamĩtie mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, tuĩka wa kũrĩigua na kũrĩhingia, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ, gĩtagatĩ gitũ na kĩrĩkĩro gitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Kanitha ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wa mwaro mũrathima, ngoya kanya gaka kũmũkaribisha tukĩingĩra ũhoro-inĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtongorio nĩ our Pastor Lucy, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Tũkĩheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũingĩre mwena wa Pastor Lucy, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũkĩheo rwĩmbo rwa worship, Ngai nĩ egũtũtongoria na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ndagũkaribisha wĩ mwena wa TV, we wĩ mwena wa YouTube, we wĩ mwena wa Facebook, thathimwo nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na Ngai wa muoyo nĩ gwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. So
munene ni kurathimwo niwe twathathaia ritwa riaku twengwataniro na andu aku muthamaki wa muoyo twanenehia ritwa riaku muthinjiri munene tukiugaga wi mutheru mwathani twagutugiria muno we kigongona kia matu-ini tukiririria kurathimwo niwe irathimo ciaku mwathani ni cia magegania muriithi munene tondu Jakubu ni arugamire muthamaki na akiuga ndakiuma hau utamurathimite awa muthingu ithe witu akigiana na muraika nginya utuku mugima mwathani na ithuĩ twĩ haha tũkĩnyihia mũno baba tũgĩgũthathaia mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima na irathimo cia magegania mwathani ĩtĩkĩra gũtũrathima na ũtugi wa magegania mwathani ĩtĩkĩra gũtũrathima na ũhotani wa magegania mwathani ĩtĩkĩra kũharũrũkia igũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ twĩ mbere-inĩ ciaku awa na twĩ nja-inĩ ciaku mũthĩnjĩri mũnene tũkĩrirĩria kũrathimwo nĩwe we ũrathimanaga na ndũkũmanaga mwathani tũkĩrirĩria kũhotanĩrwo nĩwe we ũhotanagĩra ũtegũkũmana mwathani twĩ mbere-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtirĩte maitho maitũ na igũrũ baba kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 121 mwathani ĩrĩa yugaga ũteithio wakwa ũngĩkiuma nakũ Mũrungu mwene hinya wothe ũteithio wakwa no umire gwaku matu-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ mwathani rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki wa muoyo twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware mũthamaki wa muoyo Theophilus Church mũrĩithi mwega mũnene wa nene tũgĩgũthathaia mũno tũkiuga wewe mũtheru mwathani twahoya ithe witũ wa matu-inĩ o ta ũrĩa mwambĩrĩria Pastor Dan ambĩrĩria baba agũthaitha mũno mwathani wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩwe kwĩrutĩra wĩra mwathani we nĩ warambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ waroka kũrĩkia mũthamaki wa thamaki we Jehova munene wa ita we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi nĩkĩo tũrambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki wa muoyo we wĩ mũnene gũkĩra anene othe mwathani we mũtheru gũkĩra arĩa manathera mwathani we mũtũgĩru gũkĩra motũgĩru mothe mwathani we mũnene wa anene mũthĩnjĩri mwega mũthamaki wa thamaki gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku mwathani nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ kũrokorokaga baba kwarahũra nyoni mwathani igakũinĩra na tũambo twacio mũthĩnjĩri mũnene rũcinĩ gwathera mũthamaki wa thamaki na ithuĩ nĩ tũragũtĩĩa mũno na nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ baba nĩ ũtwarahũrire na mĩhũmũ ya muoyo Ngai na igũrũ rĩa ũguo waigua tha mũthĩnjĩri mwega watũma tũkorwo nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthamaki wa muoyo nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũharũrũka baba na ũthĩnjĩri waku na hinya waku na ũhoti mũthamaki ũnyitithanie ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ na igũrũ mũtũra muoyo awa mũthingu wĩtĩkĩre baba twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku mwathani ũrĩa wothe ũratũigua baba witũ na arĩa megũka na arĩa mokĩte mũthamaki twahoya tha ciaku ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe wĩna tha nyingĩ mũthamaki tũkinyĩrie tha ciaku ihinda rĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku mũthĩnjĩri mũnene rĩtana rĩrĩa tũngĩtana ũrĩa igue baba witũ tegera mũgambo witũ matũ mũthamaki wa thamaki o ta mũtararĩko mwega wa ũbumba mũthĩnjĩri mũnene ona kana ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ mũthamaki wa thamaki ihoya rĩrĩa tũrakũhoya rĩgũkinyĩrĩre we Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũgĩkwambararia mũno mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa kwĩrirĩria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tondũ tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe Musa nĩ akwĩrire ũguo baba witũ hĩndĩ ĩrĩa wendaga kũmũhũthĩra arute ciana ciaku bũrũri-inĩ wa ũkombo akwĩrire tũtingĩhota tũgũthiĩ tũtarĩ nawe mwathani na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũthamaki wa muoyo ũtũharũrũkĩrie hinya na ũhoti baba ũharũrũkie roho mũtheru mũthamaki wa muoyo ũyũ Jesu Kristo ararĩirie arutwo mũthamaki wa muoyo thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ aramera atĩ matikaime hau mataiyũrĩtio
na Roho Mutheru aramerire ndekummatiga ta ciana cia Goliathi niekummatumira muteithia mamenyithagie kihoto ha uhoro wa mehia na nikio Baba turaguthathaia rucini ruru tugiguthaitha witikire kuharurukia Roho Mutheru Mwathani uria umite gwaku matu-ini kigongona kia matu-ini na nigetha agi hamwe na ithue Baba tugiguthathaia tuthathaie na Roho waku Mutheru uyu tuthaithanagirira na mucayo Mwathani kuringana na maandiko ma Roma 8 Baba uria uthaithanaga na mucayo kiugaga Baba nikio twakwambararia tukihoya Roho Mutheru akorwo hamwe na ithue muthamaki wa muoyo ihinda riri ria muthenya wa umuthi Mwathani utwaure mirigo yothe ria miritu thiini witu aba muthingu tukurongorie na mana tukurongorie na Roho tuguthathaia riwe wiki wewe yuritwo ni utugi muingi wewe ikarire giti gya uthingu no gaikarira giti gya uthinjiri witikire uthinjiri waku muthenya wa umuthi uharuruke nyumba-ini yaku kigongona kia matu-ini ukiharuruka uthinjiri aria uneanite kigongona-ini giki Baba na nio Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari Mwathani niwe oronire kwagiriire magutungatire muthinjiri mwega urokiharurukia uthinjiri waku kigongona kia matu-ini na nigetha unyitane nao muthamaki wa muoyo kiria meguguthinjira gitikirike Jehova Ngai kiria mekuga kiugike Ngai wakwa kirathimo kiria mekurekereria kirathimane muthamaki wa muoyo tondu niwe wi wira-ini muthamaki wa muoyo Jesu araririe araiga ati aba wi wira-ini ona riu wi wira-ini awa nikio turagutugiria muno nikio turaguthathaia muno nikio turakwambararia muno nikio turakugoca muno nikio turakunenehia muno tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe gutire hinya ungi uhana ta waku gutire utheru ungi uhana ta waku wewe mutheru muno kigongona kia matu-ini wewe muthingu muno kigongona kia matu-ini we niwe harurukagia wega waku Jehova kindu giothe kina mihumu gikegwatira hinya waku Ngai turagucokeria ngatho rucini ruru tugitumura tunua twitu muthinjiri munene tugikwambararia muno kigongona kia matu-ini itikira muthinjiri mwene hinya na mwene hoti wothe Baba gukorwo hamwe na ithue muthamaki wa muoyo ni tondu ni twirireirie gutongorio niwe ni twirireirie muthamaki wa muoyo kuhitukira muthenya wa umuthi wihonokerie aingi Murungu mwega wikurire aingi Murungu mwega utoranirie aingi Murungu mwega aria matakui makumenya muthamaki tondu niwe wi wira-ini muthamaki mwega uraigire na undu wa maandiko matheru ati ni wambiriirie wira Baba na gutire mundu ungigiria ukiurute itikira wa muthingu kuharuruka ihinda riri na ithaa riri Baba wirutire wira waku muthamaki wa muoyo ithue tutingiuruta Ngai wakwa tondu tutiui urutagwo atia Mwathani ithue tutiui kuhunjia Baba ithue tutiui guthathaia Mwathani ithue tutiui kugoca Murungu no we niwe muthamaki wa muoyo uria wagiriire guthathaio kene Baba ni uyu uria wagiriire kugocwo kene Mwathani ni uyu uria wagiriire kuhunjio kene Ngai haruruka na hinya na hoti Mwathani wi giti-ini giaku gia uthinjiri giti-ini gia utheru na gia uthingu ni tondu wa hinya na hotani waku Baba turakwambararia muno muthamaki tondu ni guthoma tuthomaga Mwathani tukaigua ni wari na ndungata ciaku Mwathani watwaranaga nacio murithi munene ukamahotanagira muthamaki wa thamaki makurutira magongona Baba ukametikira Jehova no ni guthoma tuthomaga muthinjiri munene no muthenya wa umuthi ni turakwambararia muthenya wa umuthi ni turaguthaitha kigongona kia matu-ini ndaguthaitha Baba ithe witu wa matu-ini ihinda-ini ritu Jehova tugage na ithue wikeire uguo Baba tugage na ithue tuthinjirwo na uthinjiri wa matu-ini tugage na ithue iguru riharurukeire rigatutungatira tuge niwe Ngai ututongoretie na ugatuonereria njira Baba haruruka muthamaki wa thamaki haruruka na hinya na hoti mutoro muoyo haruruka na wega muingi kigongona kia matu-ini uria werire Musa ndungata yaku aiganwo ni wega waku kigongona kia matu-ini Jehova Ngai riria guthaithaga Mwathani ukimwira mbate kirima-ini agakuoya wamwirire aiganwo ni
ucio wakana ni muthamaki wa muoyo ukimwira mbate kirima-ini agakue Ngai ukimwira iganwo ni wega waku Baba uguo niguo twahoya muthenya wa umuthi tondu ona Paulo ni wamwirire iganwo ni wega waku Ngai reke wega waku mutora muoyo utuigane rucini ruru Jehova reke wega waku kigongona kia matu-ini utuigane ihinda riri Baba reke wega waku wa muthingu utuigane ndagika-ini ino na ithaa riri Baba wa muthingu Jehova Ngai wa matu-ini ukihingurira irera ria matu-ini ukihingurira ime ria matu-ini rinyota ria ngoro citu muthinjiri munene rinyota ria maroho maitu muthinjiri munene rinyota ria mĩĩrĩ itu muthinjiri munene rinyota ria maguru maitu muthinjiri munene rinyota ria miromo itu muthinjiri munene twarie uria ukwenda Baba twaine uria ukwenda muthamaki tuge uria ukwenda mutora muoyo twarie uria ukwenda kigongona kia matu-ini ni wewe wĩra-inĩ muthinjiri munene wewe wĩra-inĩ kigongona kia matu-ini wewe wĩra-inĩ kigongona gia ũthingu wewe wĩra-inĩ kigongona gia ũtheru wewe wĩra-inĩ wa mathingu wewe wĩra-inĩ Jibaraika wewe wĩra-inĩ Ramakuri wewe wĩra-inĩ Ramaburi wewe wĩra-inĩ Ramashaa wewe wĩra-inĩ Ramakairi Bibuzaya wewe wĩra-inĩ mutora muoyo wewe niwe ũrarutĩra wĩra Jehova Ngai urute muthamaki wa muoyo no uhinyie muthinjiri munene tondu wĩra nĩ waku muthamaki wĩra ũyũ nĩ waku kigongona wĩra ũyũ nĩ waku mũrĩithi munene ũraturutire matũra-inĩ Baba twagĩte mwĩhoko tukaga kĩrĩgĩrĩro ũratuiguĩra tha Ngai warĩa marĩ muoyo ũratũhanda ihiga-inĩ tũtũũre ũratũhanda harĩa ũrarutĩra wĩra amũkĩra rũgoco Ngai warĩa marĩ muoyo amũkĩra rũgoco kigongona kia matu-ini amũkĩra rũgoco gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe amũkĩra rũgoco mũnene wa anene amũkĩra rũgoco mũthĩnjĩri mũnene amũkĩra rũgoco kigongona gĩa ũthingu amũkĩra rũgoco wĩ Ngai ithe amũkĩra rũgoco wĩ Ngai mũriũ amũkĩra rũgoco wĩ Ngai roho mũtheru Baba witũ mũthamaki wa thamaki tondu nĩwe ũneneheire maũndũ mothe Ngai gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku hinya waku wenyenyagia irĩma Baba hinya waku wenyenyagia itina ciacio Mwathani hinya waku wĩkithagia maũndũ manene hinya waku nĩ wa mwanya Baba ndũmenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana Jehova nĩtwakwambararia mũno Ngai nĩtwagũtũgĩria mũno Mwathani nĩtwakũgoca mũno mũthamaki nĩtwagũtĩĩa mũno Baba tĩĩa Ngai tĩĩa Mwathani wakwa tĩĩa Mũrungu mwene hinya wothe tĩĩa kigongona kia matu-ini tũragũtĩĩa tũkwĩnyihĩirie Baba tondu nĩwe hinya witũ nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩwe maitũ mothe mũthĩnjĩri mũnene twĩ nja-inĩ ciaku na twĩ mbere-inĩ ciaku Baba tũkĩrirĩria kũihũrĩrwo nĩwe Baba tũkĩrirĩria kũigua kuma kũrĩ we Mwathani tũkĩrirĩria maũndũ manene Baba witũ Jehova tũkĩrirĩria kigongona kia matu-ini woe kanitha waku na igũrũ makĩria ma mũno Baba tũrĩkanie Jehova Ngai waku nĩgetha wĩoere kanitha waku na igũrũ Baba kuonana harĩa kanitha ũkinyĩte nĩ hinya waku Ngai korwo nĩ kũũrio kwa andũ Mwathani wakwa kanitha waku ndũngĩrĩ kuo Baba ona nĩ kũhingwo ngĩhingĩtwo Mwathani wakwa no we Jehova mũnene wa ita we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthingu we mũtheru mũno we mũthingu mũno we mũigua-tha mũno nĩwe wĩkĩte ũũ Ngai nĩwe wĩkĩte ũũ Baba ũyũ nĩ hinya waku ũyũ nĩ ũhoti waku ũyũ nĩ ũmenyo waku ũyũ nĩ ũũgĩ waku ũyũ nĩ ũnene waku ũyũ nĩ ũhotani waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku tũragũthathaiya mũno Baba nĩ ũndũ wa igũrũ rĩa gatatũ Ngai kũu gũtarĩ mũndũ ũrĩ wakinya kuo Jehova tiga Jesu Kristo mũrũ waku ũrĩa warekirie gũkũ thĩ Baba na nĩwe thakame yake Jehova Ngai ĩtũtheragia nĩgatwamũra tũkanyitana nawe Baba twagũtĩĩa mũno mũthamaki twagũcokeria ngatho mũno mũthĩnjĩri twakũnenehia mũno mũtũũro muoyo twoiga nĩwe hinya na ũhotani Baba harũrũka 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 harũrũka
Oh, haroroka rabaura. Oh, haroroka karamusa karababa. Oh, haroroka rababuri masaya. Haroroka ramakaire beburi. Haroroka ramashanda rababuri. Haroroka ramakwari rebaba. Haroroka, haroroka, haroroka. Haroroka muthĩnjĩri. Haroroka baba. No teithio Ngai wakwa. Mĩthemba yothe iria na kĩrĩa twendete mbere-inĩ ciaku awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũrakũnenehia baba ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki tũkĩhoya Ngai wĩtĩkĩre baba gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho mwathani wa muoyo Jehova onania mũthĩnjĩri mũnene harũrũkia araika mwathani ũtugi waku Ngai harũrũkia araika aku baba akũrũa mbara mwathani harũrũkia araika aku mũthĩnjĩri akuohora andũ aku baba harũrũkia araika aku Ngai ũtungata wa ũmũthĩ mwathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wona wĩka ũguo mũthĩnjĩri mwega ũgoci wothe nĩ wa rĩtwa rĩaku nakĩo kĩrathimo twĩgwatĩre mũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Nĩngwĩhoya twambe tũikare thĩ hanini. Mwathani agocwo getwo Pastor Lucy Jesu nĩ mwathani nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa nĩ kũnyenda anyendire na akĩnjiguĩrĩra tha na akĩndehe thĩinĩ wa nyũmba yake harĩa arathathaiyo na manaroho akĩndehe harĩa ararutĩra wĩra ti kwĩrutanĩria ona ti gwĩka wega ĩndĩ nĩ tha cia Ngai cianginyĩrĩire ngacokia ngatho na nganyiha mũno ndĩ mbere-inĩ ya Ngai na nganyiha mũno ndĩ mbere-inĩ yanyu inyuĩ mũkĩte iruga-inĩ rĩrĩ rĩa mwathani nĩ tondũ rĩrĩ nĩ iruga rĩa mwathani arugithĩirie andũ ake na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũhingũrie Biblia citũ o twĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya na rĩa gũthathaiya tũigue thĩinĩ wa Thaburi ya 84 namba cia gũtara nĩ 708 kiugo kĩa Ngai tũthiĩ na mbere nakĩo tũigue maandĩko makauga atĩrĩrĩ Jehova mwene mbũtũ cia ita cikaro ciaku-rĩ itikĩrĩ thakaru Jehova mwene mbũtũ cia ita cikaro ciaku-rĩ itikĩrĩ thakaru. Mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩ cikaro ciaku nĩ theru we Ngai nĩ njagĩrĩru nĩkĩo ngoro yakwa yanacokerera ũhonokio waku harĩwe Jehova iye nĩngũikara wendo yakwa ya ngao njikaragie ũndute mehia-inĩ moremi no cuke iria ingĩtũma nyamũ kane nawe Ngai. Jehova mwene mbũtũ cia ita cikaro ciaku-rĩ itikĩrĩ thakaru
haha tukirwo uhoro wa cikaro cia Jehova uria cithakaru. Nĩ tũkuona mahinda maingĩ to nĩ tũkuona ogo nĩ mũndũ ta Ezekiel nĩ athiaga agakinya handũ na akandĩka maandĩko akaugaga atĩ akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho akĩndwara gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho akĩnjĩra mũrũ wa mũndũ tararamia karima gaka na nĩgetha wone ũrĩa athuri a Isiraeli mareka. Maandĩko makaiga akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho, Jehova mwene mbũtũ cia ita, cikaro ciaku rĩ itikĩrĩ thakaru, cikaro cia Ngai nĩ thakaru, tondũ mahinda marĩa twerirĩria Ngai na mahinda marĩa twenda Ngai cikaro ciake atũtwara cikaro-inĩ ciake tũrĩonaga ũhoti mũingĩ wake, tũrĩonaga hinya mũingĩ wake, tũrĩonaga ũũgĩ mũingĩ wake, tũrĩinainaga mbere-inĩ yake o mũthenya, tũtirĩ hĩndĩ tũkegũtha gĩthũri, tũtirĩ hĩndĩ tũkeyambararia, tũtirĩ hĩndĩ tũgetũgĩria, tondũ nginyagia kũgweta rĩtwa rĩrĩ rĩo riki nĩ tondũ Jesu Kristo nĩokire na nĩgetha atũnyitithanie na ithe Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩrĩ tũrĩgwetage na twarĩgweta tũĩ rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo mũndũ ekĩonje agokĩra agetwara, tũĩ rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo mũndũ arĩtwo nĩ hinya akagĩa na hinya, tũĩ rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro akagĩa nakĩo, tũĩ rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo mũndũ ũingatĩtwo agatuĩka wa gũcokio, tũĩ rĩtwa rĩrĩ rĩna ũhoti tondũ nĩ rĩhotaga maũndũ mothe, tondũ ona mahinda marĩa arutwo a Jesu Kristo arĩkia gũkua arutwo nĩ ũndũ wa guoya na kũinaina nĩ guoya moire magũrũ magĩthiĩ kwĩhitha nyũmba ya igũrũ marĩ andũ 120 makĩeterera kũu nĩgetha maiyũrio na roho, mehithaga nĩ tondũ wa guoya, na guoya ũyũ rĩ noguo wacokire kumĩrĩria arutwo atĩ nĩ tondũ tu wa kũgweta rĩtwa rĩrĩ Stefano akahũrwo na mahiga nginya agakua, na mahinda marĩa hũragwo na mahiga narĩo igũrũ rĩkĩharũrũka, Stefano akĩanjia kuona kĩoneki akiuga ndĩkuona igũrũ rĩhingũkĩte na ndona mũrũ wa mũndũ aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na kuoguo rĩrĩa tũragweta rĩtwa rĩrĩ tũkiuga Jehova, Jehova rĩtwa rĩaku rĩtikĩrĩ hinya, Jehova we mwene mbũtũ ciothe cia ita, cikaro ciaku itikĩrĩ thakaru, Jehova korwo no tũmenye atĩ rĩtwa rĩrĩ rĩatũmire nginya Johana ahagĩrwo maguta-inĩ, ahĩe aikio maguta-inĩ, no rĩtwa rĩrĩ rĩkĩmwarĩrĩria rĩkĩmũruta maguta-inĩ agĩkorwo atahĩte, na hau noho nginya kweranirwo atĩ mũndũ ũyũ ndabatiĩ gũikarania na andũ, mũndũ ũyũ abatiĩ gũteo gĩthama-inĩ kũrĩa gũtarĩ na andũ, o kũrĩa gĩthama-inĩ kĩa Patimo, o kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ, mũndũ ũyũ ndabatiĩ gũikarania na andũ, na nĩ igũrũ rĩa rĩtwa rĩrĩ tu, na hau noho kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Johana e gĩthama-inĩ kĩa Patimo nĩho athire akĩguũrĩrio, kũguũrĩrio kwa Johana akĩguũrĩrio nĩ Jesu Kristo maũndũ marĩa merekeire gũka, maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga, maũndũ marĩa matheru, maũndũ marĩa mahithĩtwo igũrũ, maũndũ marĩa Ngai ithe witũ arĩkĩtie gũkorwo namo gĩtĩ-inĩ gĩake, nake Jesu Kristo agaikarĩra mwena-inĩ wake wa ũrĩo enda mbakũri ya thakame, nĩgetha mũndũ wothe ũrĩmũhoyaga, mũndũ wothe ũrĩmũrĩragĩra, mũndũ wothe ũrĩmũrongoragia akaminjaminjĩria mahoya macio namo mbakũri-inĩ, namo mahoya mau maminjĩrio thakame mbakũri-inĩ ĩyo Jesu Kristo enayo, tũgetĩkĩrwo na tũgetĩkĩrĩka, igũrũ rĩkaharũrũka rĩkaruta ũira rĩkaiga ũyũ nĩ mwana wakwa, ũyũ nĩwe ũrĩa nyendete, ta ũrĩa rĩarutĩire Jesu Kristo ũira hĩndĩ ĩrĩa arĩkĩtie gũkorwo akĩbatithio, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Johana Jesu nĩamwĩrire batithia, nowe Johana aigire atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndigaine, ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona ona niĩ ndigaine gũkorwo ndũgamĩte haha
ati nigetha njarirerie ritwa riri ati nigetha njarirerie Ngai uyu nie ndiganite ona hanini ona we ndoiganite gukorwo wikarite thi hau nigetha wigue mugambo wa kuma igoro nigetha wiohorerwo ni Ngai nigetha wikurirwo ni Ngai nigetha wonererio njira iria kugera uguo noroguo Johana igire ati nie ndiganite kuhutia nginya ndigi cia iratu cia Mwathani nigetha ndimubatithie no Jesu Kristo amwirire atiriri we batithia na Johana ni abatithirie Jesu na mahinda maria mubatithagia mugambo wa imira igoro ugiuka na muhiano wa ndutura ukiumba igoro ria Jesu Kristo Ngai thi akirutira Ngai morio woira akiuga ati uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno muiguagei naguo muthenya wa umuthi igoro niriguturutira woira ni tondu wa uria tukwiriria kugweta ritwa riri Musa akirwo ni Ngai thiini wa Thama 20 ati wire andu aya matikana gweta ritwa riakwa na itherũ ni tondu nie ndi Ngai we woiru na koguo muthenya wa umuthi tukigwa mandiko thiini wa Thaburia 84 ati Jehova ritwa riri mumenye ati hindi onoroguo Musa arathire aroria ndungata aroria Ngai Mwathani tondu andu aya nimekunjuria uria witagwo ri ngumera witagwo atia amerire atiriri mwire njitagwo Ndoire ota uria nduraga ota uria ndoire na kuoguo ri ritwa riri ona rikiandikwo tu haha mandiko-ini kuri gweta tu nirirabatara winainio ni Ngai nirirabatara wenyenyio ni Ngai nirirabatara waige itherũ thi nirirabatara weriririe gutwarana na Ngai kugweta ritwa riri tondu Jehova niwe munene wa ita mbuto ciothe cia ita niwe munene wacio tondu niwaroka gukuhuranira niwaroka gukuhotanira maundu maria mothe wonaga ta mari kiriga maundu maria mothe wonaga ta matagakinyanira maundu maria mothe wonaga ta matangĩhoteteka Jehova munene wa ita niwe wina mbuto ciothe cia ita tondu niwe guciharũrũkia na uge wake na wega wake na ciharũrũkia gutire nganja gutire kigiria gutire kindu na kimwe gikugirireria kurwo ni Ngai gikugirireria gwetaga ritwa riri hatari na itherũ gwetaga ritwa riri hatari na itherũ tondu ni ritwa itheru ni ritwa rina ũhoti ni ritwa rina hinya ni ritwa rĩnyenyagia irema ni ritwa rĩnyenyagia itina cia irema ni ritwa tutaigaine gukorwo tukiregweta na itherũ na koguo kiugo kia Ngai gikaiga atiriri ati cikaro cia Ngai itikiri thakaru uthaka wa Ngai ndũngĩhota kuuheana tondu mandiko thiini wa Luka ni marauga wega makauga atiriri ati nyoni cia rĩera-inĩ itiremaga na itigethaga na itire makũmbĩ no Ngai nĩ aciheaga gĩa kũrĩa na gũtirĩ ona ĩmwe ĩgũaga na Ngai atekũmĩmenya gũtirĩ ona ĩmwe ĩgũaga agacoka akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Luka ati we wĩ bata gũkĩra tũnyoni twĩrĩ wĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ ũratangwo nĩ gĩa kũrĩa ũratangwo nĩ gĩa kũnyua ũratangwo nĩ gĩa kwĩhumba Ngai ena bata nawe we wĩ bata gũkĩra tũnyoni twĩrĩ mandĩko macio makauga atĩrĩrĩ ati ona itoka cia rũĩ-inĩ gũtirĩ ona kĩmwe kĩrĩ gĩa thakara kana gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũthaka tũrĩ itoka cia rũĩ-inĩ Ngai acithakaragia iwerĩ Ngai agĩkĩrĩrĩria atĩa gũgũthakaria Ngai agĩkĩrĩrĩria atĩa nĩgetha ũmũrutĩre wĩra nĩgetha ũmumagarĩre magũrũ maku matuĩke magũrũ ma Ngai makumagaria injiri ya Ngai magũrũ maitho maku matuĩke maitho ma Ngai onage maũndũ ma matu-inĩ Ngai ahingũra igũrũ akwarũrũkĩria cioneki ũkona cioneki ũkaimagara wĩhokekete ũkaga gũtwara ndũmĩrĩri cia maheni
kana ndomereri cia mwiyendero kana ndomereri cia gwetua ukarathaga maundu uria magiriire uko wina unabii uria wamba ngoria nego gaciarwo aira akeku moiborage mwathani matare na guoya nego gaciarwo nego ciaritwo baba nĩ tondũ nĩ matigari maku andũ ciaro Ngai ndarĩ atiga atarĩ mũira Isaia arauga atĩrĩrĩ atĩ tiga Ngai atũtigĩirie matigari tũngĩhanaine na Sodomu na Gomora na kuoguo rĩ mũrata wa Ngai mwana wa Ngai mũthikĩrĩria wa Ngai mũigua wa Ngai wĩ haha andũ-inĩ aya maroria kana nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya atĩ nĩ ageni na agendi gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa ithuĩ tũrĩ ageni na tũrĩ agendi gũkũ mũhuro wa riũa nĩ gũcaria tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe tũtirĩ tũrawona nĩ kũgiginyana tũgiginyanaga Paulo akiuga thĩinĩ wa maandĩko ma Korinitho tene tukaga mĩĩrĩ itũ tũkĩmĩhatagĩrĩria wendo-inĩ wa Ngai na nĩgetha twĩke kũringana na kwenda kwa Ngai nĩ mwĩrĩ wakwa nĩ mwĩrĩ waku ũrakũgirĩrĩria twarane na Ngai tuka mwĩrĩ ũhotithĩtio nĩ Roho Mũtheru nĩgetha ũkorwo wĩ ithabu-inĩ rĩrĩ nĩ andũ aya marorio kana nĩ gũgaciarwo aira ehokeku arĩa mariumbũraga maathani matarĩ na guoya namo maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio makauga Johana nĩ kuona onire aira arĩa marĩkĩtie kwĩhumba makũnia mahunjagia injiri mena makũnia wĩ gatagatĩ-inĩ ka aira aya erĩ nĩgetha ũhunjie injiri wĩhumbĩte ikũnia na ikonia rĩrĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ nginya ona harĩ ũrĩ na ũragirĩrĩrio kũrongoria Ngai ũrathiĩ nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkirie na hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire ndoyaga Bibilia ngamĩhitha tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ diapers nĩ napĩ ciarĩ kuo no ndanyitaga kana tondũ ndarĩ na kana kanini ngakanyita ngakoha napĩ ngacoka ngaikia Bibilia hau thĩinĩ na ndaikia Bibilia hau thĩinĩ wa mwana ngehitha ngoya magũrũ ngathiĩ kanitha-inĩ ngatungatĩra Ngai ngatungata ngĩcoka kũinũka mũthuri no arĩmenyana no arĩ na Bibilia nĩ ngũkuĩte Bibilia ngahũrwo mbara nene mũno no ndigana kwĩricũkwo ndigana kwĩhokokwo ndigana gũtiganĩria injiri ĩno nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ na ndigũtiganĩria tondũ kwĩrirĩria kwa ngoro yakwa nĩ Jesũ akĩgĩra kanitha ngakorwo ndĩrĩ ũmwe wa namba ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa maandĩko ma kũguũrĩrio ya 144 arĩa mataigana gwĩthũkia na andũ a nja acio nĩ maimaga gatũrũme kũrĩa guothe agathiaga kwoguo rĩ we ihinda rĩrĩ nĩ ũragirio gũthathaiya ihinda rĩrĩ nĩ ũragirio gũtungata ihinda rĩrĩ nĩ wagĩte mweke wa kũrongoria Ngai ũrĩa wama ihinda rĩrĩ wĩna mweke ũngĩ Ngai nĩ okĩte rĩngĩ nĩgetha kũrathime Ngai nĩ okĩte rĩngĩ nĩgetha amũthathaiye na manoroho Ngai nĩ okĩte rĩngĩ nĩgetha gũkinyĩria wega wake Ngai nĩ okĩte rĩngĩ nĩgetha ndũkanagĩa kĩgwatio ona kĩmwe wĩ mũhuro ũyũ wa riũa atĩ nĩ ndagire mũndũ wa kũhunjĩria ũhoro wa ma wĩ kuo na wenda ũhoro wa ma thiora mũtambo waku ũthiĩ Theophilus TV wenda ũhoro wa ma we mwena-inĩ wa Naikuru thiĩ kanitha-inĩ wa Naikuru mĩena yothe ĩrĩa Ngai ahandĩte aira ake wenda ũhoro wa ma tuĩria ũhoro ũyũ na nĩ ũkũwona nĩ tondũ nĩ Ngai ũrerutĩra wĩra Ngai nĩ wahoronoketie itu rĩake na nĩgetha erutĩre wĩra kũringana na ũrĩa kwenda cikara cia Jehova itikĩrĩ thaka cikara ciaku Ngai itikĩrĩ thakaru cikara cia Jehova itikĩrĩ thaka we ũrerirĩria ũthaka ũhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ we cikaro-inĩ cia Jehova tondũ Jehova nĩ akũrehire gĩikaro-inĩ gĩake na nĩgetha wone ũthakaru ũyũ nĩgetha wone riri ũyũ nĩgetha wone ũhoti ũyũ ũrerirĩria ũthaka ũhana atĩa kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ Jehova haleluya
Oh, haleluya. Jehova mwene mbuto cia ita, cikaro ciakure itikĩrĩ thakaru. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho wakwa wĩna mĩto mũno. Ĩni ona ũkorwo nĩ hinya nĩ kwĩrirĩria nja cia Jehova. Nĩkĩo ũkire tene, nĩkĩo Pastor Dani akiuma Naikuru ndangĩmaka kana nĩ egũcemania na nyamũ iria irĩanaga ũtukũ, agĩthiĩ gũgaica ngari nĩgetha akorwo nja-inĩ cia Jehova, akorwo akinyĩte mathaa marĩa magĩrĩire. Roho wakwa-rĩ, nĩ ũrĩtwo nĩ hinya nĩ kwĩrirĩria nja-inĩ ciaku, nawe nĩkĩo umire kũrĩa umire nĩgetha ũke nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũtiramakania maũndũ marĩa wetũkanire namo, gũtiramakania ndũnanyua cai, gũtiramakania ndũnona na tũmaĩ, gũtiramakania no ũkire nĩ kwĩrirĩria nja-inĩ cia Jehova. Ngai ndegũgũtiga ũtheri, Ngai nĩegũgwĩka maũndũ mega na maũtugani tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ. Jesu araigire hawa wĩra-inĩ, ona rĩu no araruta wĩra. Oh, haleluya, oh, haleluya. Hawa wĩra-inĩ, hawa wĩra-inĩ, ona rĩu no araruta wĩra. Wĩrirĩirie nja cia Jehova, wĩ mbere-inĩ yake. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ona mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra irakũngũĩra Mũrungu ũrĩa ũrĩ muoyo. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 1:15 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩna Ngai itaiguaga, kwĩna Ngai itonaga, cina magũrũ na itithiaga, cina maitho na itionaga, nĩ Ngai cia mĩhianano cigĩtwo hau na nĩcio andũ aingĩ mararongoria. Na Ngai ici itirĩ ũndũ ona ũmwe ihotaga gwĩka. No rĩrĩ twaigua atĩrĩrĩ atĩ ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa irakũngũĩra Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Koguo nĩ kũrĩ na Ngai citarĩ muoyo, na nĩcio andũ aingĩ matwarĩrĩirio na morutani mahĩtanu, nginya morutani ma ndaimono magatwarĩrĩrio kũrĩ Ngai ici ci thĩinĩ wa Thaburia 1:15 iria itaiguaga na itonaga na itekaga ona itaragia. Kĩrĩndĩ kĩingĩ gakorwo nĩkuo kĩũrĩire, no ithuĩ-rĩ tũrerwo atĩ Ngai ũcio arĩ muoyo. Koguo maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, kanyoni-rĩ, kanyoni nĩ konu nyũmba, thũngũrũrũ ĩkegĩra na gĩikaro harĩa ĩngĩikaria tũcui twayo. O mahakĩro-inĩ maku, we Jehova mwene mbũtũ cia ita, o we mũthamaki wakwa na ningĩ Ngai wakwa. Kanyoni nĩ konu nyũmba na nĩ konete harĩa karahitha tũcui twayo. Maandĩko thĩinĩ wa Mathayo makaiga atĩrĩrĩ atĩ Jerusalemu, Jerusalemu, nĩ nginya hĩndĩ igana atĩa ngũtũũra ngũcokanagĩrĩria niĩ ndĩ Ngai ta ũrĩa ngũkwĩcokanagĩrĩria tũcui twayo, na wanarega ũgũtũũra ũragaga anabii nginya rĩ? We Jerusalemu, Jerusalemu, kanyoni nĩ konu nyũmba. Angĩkorwo kanyoni nĩ konu nyũmba-rĩ, na gakona nginya harĩa kangĩitha tũcui-rĩ, na nginya thũngũrũrũ ĩkona harĩa ĩngĩikara-rĩ, iwe wĩ mũndũ, iwe wĩ mũndũ, iwe wĩ mũndũ, ũrarĩrio nĩkĩ? Ũrakaya nĩkĩ? Ũrorwo nĩ hinya nĩkĩ? Nĩ tondũ atĩ ndũrĩ na gĩikaro. Angĩkorwo kanyoni Ngai nĩakahete nyũmba-rĩ, iwe angĩkĩrĩrĩria atĩa gũkũhe nyũmba? Na kuoguo-rĩ, nĩ wega twĩcirie na twĩcũranie atĩ nyũmba ĩno Ngai araiga mũthenya wa ũmũthĩ, na cikaro ici ciake ithakarĩte ũũ. Ndiũĩ kana nĩ mũrona hamwe naniĩ ũrĩa ũthaka wa Ngai ũikarĩte na ũrĩa ũthaka wa Ngai ũhana. Angĩkorwo kanyoni gaka nĩ koneirwo nyũmba-rĩ, iwe ũngĩkĩrĩrĩria atĩa nĩ Ngai kuonerwo nyũmba, kũneo kĩrĩa wĩrirĩirie, kũneo kĩrĩa ũrenda, kũhingĩria kwĩrirĩria kwa ngoro yaku? Ngai angĩgũkĩrĩrĩria atĩa? Ngai tũiguĩre tha. Gũkena-rĩ, thĩinĩ wa verse 4, gũkena nĩ arĩa maikaraga
nyumba yaku gukena nĩ arĩa maikaraga nyumba yaku Mwathani. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 27 verse 3 na verse 4 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ndĩ ũndũ ũmwe tu ndĩriragĩria, naguo nĩ gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai matukũ mothe ma muoyo wakwa. Ndĩyonagĩra wega wa Ngai, ona ndĩtuĩragĩria gĩkĩrĩra kĩa Ngai o thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkena ndĩrakenire nĩ arĩa maranjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Onawe nĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũkwĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũka tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, tondũ kwĩna ũrĩo na kwĩna ũnyuo, kwĩna maũndũ mothe marĩa mega marĩa meriragĩrio mekuo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ verse 4b o matirĩ hĩndĩ matarĩ kũgocaga. Na kuoguo rĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai gũkena nĩwe, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ mũgocaga, ũrĩonaga o ũndũ wothe ũkagoca Ngai, tondũ ti kawaida. To nginya ũkĩre, to nginya ũrĩe, to nginya ũnyue, to nginya maũndũ maku mathiĩ wega, no maũndũ macio mothe nĩ tha cia Ngai. Ngai nĩwe ũkinyĩtie tha ciake nĩgetha gũkinyia hau ũkinyĩte. Kuoguo gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩgocaga Ngai ũtukũ na mũthenya, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na njĩra, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrũgamĩte, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte thĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩgocaga Ngai. Andĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ gũkena rĩ no mũndũ ũrĩa ũrutaga hinya wake harĩ we, na ngoro yake ĩkerekera na njĩra cia agendi iria cia gũthiĩ Zayuni. Kuoguo rĩ niĩ rĩ nĩ handutaga hinya wakwa, we rĩ nĩ ha ũrutaga hinya waku. Gũkena rĩ nĩ ũrĩa ũrutaga hinya wake harĩ Ngai. Ngai ũtwaigua Jehova mũnene wa mbũtũ ciothe cia ita, we hinya waku ũrutaga kũ? Na kuoguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya ũmũthĩ, tũgĩthaitha Ngai na tũkĩrĩrĩra Ngai, tũkĩmwenda mũno na tũkĩmwĩrirĩria makĩria, nake atũhe wendo mwerũ ũmũthĩ, atuongerere hinya mwerũ ũmũthĩ, atuongerere ũhoti mwerũ ũmũthĩ, atuongerere kũmũmathia ũmũthĩ, kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 6 marĩa maigaga atĩ nĩ kũmathia tũkũmathia Ngai ta manage marĩa marĩkĩtie kũhithara nĩ gũcaria thayũ nginya kũũthingata. Kuoguo ti gũcaria thayũ, ndacaria thayũ ndona hatirĩ na thayũ ngatiga. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra nĩ gũcaria thayũ nginyagia kũũthingata nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai ũyũ. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩ na ngoro yake ĩkerekera na njĩra cia agendi iria cia gũthiĩ Zayuni. Wendo gũkorwo wĩ maandĩko-inĩ marĩa maigaga thĩinĩ wa thimo na thaburi atĩ andũ arĩa mageraga njĩra-inĩ cia arĩa atendi, we ũrĩgeraga njĩra-inĩ cia agendi iria cia gũthiĩ Zayuni. Na kuoguo nginya kampani ĩrĩa Ngai arĩkũheaga kampani ya agendi arĩa marathiĩ Zayuni, itũũra rĩa thayũ. Na kuoguo rĩ Ngai atũiguĩrĩre tha nĩgetha atũtigithũkanie na njĩra cia arĩa atendi, njĩra cia arĩa matarĩ mbugwĩro, njĩra cia arĩa marumaga Ngai, njĩra cia arĩa manyũrũragia Ngai, njĩra cia arĩa matendete Ngai, njĩra cia arĩa aganu. Atũnyitithanie na njĩra cia agendi o icio cia gũthiĩ Zayuni. Mũraini wa 6 rĩrĩa mekũhungura gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩrĩro magũtuaga kũndũ kwĩna ithima, ĩni mbura ya maguna ng'ombe ĩgakĩmahumbithia irathimo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhungura gĩtuamba gĩa kĩrĩro, rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ, wĩna kĩrĩro kĩingĩ, gũtarĩ mũndũ ũngĩgũteithia, gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩkũiguĩra tha, hĩndĩ ĩyo ũkũhungurĩra gĩtuamba-inĩ kĩu gĩa kĩrĩro. Maandĩko makaiga magĩtuaga kũndũ kwĩna ithima. Kuoguo kũu nĩ ithima ikoragwo kuo, atĩ ona hĩndĩ ĩyo ũrarĩra ũguo wothe, tamenya kĩu nĩ gĩthima kĩraima thĩinĩ waku. Okorwo ũrarĩrio nĩ ũũru, ũmenye kĩu nĩ gĩthima kĩa wega, tondũ Ngai no ekũgarũrania maũndũ
na muini wa rwimbo ni arainire araiga ati ni ndiroka gwika undu mweru na no ugukunuka ona rua na muthenya wa umothe ni ngukwira ati Ngai ni aroka gwika undu mweru naguo undu ucio no ugukunuka ona rua na no ukuwionera wakorwo wi thiini wa roho wa Ngai. Maandiko magathie na mbere makaiga ati ini mbura ya maguna ng'ombe igakihumbithia irathimo. Mbura ĩno ya maguna ng'ombe nĩ ĩrĩa yuraga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kĩmera, mbura ĩkaura o kabura kanini, na mbura ĩno nini yaura hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo kwĩna irio i mĩgũnda ona nĩ kũũma ciũmaga tondũ itinagĩa mbura ya kũigana. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ mbura ya maguna ng'ombe yaura ĩkakũhumbithia irathimo, tondũ terere ũkamera, we wĩ mwana wa Ngai ũgatua terere ũcio ukare ugathie na mbere na muturire ukagerera njira-ini cia gendi. Mbura ĩno ya maguna ng'ombe yaura, ng'ombe nyeki ikamera, nyeki ng'ombe ikaria, we ukahota gutungatira Ngai na indo ciaku iria ciothe akuhete. Kwoguo kiria giothe Ngai akunengerete gikahumbithio kirathimo ni mbura ĩrĩa ĩriuraga ya maguna ng'ombe. Muthenya wa umuthiri ni uraigua ta hena mbura ya maguna ng'ombe irakurira. Ihinda rĩrĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa rũcinĩ kwambĩrĩirio gĩthomo rĩ, kuma o tene mathaa ma tene rĩ, nĩ ũraigua ta hena mbura ya maguna ng'ombe ĩroka gũkũhumbithia irathimo, nĩgetha kĩrĩa wĩrirĩirie wĩnyitĩre, nĩgetha kĩrĩa ũrenda wĩgĩre nakĩo. Ngai tũiguĩre tha, no Ngai ũtũteithie. Mathiaga o makĩongagĩrĩra hinya, makaya gũkoneka mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai kũu Zayuni. Kwoguo nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgũthiĩ ũkĩongererekaga hinya, ũrĩonekaga mbere-inĩ ya Ngai o kũu Zayuni, atĩ ona ngorwo wĩ nyũmba-inĩ yaku kana wĩ barabara ũgĩthi kana wĩ ha, wathathaia Ngai wera Ngai Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho, ona ngorwo ũramũhoya na ngoro, ona wahoya Ngai ũgatwarwo kwa Ngai, tondũ nginya na hĩndĩ ĩyo no egũkũigua ũgagĩkora wĩ kwa Ngai ũcio wa Zayuni. Kwoguo rĩ, ũrĩthiaga ũkĩongererekaga hinya, gũtirĩ hinya ũgũgũthirĩra njĩra-inĩ, ũgũthiĩ ũkĩongererekaga hinya nĩ ũndũ wa gũtua Ngai mũthingu, nĩ ũndũ wa gũtua Ngai mũtheru, nĩ ũndũ wa gũtua Ngai kĩhoti, nĩ ũndũ wa gũtua Ngai mũnene. Nawe wagĩa na hinya nĩ ũrĩthiaga kwa Ngai wa Zayuni. Namba 8, Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita, no igua haha no haracokerwo, harerwo Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita, kĩigue ihoya rĩakwa, tega matũ we Ngai wa Jakubu. Ngai o we Ngai itu tũrore, ũbare ũthiũ wa ũrĩa waku mũitĩrĩrio maguta, amu mũthenya ũmwe ũtindĩtwo njai ciaku nĩ mwega kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ, ona ĩngĩrĩ ngiri. Kwoguo rĩ, ũkũri wa Ngai wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkĩrĩte ona matukũ mangĩ marĩa ũtũrĩte ngiri. Gũkorwo njai-inĩ cia Jehova mũthenya ũmwe nĩ ũkĩrĩte mĩaka ngiri, tondũ Ngai oka gũkũhonokia arakũhonokia. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga wega atĩ ongorwo nĩ mũriũ ũkamũkũra, akamũkũra kũna. Kwoguo mũriũ ndegũgũkũra acoke agũtige ndoro-inĩ, mũriũ egũgũkũra na agũkũre kũna. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩ Ngai we Ngai itũ tũrore, bara ũthiũ wa ũrĩa waku mũitĩrĩrio maguta. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremaya makaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremaya 1 atĩ Ngai akwamũrire ona thĩ ĩtarĩ ombwo, ũtanagĩa mũthimo-inĩ wa mami wanyu wa baba wanyu, no ũtanagĩa nda-inĩ ya mami wanyu, akwamũrire ona thĩ ĩtarĩ ombwo. Kwoguo amũri wa Ngai ndũnoka kwamũrĩrwo haha, Ngai agũitĩrĩirie maguta ona ũtarĩ wagĩa nda-inĩ ya maitũ wanyu. Kwoguo rĩ, haha kĩrwo atĩ ũbare ũthiũ wa ũrĩa waku mũitĩrĩrio maguta rĩ, ta wĩyone nĩ niĩ mũitĩrĩrio maguta, ta wĩyone nĩwe mũitĩrĩrio maguta. Mwathani bara ũthiũ wa ũrĩa waku mũitĩrĩrio maguta, ũgĩũke nĩgetha ũtũrore. Kwoguo rĩ, hau mũndũ nĩwe ũkũmenya ũrĩa kwĩyoera, tondũ Johana Mũthece ndioyagĩra ĩrĩa ĩngĩ,
koguo rĩ kiugo gĩkĩ rĩ gĩtiratũteithia ithuothe ũkũigua we nawe ũigue wa haku tondũ mũkanya wa gĩkanya kiugo kĩmwe rĩ no nga ngũgĩkũgaĩra nĩ ha mũndũ rĩu ecũranie nĩkĩ kĩramũguna eigue nĩ mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ ndenda kaba ndũgamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Ngai wakwa gũkĩra gũtũra thĩinĩ wa hema iria cia ũmaramari. Koguo nĩ kwĩrirĩria tũkwĩrirĩria mũno gũkoragwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ Jehova Ngai nĩ riũa na nĩ ngo. Jehova rĩ arĩtwĩkaga maũndũ mau ma andũ na tũtĩithie arĩa mena mĩthiĩre mĩkinyanĩru ndarĩ ũndũ mwega angĩmaima. Jehova mwene mbũtũ cia ita mũndũ ũrĩa ũkwĩhokete we kaĩ nĩwe mũkenu mũndũ ũrĩa wĩhokete Jehova kaĩ nĩwe ũkenete tondũ maũndũ mothe marĩa mega nĩ ekwĩgĩra namo. Na kuoguo rĩ ũndũ ũyũ rĩ uma o wa gũtwerekeria mahoya-inĩ o wa gũtwerekeria ũrĩa tũgũthathaiya Ngai o wa gũtwerekeria ũrĩa tũkũrongoria Ngai o wa gũtwerekeria ũrĩa tũkũhoya o wa gũtwerekeria maũndũ marĩa tũkũbatara mbere-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Na kuoguo nĩ ingĩhoya ithuothe tũkĩre na igũrũ nĩgetha twenderee na gũthathaiya Ngai tũgĩtwarithio kĩbindi kĩu kĩngĩ nĩ Pastor Mwai nĩgetha acoke anengere Pastor Dan na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima na Ngai wa muoyo nĩ ekũmwĩka wega tondũ nĩ mũtheru tondũ nĩ mũthingu tondũ nĩ mũtugi. Ngai nĩwe mwene hinya wothe, Ngai nĩwe mwene ũhoti wothe, Ngai nĩwe mwene ũtorania wothe na ithuĩ tũtitoranagia nĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo na hinya. Ngai amũrathime tũkĩheo nyĩmbo cia gũthathaiya. Ngai amwĩke maũndũ mega ona ma ũtugi. Thank you, Jesus. We worship you. Hallelujah. We worship you, Jesus. Wewe more. We worship you, Jesus. Amen. Hallelujah. Wewe more nene. Amen. Hallelujah. Wewe more nene. Amen. Hallelujah. Wewe monene, amen, hallelujah. Oh, wewe monene tuge, amen, hallelujah. Wewe monene, amen, hallelujah. Oh, wewe monene tuge, hallelujah. Wewe monene. Amen, hallelujah. Wewe modelu. Amen, hallelujah. Oh, wewe modelu together. Amen, hallelujah. Oh, wewe modelu. Hallelujah. Amen, hallelujah. Wewe modelu muno. Kirogo kio muthi. Nikatue gũtirũhwo na tawe mwathani atĩ wĩ mũnene mũno we wambaragia mũno wĩ Ngai kĩhoti nĩtũragũtĩĩa amen hallelujah tũragũtĩĩa amen hallelujah tũragũtĩĩa Amen, hallelujah.
Gutirika yungiwana tawe wika maundu motugi maria muthamaki mwega Ngai wikaga maundu manene wikaga maundu motugi wikaga maundu matheru makugegania na kumakania wikaga maundu manene wikaga maundu motugi wikaga maundu matheru uga wikaga maundu wikaga maundu wikaga maundu manene wikagegania no kama wikaga maundu manene wikaga maundu wikaga maundu Silaili nikewonile Jolondani usoke na tuha Wala yana moga pamuseke Wikaga maundu manene Wikaga maundu manene Wikaga maundu matugi Wikaga maundu manene Wikagegania no kwamba wikaga maundu wikaga maundu wikaga maundu wikagegania no kwamba wikaga maundu wikaga maundu wikagegania no kwamba wikaga maundu manene wikaga maundu matugi wikaga maundu matheru wikagegania no kumakania wikaga maundu manene wikaga maundu matugi wikaga maundu matheru wikagegania no kumakania wikaga maundu manene wikaga maundu wikaga maundu wikagegania no kumakania wikaga maundu matugi wikaga maundu matheru wikagegania no kumakania wika maundu matugi mwathani maria mundu angiatakika wenweke wa bana yuna mundu angiatakika wenweke wikawe ona mundu angiatakika wenga woika ibinzo hawikaga maundu matugi wikaga maundu manene wikaga maundu matugi wikaga maundu matheru wikagegania no kumakania wikaga maundu manene wikaga maundu matugi wikaga maundu matheru wikagegania no kumakania wikaga maundu manene wikaga maundu matugi wikaga maundu matheru wikaga maundu wikaga maundu matheru wikagegania no kumakania wikaga maundu manene wikaga maundu matheru wikagegania no kumakania wikaga maundu macio mwathani Jesus nikutua nyuma ngiko kiumu wikaga maundu motugi oria mundu wothe atakika wacha kuhonia ni uhonagia oria mundu wothe atakika ningiutura kwambararia ningiutura gutia wikaga maundu matheru ukaregania na kamakania wikaga maundu manene
wekaga maundu manene utagegania no kamwathania wekaga maundu manene wekaga maundu matugi wekaga maundu manene utagegania no kamwathania maundu manene. Tuendelee na kumwabudu Bwana asubuhi njema. Tuthie na mbere na guthathaiya Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tumwĩrekaga maũndũ manene, tumwĩrekaga maũndũ ma kũgegania. Eta Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa we arĩ, atĩ nĩ Ngai mũnene, atĩ nĩ Ngai kĩhoti, atĩ nĩ Jehova Jireh, atĩ nĩ Jehova Elohim, nĩ Jehova Nisi. Ekaga maodo manene. Fungua kinywa chako, anza kukiri ukuu wa Jehova, anza kutagasa ukubwa wake, anza kutagasa matendo yake asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mwiloleli witũ wa Theophilus TV harĩa hothe arĩ, wĩkũu kunyumba ona wĩkũu wĩra-inĩ ũrarutĩra wĩra, ambararia rĩtwa rĩa Jehova, ũgĩthiĩ na mbere ũrĩ online thĩinĩ wa thimũ yaku, thiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩa Jehova, thiĩ na mbere na kwambararia Ngai ũyũ gũkĩririe, Ngai ũyũ ũheanaga ũhoti, Ngai ũyũ ũrũgamagia riũa, Ngai ũyũ ũhandaga irĩma agacigũithia, Ngai ũyũ mũnene. Endelea na kulisifu jina la Jehova, mwĩte ũrĩa arĩ ũmũgoce, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũgoca Ngai witũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwambararia Ngai witũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuga Ngai ũyũ nĩ mũnene, Ngai ũyũ nĩ kĩhoti, Ngai ũyũ nĩ Ngai wa ira ũmũthĩ na rũciũ, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtahotagwo, Ngai ũyũ nĩ Ngai wa kũinamĩrĩrwo, Ngai ũyũ nĩ Ngai wa kwĩhokwo. Tuliinue jina la Jehova. Fungua kinywa chako somebody, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Haijalishi unapitia mambo gapi, haijalishi unaona nini, haijalishi umeikiwa na nini, lakini nataka hakikishie unapomuinua Bwana, unapolisifu jina la Jehova na kuhakikishia yeye ndiye ngao lako na atakuwa ngao lako, atakulinda, atakulinda. Nĩegũkũgitĩra Ngai kũrĩ mĩguĩ ĩrĩa ĩthererekaga mũthenya, ona mĩrimũ ĩrĩa ĩcerangaga ũtukũ. Ngai witũ nĩegũkũgitĩra. Ambararia rĩtwa rĩake, goca rĩtwa rĩake. In that very situation you are, lift up the name of Jehovah, exalt the name of King of glory, in the mighty name of Jesus. Father, we praise you, we exalt you, we give you glory. Ndakwambararia ndagũtĩĩa, ndagũkumia Ngai mũnene, we ũtahotagwo mũrũthi wa Juda, we ũtwendete Ngai mũnene, gũtirĩ Ngai ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya waku, ũtwendete na wendo waku mũnene, ũtwĩciragia o mawega. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndagwĩta Jehova Ngai, ndagwĩta Jehova Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekeke, nakuita Jehovah, the God who makes things to happen. I call you Jehovah, the God who makes things to happen. You caused it to happen today. That is why we are alive. That is why we are in this place today. You have caused things to happen. You have caused life in us. Oh my God. We munene, we munene, we munene Kai, we munene Mulungu, we kĩhoti wa Jakubu. Tũrĩ wera ciana cia Jakubu cikũrongorie tũhũ Mwathani. Tũrĩ wera ciana cia Jacoba cikũrongorie tũhũ Mwathani. Ũkĩrĩ mũtheru Ngai, ũkĩrĩ mũtugi Ngai, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai ũringaga ciama na ũgeka maũndũ manene na kuita Jehova, manake umesababisha mambo yakawa.
umesababisha tukawa hai siku ya leo, umesababisha tukaiona siku ya leo, umesababisha tukawa watumishi wako siku ya leo, umesababisha tukafika katika nyumba yako siku ya leo. Baba wa mbinguni, ni mkono wako, nami nakuita Jehova Jire, nakuita Jehova Nisi, nakuita El Shaddai, nakuita Mekadikem God, a God of who translates, a God who circumvents, a God who does mighty things, a God who effects things. Ngai utumaga maundu mekeke, Ngai ugaruranagia maundu, Ngai uheanaga rwimbo rweru, Ngai uheanaga ugoci, woyaga aria magoithĩtio mũno, ũgekĩra aria moretwo nĩ hinya, ũkahingũra maitho aria mahingĩtwo maitho, aria matiganĩirio Ngai witũ ũkamaembrace, aria Ngai witũ mamenekete ũkamenda. Jehova tweraga twendete na wendo wa magegania, utwendete na wendo wa magegania, nikio nitugukugoca, nikio nitugukwenda, nikio nitugukugathĩrĩria, nitukuga ũrĩ mũnene, we ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, gĩtĩ gĩaku kĩrĩ matu-inĩ, gũkũ thĩ nĩkuo ũkinyithagia magũrũ maku, twagwa magũrũ-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũgĩkwĩra ũrĩ mũtheru, ũrĩ mũthingu Ngai, igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ wa kũgocwo. Thengia we Mũrungu, thengia we wĩkaga maũndũ manene, we ũcenjagia maũndũ, we ũgarũranagia maũndũ, ũrĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai, ũrĩ hinya no gũtũũra wĩ hinya, wĩ kĩhoti Mũrungu, nĩ ndakũgoca Ngai, nĩ ndakwambararia. Somebody fungua kinywa chako, mtukuze huyu Mungu amekupa uhai. Habararia Ngai uyu kuheire muoyo, uyu gwikirire mehomu, uyu kuringaringire, akuririkania uingire nyumba yake na umugoce. Ngai uyu ukuhete kiregerero ati ona angikorwo nduri mbeca, ona angikorwo ni nyumba urahingirwo, ona angikorwo ni urabutirwo wira ira, uyu ni Ngai uratwarĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ, agatwĩra o ta ũrĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma, atĩ ũguo nĩguo arigicagĩria andũ ake arĩa eyũmbĩire na arĩa matuĩte itua rĩa kũmwambararia, arĩa matuĩte itua rĩa kũmũgoca, nĩ kũmarigicagĩria amarigicagĩria na wendo wake. We na niĩ tũrĩarigicĩrie nĩ Ngai, tũrĩarigicĩrie nĩ hinya wake, tũrĩarigicĩrie nĩ gũkorwo ho gwake. Presence ya Ngai ĩ hamwe na ithuĩ. He is in our midst and he is doing a new thing. Hallelujah. Aratwĩra nĩ areka ũndũ mwerũ, egwĩka ũndũ mwerũ ngoro-inĩ yaku, na eke ũndũ mwerũ ngoro-inĩ yakwa, egwĩka ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ wakwa, ona eke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ministry ĩno, nĩ tondũ Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku kũrĩ ciugo ciake. Ngai ndericũkagwo, maandĩko ma Ngai manjĩraga atĩ kiugo gĩake kĩhandĩtwo igũrũ matu-inĩ, gĩtingĩcenjia, gĩtingĩenyenyio, gĩtingĩkĩrwo maĩ na gĩtingĩthamio. Ũrĩa kiugĩte nĩguo gĩtũũraga, atĩ we nĩ mũtheru, atĩ we nĩ mwĩhokeku, atĩ we atwĩciragia meciria marĩa mega. Mũbango ũrĩa Ngai enaguo waku na niĩ nĩ gũtuoya na igũrũ, nĩ gũtuoya na igũrũ, nĩ gũtũtwara kũraihu, nĩ gũtũtua kĩndũ harĩ, nĩ gũtũtua mũndũ harĩ. Ngai witũ ena mũbango mwega na ithuĩ. Wĩra witũ nĩ kũmũgoca, wĩra witũ nĩ kũmwambararia. Goca Ngai ũtarĩ na mbia, goca Ngai wĩna cio, goca Ngai ũtarĩ wĩra, goca Ngai gwaku kũhiũhĩte ta mwaki, goca rĩtwa rĩa Jehova ona ndagĩka ĩno ĩingatĩtwo gwaku, goca rĩtwa rĩa Jehova ona thaa icio ĩkĩrĩirwo mbathia, ona thaa icio ĩkĩrĩirwo mburoko, tũgathiĩ na mbere ona thaa icio ũrakinyangĩrĩrio thĩ. Goca rĩtwa rĩa Jehova. Maandĩko ma Ngai makanjĩra
atengaio na wehokeku wake nĩ gũtua arĩtua ũrimũ ũũgĩ wothe wa divaina ũũgĩ wothe wa magiciani arĩũtua torimũ nĩgetha kũhotanĩra we ecagũrĩire na we endete arĩa makwaragĩrĩra na magagũikĩria ciugo cia gũkũnyanya. Oh my God, he will frustrate the omen of the liars. He will frustrate the omen of the liars. In the name of Jesus, we have got every reason to glorify the name of Jehovah. When nagetomi keiganue muthikiriria, when nagetomi keiganue mwiroreri, when nagetomi keiganue gwaku nyumba we gia kugoca Ngai thĩinĩ wa situation ya we thĩinĩ wayo. Ngai nĩ amĩoĩ na nĩ akũĩ, Ngai nĩ akwendete na nĩ aragwĩkĩra maũndũ manene, nĩ aragũtwara kũraihu nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Ngai ndahonokirie Aisiraeli nĩ tondũ wa gũthera mũno, ndamarutire moko-inĩ ma Firaũni nĩ tondũ wa gũthera mũno. Augaga amarutire kũu na akĩmatwara bũrũri wa Kanani kũrĩa kwaihũire aremi arĩa maremeire Ngai, aremi arĩa maremeire ũgoci wa Ngai, makaremera watho wa Ngai. Akĩtwara Aisiraeli kũu nĩgetha rĩĩtwa rĩake rĩgocwo na nĩgetha ahũre ihũra aremi acio mamũremeire thĩinĩ wa Kanani. Ngai agũgwĩka wega nĩ tondũ nĩ arenda kwĩgocithia nawe. Ngai agũkũruta situation ĩyo nĩ tondũ nĩ arenda kwĩgocithia kũhetũkĩra we. Kĩmũgoco no mwambararie ona angĩkorwo ũragerera irima rĩihũire nduma ta ya gĩkuũ, ona angĩkorwo ũragerera njĩra ĩihũirwo nĩ ũterethu na nduma. Ngai witũ nĩ aragarũrania maũndũ na aterethithie mũno njĩra cia thũ ciaku, aihũrie nduma njĩra cia thũ ciaku na athe mũraika wake arũe na thũ ciaku nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai wewe Jehova, wewe Jehova. Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ macenjie, Ngai ũrĩa ũgarũraga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke. Nĩ gũkũgoca Ngai, nĩ gũkwambararia na ngũtĩe. Jehova Ngai kiuga we mũtheru mũno Mũrungu, we mwĩhokeku mũno Ngai wa Isiraeli, we mũtheru gũthera nĩwe, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai. Oh, you are holy. Endelea kulisifu jina la Jehova, endelea kusifu Bwana, endelea kupenya katika maombi, ingia katika ulimwengu wa kiroho, penya katika kumwabudu Bwana, ingira thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai, riganĩrwo nĩ marĩa ũragerera, thiĩ thĩinĩ wa Ngai, ingira thĩinĩ wa roho wa Ngai. Washa Roho Mtakatifu wa Bwana akuzungumzie, washa Roho Mtakatifu wa Bwana akuzungumzie, washa Roho Mtakatifu wa Bwana akuzungumzie. Ignore sauti za shetani, ignore maroho ya kushindwa katika jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya. Wekaga maondo mandeno, ukagegania no kamakania. Wekaga maondo mandeno, wekaga maondo, wekaga maondo mandeno, ukagegania no kamakania.
inya munene thakame ya Yesu Kristo wina hinya inya munene thakame inde ya Yesu wina utoria munene thakame ya Yesu Kristo wina utoria munene thakame inde ya Yesu wina honio munene thakame ya Yesu wina honio munene thakame inde ya Yesu wina kuwasa munene thakame inde ya Yesu Kristo wikuwasa munene thakame inde ya Yesu Tuendelee kutangaza nguvu katika damu ya Yesu. Tuendelee kutangaza imo nguvu katika damu ya Yesu. Thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ na hinya wa ũkũri
thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya ũrĩa ũheanaga thayũ, thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya ũrĩa ũtuangaga macoki mothe ma mũtũrĩre, thakame-inĩ ya Jesu kwĩna rĩũrĩro rĩa atheru, thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya wa gũtoria. Tangaza kwa kinywa chako, kiri damu ya Yesu katika kila hali unayoipitia. Tangaza kuna nguvu katika damu ya Yesu. Washa damu ya Yesu ikaweza kukufanyia kazi. Kiri uwezo na nguvu ya damu ya Yesu katika roho yako, katika maisha yako. Anerera no tagathe hinya wa thakame ya Jesu Kristo iyo yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ waku naniĩ. Thakame ĩyo ya gũtũrĩhĩra thirĩ wa mehia, thakame ĩyo ya gũtũthambagia tũgathera. Daudi akiuga, Jehova Ngai, thambia na mũthobi waku, thambia na mũthobi waku, ururia ngoro yakwa na mũthobi waku. Mũthobi wa thakame ya Jesu Kristo reke ũgũkoroge thĩinĩ waku, reke ũrutũrũre mehia, reke ũrutũrũre kĩrĩa kĩgiragia mũiguane na Ngai. Tangatha hinya wa thakame ya Jesu kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ tondũ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna hinya wa gũtoria mehia, kwĩna hinya wa gũtoria kahabĩti kau wĩnako, kau ũtahotaga gũtiga, kamũtugo kau gatũmaga mũranwo na Ngai, na gagatũma mũranwo na ndungata cia Ngai, na gagatũma mũranwo na kanitha wa Ngai. Wĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, nĩkĩ gĩgũtigithũkanagia na andũ arĩa angĩ? Wĩ thĩinĩ wa ũhonokio, nĩkĩ gĩgũtigithũkanagia na neema ya Ngai? Ita damu ya Yesu, kiri damu ya Yesu, tangaza uwezo na nguvu ya damu ya Yesu, naye Yesu Kristo atakutendea. Anasema nabisha kwako, unapofungua mlango nitaingia. Ni wewe utafungua mlango, ni wewe utafungua mlango wa roho yako. Wewe ndiwe ukũhingũra mlango wa ngoro yaku, na wewe ndiwe ũgũkaribisha Jesu Kristo agũthambie na thakame yake. Nĩ tondũ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna hinya wa kunanga macoki ma ngoma, kwĩna hinya wa kunanga mahinya ma ndĩra ciaku, kwĩna hinya wa gũtoria mehia ma kĩmerera, mehia ma bloodline yaku, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu. Asubuhi ya leo nakutangazia, ewe unayesikiza, ewe unayetutazama, kuna nguvu katika damu ya Yesu. Thakame-inĩ ya Jesu nĩkuo kwĩna ũkũri, thakame-inĩ nĩkuo kwĩna ũhonio, thakame-inĩ ya Jesu nĩkuo thayũ waku ũngĩonekera. Ndũkeite kana wĩmene, ona ndũkeike ngero, ona tiga kuga ndũgũthiĩ kanitha, ona tiga kuga ndũgũthiĩ mahoya. Tulia maruetie hinya, hinya wa thakame ya Jesu ũrĩa oro harĩa ũrĩ. Itisha nguvu ya damu ya Yesu, minyororo itakatika, nira zitavunjika, pazia zitaondolewa katika jina la Yesu. Haleluya! Ngai witũ nĩ arakuohora nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo ĩyo yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha ĩtũrĩhĩre thirĩ. Endelea kuita jina lake, endelea na kuita jina lake, endelea na kuliita jina lake, endelea na kuitisha nguvu katika damu ya Yesu. Oh blood of Jesus, oh blood of Jesus, oh blood of Jesus, oh blood of Jesus, oh blood of Jesus. I need you today. I need you now. Thakame ya Jesu Kristo nebatairwo niwe. Jesu Kristo thambia na thakame yaku. Jesu Kristo theria na thakame yaku. Jesu Kristo gitĩra na thakame yaku. Jesu Kristo lehe uhuisho, jeruhia na thakame yaku. Yesu Kristo nakupenda, Yesu Kristo nakuhitaji, Yesu Kristo nakutazama. Sitaki shetani, sitaki shetani, sitaki giza
Namtaka Yesu, nataka ufalme wako Yesu. Yesu mwana wa Mungu, ninakulilia. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni mlinzi wangu. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni mkombozi wangu. Ashiria damu yako inifanyie kazi. Damu yako Yesu, damu ioshao, damu iondoao magonjwa, damu ioshao dhambi, damu ifunguao, damu ikatao minyororo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inisikile. Damu ya Yesu inisikile. Damu ya Yesu ikusikile wewe. Damu ya Yesu ikusikile. Damu ya Yesu ikusikile. Damu ya Yesu ikufanyie kazi. Damu ya Yesu ikurekebishe. Damu ya Yesu ikafanya jambo jipya ndani yako. Damu ya Yesu. Oh, the blood of Jesus. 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 Endelea kuitisha nguvu na uweza kutoka kwa damu ya Yesu. Con lo ya,
before the Lord. Thiĩ mbere ya Ngai tumũra kanua gaku. Karibisha hinya wa Ngai. Areke thakame ya Jesu ĩkũrutĩre wĩra. Jiashirie kwa Yesu siku ya leo. Leo ni siku ya kukombolewa. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩ nĩ kũrĩ mũthenya wĩtagwo ũmũthĩ. Naguo mũthenya wĩtagwo ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa kuohorwo, nĩguo mũthenya waku wa kwĩiguithania na Ngai. Mũthenya ũyũ wĩtagwo wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa gĩkeno. Mũthenya ũyũ wĩtagwo wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa gũthathaiya Ngai, nĩguo mũthenya waku wa kwambararia Ngai. Kwĩ mũthenya wĩtagwo mũthenya wa ũmũthĩ. There is a day called today. It is the day of restoration. It is the day of salvation. It is the day of your reconciliation with God. It is your day of joy. It is your day. Today is your day. Somebody declare, today is my day. I know my God will bless me today. I know my God is doing a new thing to me today. I know my God is taking me to another level today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ajia kwĩjitabiriĩra maũndũ manene nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya waku. Uga mũthenya ũyũ Ngai anjĩtĩkĩririe gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩa TV ya Theophilus, gũkorwo Theophilus Church, gũkorwo Theophilus Online, gũkorwo mũthenya ũyũ wa mahoya ma mweri ma Theophilus TV, Theophilus Church. Uga ũyũ nĩ mũthenya wakwa. We thĩinĩ wa thimũ yaku, we hau thĩinĩ wa TV yaku, we gwaku nyũmba, turia maruĩre Ngai. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa. Ngai wakwa nĩ ũkũnjohora. Ngai wakwa nĩ ũkũhe restoration. Nĩngwenda gũcokia ndogo yakwa nawe. Nĩngwenda ũnjĩkĩre ũndũ mwerũ. Nĩngwenda gũkũmenya makĩria. Ngai wakwa, Ngai wakwa, mũthenya ũyũ ũthagathagĩte wa ũmũthĩ nĩ ndawĩgwatĩra na niĩ ndikuma ũtheri. Ũkĩrathima arĩa ũbangĩte kũrathima Ngai, ndaranĩria Mwathani, ndaranĩria na arĩa ũbangĩte kũrathima, ndaranĩria na arĩa ũbangĩte kuohora, ndaranĩria na arĩa ũbangĩte gwĩka maũndũ manene, ndaranĩria na arĩa ũgũtwara ribonge ya ũtugi waku. Ndaranĩria Mwathani, ndaranĩria Ngai wakwa, ndaranĩria Mũrungu, ndaranĩria mwene hinya, ndaranĩria Ngai na arĩa ũkũmenyithia njĩra ciaku, na arĩa ũgũkũra, na arĩa ũkũhonokia. Ndaranĩria Ngai wakwa. Fungua kinywa chako, endelea kuita Bwana, ukitambua siku ya leo ni siku ya Bwana na ni siku yako ya kukombolewa, ni siku yako ya kunyakua baraka, ni siku yako ya kupelekwa kiwango kingine, ni siku yako na Mungu ambaye umemuita. Lakini siku ya leo, amini na kuambia, amini na kuambia, hii ni siku yako. Wĩte kamũcemanio na warie na kanua gaku, uge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa, na niĩ nĩ ngũrathimwo, na niĩ nĩ ngũtwarwo level ĩngĩ, na niĩ ndikũ-remain the same. Ndigũikara ũrĩa njikaraga hĩndĩ ciothe. Nĩ kũrĩ ũndũ ũrekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ kũrĩ ũndũ ũrekĩka thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa. I am blessed the goodness of God. I am blessed the touch of God. I am blessed the anointing of God. In the name of Jesus. Ndagwatĩria na ndahĩmbĩria wega wa Ngai ũrĩa ararekereria kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus mũthenya wa ũmũthĩ. Ndathagathaga ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ ngwenda kũrathimĩka. Ndathagathaga meciria makwa nĩ tondũ nĩ ngwenda kũrathimĩka. Nganyiha mbere ya Ngai Mũnyũmbi, ngahera mehia makwa, ngakaĩra Ngai wakwa,
ngahehenjeka muno Ngai wakwa umuthe ndukandige umuthe ndukandekererie umuthe ndukandiganirie ika undu mweru ni tondu maandiko maku ni maranjira Ngai nĩ wĩkaga ũndũ mwerũ kũrĩ arĩa magwĩta kũrĩ arĩa makũrũmĩrĩra kũrĩ arĩa makwĩhoka kũrĩ arĩa magũkaĩra nĩ wĩkaga ũndũ mwerũ ukaweka ũndũ mwerũ thĩinĩ wakwa ukaweka ũndũ mwerũ. Somebody call upon the Lord akati huu katika upako katika hii anointing katika hii presence ya Mungu inayotiririka katika madhabahu hii ya Theophilus Church. Bow before the Lord and let him know your need. Bow before the Lord na umjulishe mahitaji yako. Nyenyekea kwa Mungu na umjulishe mahitaji yako. Behold, he is doing a new thing. Ne tondu ni areka undu mweru. Ngai uyu ti wa itheru. Ngai uyu ndathakaga. Ciĩranĩro ciake nĩ ciama. Atĩ we nĩ mwĩhokeku ta gũkĩa kwa rũcinĩ. Ciĩranĩro ciake nĩ ciama. We ndahana ta mũndũ ahenanie. We ndahana ta mũndũ ericũkwo. Augaga irathimo ciake nĩ na amina. Maandĩko ma Ngai makanjĩra atĩ aranjĩciria o maũndũ marĩa mega. Ndoka ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aragwĩciria maũndũ mega. Tigana na macio ũrecirio nĩ thũ. Tigana na macio ũrecirio nĩ competitors yaku. Tigana na macio ũrecirio nĩ mbarĩ cianyu. Tigana na macio hĩmbĩria marĩa Ngai aragwĩciria. Na ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ aragwĩciria o maũndũ marĩa mega, o maũndũ ma ũthingu, o maũndũ ma gũkuoya na igũrũ, o gũkũhe maica maraihu, o gũgũtwara gĩkĩro kĩngĩ. Ngai witũ nĩ aragwĩkĩra mwerũ. Ngai witũ nĩ aragwĩkĩra ũndũ mwerũ. Fungua kinywa chako unapoendelea kuingia katika nyumba ya Bwana, unapoendelea kuingia katika uwepo wa Jehova. Washa Mungu na akajue mahitaji yako. Sama katika upako ulio katika nyumba ya Bwana. Tufera kũu wega-inĩ wa Ngai ũrĩa tũrekereirie ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ingĩra kũu reke wega ũyũ wa Ngai ndũgakũhetũke. Fungua kinywa chako. Ongea, somebody ongea. Endelea kuongea. Endelea kuongea. Endelea kuongea. Endelea kumsifu Bwana katika jina la Yesu.
ijulikane wewe waweza, na ijulikane tena mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane Thank you Jesus. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Somebody rise up on your feet and lift up your hand to the Lord. Lugama na maguru maku na wabararie moko maku kwe Ngai. Thathaia moko maku riera-ini as a sign of surrender to the King of Kings, to the Lord of Lords, to the God Almighty, to the Creator of heaven and earth, to the God who is the master of your life, to the God who is the rock of your salvation. Lift up your hand as a sign of surrender. Say unto the Lord, hallelujah. Mwambie Bwana asanti. Sema asanti. Sema asanti. Asanti. Asanti kwa Mwokozi. Asante kwa Bwana. Asante Mfalme. Asante. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako. Ninakushukuru kwa yule yeye uliye. Wewe uliye. Wewe uishie. Wewe utakayekuwa. Wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Wewe ni kibirio langu. Wewe ni msaada wangu. Wewe ni Jehova. Nakuita Jehova. Nalihimidi jina lako. Naliinua jina lako. Wewe ni tegemeo langu. Ngao langu, msaada wangu. Mungu wangu uishie. Ninasema asante. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo kwa ukombozi wangu. Asante kwa damu yake Yesu Kristo iletaye mabadiliko katika hali zangu, katika moyo wangu. Ninakushukuru, ninakuhimidi. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Thank you Jesus. Wabariki hawa baba yangu. Naomba uwabariki. Naomba utimize haja za roho zao. Kiria kira malaria, kiria kimahinyereirie ni ukioe Ngai. Mandiko maku manjiraga Ngai ati ndirikane
nĩ kũnyũmba wanyũmbire na ndoro na rũkũngũ rwa thĩ na ũkĩnjĩkĩra mĩhũmũ yaku. Nĩ ũĩ Ngai wonje wakwa, nĩ ũĩ wonje wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndahoya Jehova tha ciaku iria itarĩ mũthia na wendo waku ũrĩa ũtarĩ mũthia ũtũikũrũkĩre Ngai, ũtũikũrũkĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, ũtũikũrũkĩre thĩinĩ wa online, ũtũikũrũkĩre Ngai Theophilus TV, ũtũikũrũkĩre Jehova na tha ciaku na wendo waku mũnene ũrĩa ũtũmaga tũtũre na iria itũmaga tũthiĩ rebu ĩngĩ. Ndakwĩnyihĩria Mũrungu ngĩgũthaitha Ngai, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩrwo tha nĩwe Ngai na Jesu na Roho Mũkũri mwega twakũgoca. Sema amen. Pigia Yesu makofi somebody. Kanitha hũrĩra Ngai rũhĩ. Inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa online hũrĩra Ngai rũhĩ. Wĩ kũu gwaku nyũmba, wĩ harĩa ũrĩ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ, nĩ tondũ nĩekaga na nĩekĩte. Ĩtĩkia nĩagwĩkĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ngũthoma nawe Thaburi ya 132 nĩgetha tũcoke tũtwarwo kĩgoco-inĩ. Haleluya. Nataka nisome Zaburi ya 132 alafu tutaingia kwenye kigosho. Na muona Pastor Rebecca pale nyuma ambaye atatuelekeza kwa maombi tukiingia kigosho pamoja na kujoin our Theophilus team, tukaweze kumuimbia Mungu wetu. Kwina hinya umanaga na guthathagia Ngai. Daudi nĩ kũinĩra ainĩire Ngai nginya nguo ciake ikĩgwa. Hallelujah. Saũlũ nĩ kũinĩrwo ainagĩrwo akahũrĩrwo kĩnanda, ndaimono cigoka cikĩũra. Mwathani agocwo. Elisha nĩ gwĩtia etirie kĩnanda nĩgetha ahote connect na heaven. Bwana asifiwe. Kwoguo kwĩna hinya umanaga na kũgoca Ngai, na kwoguo rĩrĩa ũragoca Ngai ukamũgocaga, nguo cienda kũgwa ikagwa, cienda kũgwa ikagwa. Mwathani agocwo. Hallelujah. Kwa hivyo Pastor Rebecca, uwe unakaribia huku mbele. Tunaenda haraka sasa juu ya mpangilio wa masaa, ili kutoka hapo tukaweza kumkaribisha Pastor Dan, nawe atatuongoza kwa kipindi hicho kingine, na Mungu atazidi kuitwa Mungu. Ndirenda guguthomera Thaburi ya 132 muhari wa 3 ukauga ati, I will not enter my house or get into my bed. I will not give sleep to my eyes or slumber to my eyelid until I find a dwelling place. Until I find a place for the Lord, a dwelling place for the mighty one of Jacob. Hallelujah. Nĩ Daudi warĩkagia kuga kana kũina thaburi ĩno, akĩrĩkia kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kwĩhĩta ndehĩta ndoiga atĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩingĩra gwakwa nyũmba ona kana thiĩ njagarare gĩtanda. Hallelujah. Ndigũkoma ona kana njĩtĩkĩrie maitho makwa magĩe na toro kana mabucie. Hallelujah. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩĩgwatĩra Ngai ũyũ wa Jacob. Hallelujah. Mwathani agocwo. Kwoguo kũrĩ na ũhoro wa kwaga kũnoga, kũrĩ na ũhoro wa gũthingatia. Mahoya marĩa ũhoete ti maiganu. Hallelujah. Kũrũmĩrĩra Ngai kũrĩa mũrũmĩrĩire ti kũiganu, kwĩhinga kũrĩa wĩhingĩte ti kũiganu, kũrutĩra Ngai kũrĩa mũrutĩire ti kũiganu. Kwĩna ũhoro wa gũthingatia. Hallelujah. Noguo nĩguo tũkire gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Na wewe thĩinĩ wa TV na online, ũguo nĩguo gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na gũthingatia. Tũtigũkua ngoro na tũtigũcoka na thutha ta arĩa mathiaga kũnyarirwo, ta ũrĩa twĩrĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews atĩ tũtirĩ acio arĩa macokaga na thutha magathiĩ gũthinĩkana, magathiĩ kũnyarirwo. No ithuĩ, we belong to the Lord. Hallelujah. We belong to the Lord that marches forward to the Creator.
Haleluya. Ithuĩ tũrĩ a rũruka rũrĩa rũthiaga na mbere rũtagũagũaga, tũrĩ a rũruka rũrĩa rũthingatagia Jehova Ngai wa Jacob. Haleluya. Ngai ũyũ wa Jacob nĩ Ngai wĩkaga multiplication. Haleluya. Ngai ũyũ wa Jacob nĩ Ngai ũgiragĩrĩria ndũgatuĩke exchanged, irathimo ciaku itigacenjanio. Haleluya. Ngai ũyũ wa Jacob nĩ Ngai ũkinyanagĩria ciĩranĩro. Nake Daudi akĩmenya thiri ĩyo akiuga niĩ ndigũkoma nĩ gũcaria ngũcaria Ngai ũyũ wa Jacob ndĩmwĩgwatĩre. Haleluya. We na niĩ kaba tũngĩiga maũndũ marĩa mangĩ mothe thĩ tũmaige kando. Haleluya. Tuige ũgũta kando, tuige rũthũro kando, tuige rũmena kando, tuige gwĩcokia kando. Haleluya. Tucũthĩrĩrie Ngai ũyũ, tũmwethe ũtukũ na mũthenya nginya tũmwĩgwatĩre, nĩ tondũ twamwembrace maũndũ mega nĩ mekũhanĩka thĩinĩ witũ. Atwĩra ekaga ũndũ mwerũ. Haleluya. Maandĩko mangĩ agatwĩra atĩ tũtikamake nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no igũrũ rĩ maũndũ mothe Ngai witũ tũmwĩnyihagĩrie na ũndũ wa kũhera mehia, tũkĩmwambararagia, nake nĩagũka eke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwerũ egwĩka nĩ thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩguo akwamba gũkũhe. Haleluya. Mbere akũhete mbeca icio ũramwĩtia, mbere akũhete nyũmba ĩyo ũramwĩtia, mbere akũhete promotion ĩyo ũramwĩtia, mbere akũhete mũthuri ũcio ũramwĩtia. Haleluya. Ngai witũ akwamba gũgũtuga na thayũ ũrĩa ũtangĩheo nĩ mũndũ, ũrĩa ũtangĩthimĩka na ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Haleluya. Amũkĩra thayũ ũcio, amũkĩra wega ũcio wa Ngai, tondũ nĩ ũtuĩte matua ma kũmũcaria na kũmũrũmĩrĩra na kwaga gũkua ngoro. Haleluya. Situpigie Yesu makofi. Tupigie Yesu makofi kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu Pastor Rebecca utuingize katika maombi ya kigosho na kigosho. Amen, amen. Bwana asifiwe. Ndukareke maitho maku mone toro. Bwana asifiwe. Ati nginya wonere Jehova Ngai waku gĩtũũro handũ ha gũikara. Ndiĩ kana we nĩ woneire Ngai waku gĩtũũro thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Daudi augaga ndireka imone ciakwa icũnge nginya ndĩmuonere Jehova Ngai wakwa handũ ha gũikara. Nĩ kaba tũngĩreka ngoro citũ ikorwo irĩ gĩtũũro kĩa Ngai agĩtũũre. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo wĩ gũkũ tondũ nĩ woneire Ngai waku gĩtũũro gĩa gũtũũra, na kĩrĩa ũramathia ndũkanoge, imone ciaku ndũkareke cituĩke cia kũnoga. Bwana asifiwe. Ndũkanoge gũkaga o mweri thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ wĩgĩrĩire handũ ha gũka kũmũmatha. Twagoca rĩtwa rĩaku na twagũtĩaga tũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa hinya waku. Kuma rĩrĩa mũthamaki mwene hinya ũtungata ũyũ wanjĩrĩirie, nĩ tũkuonete na njĩra nene, nĩ tũkuonete na njĩra ya magegania ũgĩtũtungatĩra no ũtungata wa magegania. Gũkorwo ho gwaku Jehova nĩ gũkoretwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twagoca rĩtwa rĩaku na twakũnenehia mũnene wa nene. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩoneire na ithuĩ tũgakwĩhotha meciria maitũ ona ngoro citũ, ũkegĩra na gĩtũũro thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo. Teithia maitho maitũ matikanoge nĩ gũkũmatha, nĩ gũgũcaria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũgĩthiĩ kũingĩra kĩgoco-inĩ, twahoya tha ciaku na wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Jehova mũnene wa nene, rĩrĩ nĩ igongona tũrakũgutĩra, igongona rĩa gũkũgoca, igongona rĩa gũkwambararia tondũ ũrĩaga ũgoci. Jehova torĩa ũtũũraga tene na tene, eheria ũmwĩrĩ thĩinĩ witũ, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria kĩrĩa gĩothe kĩ magigi kĩngĩgiria ũgoci ũyũ ũtuĩke wa gũkinyĩrĩra. Twagũthaitha tũgĩthiĩ gũkũgoca,
reke rigongona rĩrĩ rĩkorwo na mũtararĩko mwega mbere yaku mũthĩnjĩri ũrĩtha. Twahoya araika kĩgoco tũgĩthiĩ gũkũgoca. Ohora magũrũ maitũ Mwathani, ohora mĩĩrĩ ĩno Jehova, ĩno ĩtitikĩte mĩrigo, ĩno ĩracũrania maũndũ maingĩ. Jehova kĩgongona kĩama tũtingĩhota gũkũgoca tũrĩ ohe tũtitikanĩtie. Twahoya kwaũrwo nĩwe, twaũre mĩrigo yothe mĩritũ, twaũre mĩrigo yothe mĩritũ, twaũre mĩrigo yothe mĩritũ, twaũre mĩrigo yothe mĩritũ ĩrĩa ngĩgiria tũkũgoce. Twahoya twaũrwo nĩwe, twarika gĩthima-inĩ gĩa thakame ya Jesu Kristo. Tũtherie meciria maitũ, tũtherie nĩmĩ citũ, tũtherie mĩĩrĩ ĩno, tũkũrutĩra igongona rĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũrutĩra igongona rĩrĩ muoyo tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia. Twahoya kwamũrwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Tũtirĩ na biacara ĩngĩ no gũgũthathaiya, tũtirĩ na biacara ĩngĩ no gũkwambararia. Twĩ nja-inĩ ciaku Mũrungu, twaweroka mũhotani waku ũtũthamakĩre na njĩra nene, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua-tha. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, kũndũ kũihũrĩte ũhoi wa mĩhianano. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, kũndũ kũraraga gũkĩrutwo magongona. Twetigithũkania na magongona mothe marĩa mekinyume no ũtungata ũyũ. Twenyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũthamakĩre na hinya waku, tũthamakĩre ũtatũ mũtheru wa Ngai, tũthamakĩre na ũhotani waku, tũthamakĩre mũthĩnjĩri ũrĩtha, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Igongona rĩrĩ Baba twarĩnyitithania na ũthĩnjĩri wa matu-inĩ, ũtatũ mũtheru wa Ngai, oya ithenya rĩaku, ũtatũ mũtheru wa Ngai, thamaka arĩwe Baba. Kĩrĩa gĩothe gĩtangĩgũkenia thĩinĩ wa congregation, thĩinĩ wa ũtungata wa ũmũthĩ, rutũrũra nĩ tondũ wĩ Ngai. Rutũrũra gĩko gĩothe, rutũrũra maroho mothe, rutũrũra ũmũ wothe, rutũrũra gĩko gĩothe, rutũrũra thĩna wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩrirĩirie ũthamaki waku, ũtũthamakĩre arĩ ũguo. Twĩrirĩirie ũtatũ mũtheru, ũtũthamakĩre. Nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia, twanyiha mũno Jehova, nawe wambarare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Shangilia Yesu. Simama na miguu yako, rũgama na magũrũ maku, nĩgetha tũingĩre kĩgoco-inĩ. Rũgama na magũrũ maku. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario, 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 wamonane Ngai wa ngai ciothe, wamonane, wamonane Ngai wa ngai ciothe, wamonane.
ciothe we Twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe we Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe we Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ruka, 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 ruka. Ruka, ruka, ruka. Shakiria Yesu. Yesu, Yesu. Wagereire Ngai, wagereire
Peperusha bendera ya Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shangilia. Shangilia. Aha. Era
mema. Bariki Bwana wa mabwana. Bariki ametenda mema. Tukuzwe Bwana wa mabwana. Ametenda mema. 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 Jesus. Kampala lyokai wangai siode. Kampala lyokai wangai siode. Kampala lyokai wangai siode. Kampala. 1, 2, 3, Jesus. Omundu ni ahinge maitho make mwire ni thank you ni tondu we wi Ngai mwire ni thank you ni tondu wi mwagiriru cokeria Ngai witu ngatho mwire ni wagiriire gaturume wihuritwo ni hinya mwambie unastahili Bwana wa mabwana mwambie wewe ni Mungu muweza wa yote katika jina la Yesu Kristo riba za karamaganda wabarario no nenehe Ngai ni thank you ni tondu wa utugi no nene wako thank you ni tondu wa tha ciaku Mwathani thank you ni tondu wa ukaru wako Mwathani thank you ni tondu wa ihinda na ndagika ino warikia gutwihokera tugagutia na tugakwambararia tugagutia na tugakugosha mwambie unastahili Bwana wa mabwana mwambie unastahili kuinuliwa na kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo inuliwe kwa sababu wewe ni mwema inuliwe kwa sababu wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo tuagutia tukwambararia tuagutia tukunenehia tuagutia tukugosha Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo tondu wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi mukira ngumuririo na gitio ni ciaku. Thank you Jesus. Thank you Jesus. We worship you. We give you the glory and all the honor. The mighty name of Jesus. Thank you Lord. Nema Ongeta
wi mutheru Ngai, wi mutheru muthamaki wa thamaki, wi mutheru mwene uhoti na mwene hinya, wi mutheru Ngai. Thank you, Lord. Gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku Ngai. Twanirira twaiga wi mutheru, twanirira na tunua twitu twaiga wi mutheru, na gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, gutire uthamaki ungi ta waku, gutire Ngai ungi tukuinamirira. Tutikuinamirira ngai cia andu, tutikuinamirira mihianano, tutikuinamirira ngai cia mahiga, tukuinamirira Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, muthamaki uria uthamakaga gukaga ungi ungithamaka. Ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru, ndaruturura ma roho mothe ma daimono, ndaruturura mahinya mothe ma saitani, ndakia mwaki wa Roho Mutheru, na ndaregana na mibango yothe ibangitwo ni andu mena mwiri na thakame. Ndambararia mubango wa Roho Mutheru, ndambararia kiugo giaku Ngai, ndanenehia kiugo giaku muriithi mwega, we Ngai utacenjagia no tagarurukaga, we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twambararia moko maitũ twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mũtheru Jehova. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku mũrĩithi mwega, hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twaiga wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru mathĩna-inĩ maitũ, wĩ mũtheru cioho-inĩ citũ, tondũ nĩ ũgũtuohora. Wĩ mũtheru mĩrimũ-inĩ itũ, tondũ nĩ twetigithũkania nayo. Wĩ mũtheru cioho-inĩ ciothe, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkumbũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We Ngai mũtheru, we Ngai mũigua-tha, we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ambararia moko maku na igũrũ, nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mutheru na ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndohora andũ aya meciria mao, matikae kuohwo nĩ mũndũ, matikae kuohwo nĩ kĩndũ. Ndatheria andũ aya meciria mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ambararia moko maku na igũrũ, amũkĩrai hinya wa Roho Mutheru. O harĩa mũndũ ũrĩa amũkĩre hinya wa Roho Mutheru, o harĩa mũndũ ũrĩa amũkĩre hinya wa Roho Mutheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩaku. Ndũkuohwo rĩngĩ nĩ ndaimono, ndũgũthĩnĩka rĩngĩ. Twaigĩrĩria roho wa kuma kusimu, twaigĩrĩria roho wa kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twatuanga mahinya mothe ma ndaimono, twatuanga mothamaki mothe ma nduma, twaharagania magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Wĩgocithie Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Wĩgocithie Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Wĩgocithie mwene riri, we mwene thayũ, mwene ũhotani,
wĩgocithie Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Macini icio nĩ ciambe ihore hanini. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit of God. Ngai tũtongorie wĩra-inĩ ũyũ. Ndongoria Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Hotanagĩra njĩra-inĩ ciothe Ngai. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Macakaya 5 atĩ thũ cia mũndũ imũthingataga o makano-inĩ make. Tũtigithũkanie na thũ cia wĩra ũyũ. Amen. Ndigithũkania na thũ cia wĩra ũyũ. Amen. Muoroto wakwa nĩ ũmwe. Gũgũtungata na ngũgocithie na ngũteithie. Ndirĩ haha gwetha ũtonga. Ndirĩ haha gwetha ngumo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyarara ngumo cia thĩ. Nĩ ndanyarara itĩo cia thĩ. Tondũ ndacitigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Ndambararia moko makwa na igũrũ. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩwe wambĩrĩirie ti niĩ. Ti andũ aya mambĩrĩirie. Nĩwe ruta wĩra mũthamaki wa thamaki. Ruta wĩra Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ Ngai Uri Ngai. thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Yes, Lord. Tũiga wĩ Ngai thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Uri Ngai. Ngai kĩgongona gĩkĩ gĩtikanarĩrĩrie mũndũ wĩna ũhinga. Gĩtikanarĩrĩrie mũndũ wĩna rũmena. Gĩtikanarĩrĩrie mũndũ wĩna muku. Gĩtikanarĩrĩrie hoi mĩhianano. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩtikanarĩrĩrie mũndũ wĩna rũthũũro nĩ tondũ nĩ mũrata wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi me moko-inĩ maku. Amen. Ndĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai Thank you, God. ũrĩa wathanĩte. Nĩ tũkũigua mũgambo waku Mwathani na nĩ tũkũũthikĩrĩria. Nĩ tũkũũtaũkwo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, Lord. Ngai ndũkae gũkira. Twagũthaitha thaithĩka. Twakũhoya tũhe. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ringwo nĩ tha cia ngoro ici tondũ nĩwe ũcicokanĩrĩirie. Ringwo nĩ tha cia atumia aya. Ringwo nĩ tha cia athuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi tondũ nĩwe ũmacokanĩrĩirie. Ngai wĩ Ngai. Twaiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai. Twaiga wĩ Ngai. Twaiga wĩ Ngai. Tũtigũtigithĩria twaiga wĩ Ngai. Twaiga wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twaiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twaiga wĩ Ngai mũrĩithi mwega. Twaiga wĩ Ngai mwene ũhoti. Twaiga wĩ Ngai mwene thayũ. Twaiga wĩ Ngai wĩohonanagia. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twaiga wĩ Ngai. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndũkanareke ndũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũhinga. Ndũkanareke andũ aya moke ũtungata-inĩ ũyũ na ũhinga. Ndũkanareke moke na rũthũũro Mwathani. Ndũkanareke moke na muku Ngai. Nĩkĩo twaiga wĩ Ngai. Na wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai.
ngai icio itaragia ti ngai, we nĩ waragia na ũgathikĩrĩria mahoya maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũiga wĩ ngai mũrĩithi mwega, tũiga wĩ ngai mwĩhokeku, tũiga wĩ ngai mũthingu, tũiga wĩ ngai mũhotani. Twanĩrĩra tũiga wĩ ngai, tũiga wĩ ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, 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 Jesu nĩ mũthamaki na nĩ mũrũ wa Ngai. Twakwambararia mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene hinya, we mwene ũhoti. Nĩndakwambararia mũno Ngai, nĩndakũnenehia mũno Ngai, nĩndakũgoca mũno Ngai. Ndohora andũ arĩa mohetwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya diabetes, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya cancer, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya arthritis. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno ĩrĩa yohete andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Atungatĩri othe nĩ moke haha mbere, a Theophilus wakuje hapa mbele. Watumishi wote wa Theophilus wakuje hapa mbele. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okoka iho hapa mbele. Kujani hapa. Todo wohoti waku we Ngai wa igũrũ. Tondũ wa hinya waku we ũiyũrĩte ũhoti. Gaka nĩ karũru kanini. Gaka nĩ gakundi kanini. No nĩ ũrutaga wĩra na gakundi karĩa kanini. Nĩ wĩgocithagia rũũru-inĩ rwaku. Nĩ wĩtĩithagia rũũru-inĩ rwaku. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa atungatĩri aya. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wa atungatĩri aya. Niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Makiumagara na makĩhũndũka na makĩruta wĩra waku. Jehova reke makũgocithie, reke magũtĩithie, reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mambararithie rĩtwa rĩaku. Ndũkanareke magarũrwo meciria, ndũkanareke mainamĩrĩre mĩhianano, ndũkanareke mahoe ngai ng'eni, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki marongorie ngai ya mbeca, ndũkanareke mathinĩkanie ngoro iria irĩũkaga kũrĩo irĩ hũtu na irĩ nyotu. Ngai wakwa mwathani wakwa ndamegaithĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, na tondũ nĩwe ndungatagĩra Ngai, na tondũ nĩwe njaragia mũgambo waku, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru kũrĩ ndungata ici ciaku mwathani. Ngĩmetĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩmetĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai. Ndũkanareke mahiũhe kana mahore, ndũkanareke marare, no reke moimĩranie ngoro nawe nĩgetha merekerie rũũru rũrũ Jerusalemu kũrĩa twetagĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Aya nĩwe ũthurĩte mwathani, niĩ ti niĩ thurĩte kana ngamamũra. We nĩwe wiki ũthuranaga, we nĩwe wiki ũthuranaga, we nĩwe wiki wamũranaga, nĩwe ũmamũrĩte mwathani. Ndaria kĩrathimo, no ndarega roho wa ũhinga, ndarega roho wa kũhurunja, ndarega roho wa kũnũha, ndarega roho wa mũthutũkanio wa iruka, ndarega roho wothe wa kũnyarara thĩinĩ wa ndungata ici Ngai. Jehova mũthĩithi mwega,
we niwe warĩ na arutwo aku, no nĩ harĩ ũmwe warĩ mũtũmwo wa ndaimono, warĩ mũtũmwo wa Saitani. Gĩkuũ gĩake kĩarĩ gĩtue, we niwe watuĩte gĩkuũ kĩa Judasi, nĩ tondũ wa muku, nĩ tondũ wa wendi wa mbeca, nĩ tondũ wa rũthũũro, nĩ tondũ wa kũnyarara, nĩ tondũ wa kũira, nĩ tondũ wa kũhũthia. Jehova mũthamaki wa thamaki agĩtigithũkanio na thiritũ ya atũmwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani. Marĩithio matungata nao mamenyerere, reke matikoima mũndũ thutha, reke matikarũmĩrĩre meciria ma mũndũ, marũmĩrĩre kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtangĩmaikia irima, kĩrĩa gĩtangĩmahũrithia maĩ, kĩrĩa gĩtangĩmaikia mwaki-inĩ. Reke marũmĩrĩre kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nacio mbara ciothe iria ciumaga mĩena yothe na yumaga rũhuho, mĩguĩ yothe ĩikagio, yo tu kwĩthĩrĩrĩkaga Ngai ya mũthenya ĩgathĩrĩrĩka, ũrĩa ĩthĩrĩrĩkĩte ĩgĩũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndahũndũra mĩguĩ ĩyo, ndahũndũra mĩguĩ ĩyo na kũrĩa yumĩte, ndahũndũra mĩguĩ ya njatũkano na kũrĩa yumĩte, ndahũndũra mĩguĩ ya rũthũũro na kũrĩa yumĩte, ndahũndũra mĩguĩ ya rũmena na kũrĩa yumĩte, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ kĩgongona kĩ moko-inĩ maku, nĩ gĩkuohora andũ thĩ ĩno yothe, nĩ gĩkuohora andũ bũrũri-inĩ. Ithua nĩ igwĩtwara, itumumu nĩ ikuona, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Thank you Lord. Kanitha ambararia moko manyu na igũrũ, mũnengerane atungatĩri a moko-inĩ ma Ngai. O ũrĩa ũgũteithio kũmahoera mahoere, ũrĩa ũgũteithio kũmaririkana maririkane. Nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ marutĩte, nĩ kũrĩ ruo-inĩ magerete, nĩgetha makinye hau makinyĩte. Maririkane na wĩra Ngai amatoranĩrie na amahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ, wambarĩrie atungatĩri, wĩre Ngai amaririkane na amahotanĩre, na wĩre Ngai amarĩithie na amamenyerere. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe nao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Zambasikaridaya linaya likusikalidabasina likaya. In the mighty name of Jesus. Libasikalidaya. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Libasikalidaya. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Hallelujah. Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene nĩ ũngĩrira na nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire maũrore mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathania nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire arata akwa ũkũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira na nĩũngĩrira nĩ niĩ mwene ndetwarire ndeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathania akĩmuoya nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire ũthiũ-inĩ wa Jehova agĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũrega nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire arata akwa ũmbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire nde ũthiũ-inĩ wa Jehova agĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathania na nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire ũthiũ-inĩ wa Jehova agĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue na nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie we nĩ ũkwĩrira. Akwĩra atĩa? Akwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ aya tũtiĩrĩgĩte kũrĩanĩra kana kũnyuanĩra. Nĩkĩ mũndete ũguo andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Pastor Dani ndũhingũrĩre maĩ maya. Tũtiĩrĩgĩte kũrĩanĩra kanyamũ. Mũtiĩrĩgĩte gũcera kũrĩa Idara nene.
Haleluya. Te ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũkĩrira ira nĩũkĩrira tondũ nĩndiĩ twarire ndeire arata kwa uborai mbere yake ũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũkĩrira ira nĩũkĩrira tondũ nĩndiĩ twarire Kerira mwathania kandio kerira ira ndio kerira tondu nindie ndetwarire ndeire ndio kerira ira ndio kerira tondu nindie Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nonga mũkwĩrira. Aca. Mũrĩ anyotu. Nĩ harĩ mũndũ mũnyotu thĩinĩ wanyu? Ndũgakĩnyue mothi ũthiĩ ũkĩnengeraga arĩa angĩ. Mwanyonete ũtukũ. Ngĩhĩtũka. Na mũtianyonire wega tondũ kwarĩ na mairia. Bwana asifiwe sana. Ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũnyue makana nĩũkĩrira na nĩũkĩrira tondũ nĩndiĩ ndetwarire Bwana asifiwe sana. Maya namo nĩ macirika. Nĩ igana mekwenda kunyua maĩ maya? Kamũrĩa ingĩ atĩa? Ndũthiĩ ũndehere maĩ harĩa Stella. Pastor Dan tathirwo kwĩna maĩ. Nĩũkĩrira na nĩũkĩrira tondũ nĩndiĩ ndetwarire nĩ arata kwa uborai mbere yake ũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũkĩrira na nĩũkĩrira tondũ nĩndiĩ ndetwarire. Haleluya. Nĩ maĩ njetereire. Pastor Dan ndũthiĩ ũrore kana kũrĩa kwĩ maĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tatuĩkĩre rwĩmbo DJ. Nũ ũtangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno. Eko DJ. Nũ ũtangĩigua kĩeha
na utangiri tamakunure mai macio nä rocigana ici nä ithano ici Pastor Dan ndenda cuba ithano ti andå othe mekũnyua aca. Bwana asifiwe sana. Andå a kanitha wa 44 maikare mwena ũyũ, Njatha-inĩ maikare mwena ũyũ, andå a kanitha wa Kawangware mwena ũyũ. Bwana asifiwe. Ngai mwene hinya na mwene ũhoti. Nĩ mũigaga nĩ rĩrĩ, mũigaga nĩ maĩ ma sawa sawa. Mekwa andũ a 44 mũtigiũke haha. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtirona na ino ndĩrakunda? Nĩ mũkwenda ngunde kana ndĩmũnengere ũguo? Mekwa andũ a Gĩthũrai a kĩndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ. Andũ a Njatha-inĩ mekũ? Na nĩ kũrĩ arĩa mekũrũgamĩrĩra andũ a online. Ekũ pastor wanyu? Haya, na ndũkanengere mũndũ, ũrore mũndũ ũcio kana nĩ akunda. Mekwa andũ a Kawangware. Kamũinũkirie andũ a Kawangware tũtarĩkĩtie wĩra. Andũ a Kawangware kunde maĩ manyu. Haya, ũgakunda tũnini na twaga kũigana ũkarehe tũngĩ Pastor Dani. Ũcio mangĩ tũitagĩrĩria andũ. Maya megũthiĩ mwĩrĩ. Haleluya. Ongerera volume. Olimwe agĩthiri na thakamenyi. Bwana asifiwe sana. Watu wetereire mai kidogo DJ. Watu wetereire mai tiga igũikara thĩ. Mũndũ takundĩte mai wa online wa kanitha arata mwathani ũkai haha inyuothe. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ohore ithuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndũhiũhie mai macio na nĩ matherie na thakame ya Jesũ Kristo. Na arĩa mena thĩna wa nda wĩterere, ĩno nĩ ndawa. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Arĩa mena cancer, ĩno nĩ ndawa. Fungua hiyo maji. Arĩa mena arthritis, ĩno nĩ ndawa. Haleluya. Mũtikuga ameni. Amen. Tũheo rwĩmbo rũu nũ ũtangĩigua kĩeha. Pastor Karo, nĩkĩ mwĩkire? Na ũrehe maĩ maingĩ Stella, leta maji mingi. Yo kiengei mwathani nĩguo iganyundasi ole mwaki mũmumuya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũkĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mũikara mũkĩhũraga rũhĩ mũkĩinaga rwĩmbo rũu. Bwana asifiwe sana. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ
Pilatu nake Rosia musirie akimulia Ngai nake Jesu akimwira namane Ngai nĩũkanyona. Mai nĩ moke maingĩ Pastor Dan, nĩ magĩrwo mai maingĩ. Petro ya nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkwĩkĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Hallelujah. Nũgũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirio akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika okire ũmwe akĩmũtiga nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩũiyũkie Ngai mwathani nĩguo oiga Judasi o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra thigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Ũyũ nĩ Hallelujah. athigari mamũnyita mamuoha na mĩkana ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Petro aria nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ
thiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩrĩama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo Piratu kayo tarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage Ndũgũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika okire ũmwe akĩmũtiga nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ Ndũiyũkie ngeithi mwathani nĩguo oiga Judasi o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩ Athigari mamũnyita mamuona mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũrio nĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra na mathĩna-inĩ ũkanyona Haya, rũgama kanitha. Thank you, Lord. Petũrũrio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatu nayo ngũkwĩrĩama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo
Mwathani arogocwo. Ndaria wendo thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre, ngwatanĩro ĩyo ĩtwarana na inyuĩ mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nũ ũtanakunda maĩ? Nũ ũtanakunda maĩ tiga aigue rĩngĩ ndekwenda ũhoro ũcio? Nĩ gũthira mathira? Bwana asifiwe sana. Theophilus twaragia ũhoro wa wendo na ngwatanĩro. Nũ wona ngĩnyua maĩ special? Ta njĩrai. Ndĩmuona ta mathondekeirwo gũkũ? Ta matwarĩre acio matanyuĩte. Niĩ ndikagaya kĩgongona gĩkĩ. Ndigatũra wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikanagayanie andũ aya Ngai. Mũtikanonũhe rũũru rũrũ. Mwathani arogocwo. Mũtikanae gũtĩĩra andũ aya maũthĩ. Kũngĩgoka mũndũ mũhũthũ mũnyitei, kũngĩgoka mũndũ mũhũtu mũnyitei, kũngĩgoka mũndũ mũtongu mũnyitei. Tigai mũthutũkanio wa iruka. Tigai gũtĩĩra andũ maũthĩ. Niĩ ũguo tiguo ndariĩ. Na angĩkorwo mwĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, lazima mfuate vile niko katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tutigũthinĩkania ngoro iria hũthũ. Tutigũthinĩkania ngoro ingĩrĩte na mũrango ũrĩa tiwe yũkĩte gwetha, nĩ Ngai yũkĩte gwetha. Na yũkĩte nĩ tondũ wa kũigua mũgambo na kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Musa thĩinĩ wa maandĩko gũcokerithia Maathani 18. Mwathani arogocwo. Rekei twambe tũrore hau 18:15. Bwana rũgama itigai kũnoga, bai mũtige kũnoga tũtirĩkĩtie igongona. Thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 18 kamũra-inĩ ka 15, Musa nĩwe warĩtie kiugo gĩkĩ akiuga, Jehova Ngai waku nĩegũgũkĩrĩria. Ugai thutha wakwa, Jehova Ngai waku nĩegũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ. Mwathani arogocwo. Jehova Ngai waku nĩegũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ. Ngai arogũkĩrĩria mũnabii o tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrorahũra maroho ma nabii o ta niĩ, matekũnyarara, matekuorota, matekũmena, mategũthinĩkania, anabii a gũcokanĩrĩria. Amũkĩrai roho wa nabii thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Musa akiuga, akĩra andũ a Isiraeli ihinda nĩ rĩgũkinya, Ngai arahũre anabii mahana ta niĩ, na nĩ mekũmũkũra na matigĩrĩre nĩ mamũkinyia kũrĩa mũthiaga na kũrĩa mwĩriragĩria. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere rĩngĩ hau. Bwana asifiwe sana. Uga na hinya, Jehova Ngai waku nĩegũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ, oime thĩinĩ waku wa ariũ a thoguo. Ũcio nĩwe mũrĩiguaga. Ũcio nĩwe mũrĩiguaga. Gwakinyanĩra nĩ niĩ mũnabii ũrĩa Ngai ehokeire kĩgongona, lazima utii. Nĩ nginya wathĩke, nĩ nginya ũbuate sheria. Mwathani arogocwo. Na no nginya kanitha ũiguo ũrĩa mũnabii arenda Bwana asifiwe sana. No nginya kanitha wa Ngai ũikare ũrĩa Ngai arenda ũika. Bwana asifiwe sana. No nginya kanitha ũikare ũrĩa roho wa Ngai egũtũtunga. Tondũ icio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ngai nĩegũkwarahũrĩra mũnabii o ta niĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere raini ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Tacokera na hinya na uge wanĩrĩire. Jehova Ngai waku nĩegũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ, oime thĩinĩ waku wa ariũ a thoguo. Ũcio nĩwe mũrĩiguaga.
haha Musa arathaga uhoro wa guka kwa Jesu Kristo akimenya Jesu Kristo tondu ni eguka ne kuma gatagati-ini ka muthirimo wa Isaka kuma hari Ibrahimu akira Aisiraeli tondu ari Muisiraeli na tongoragia Muisiraeli ariu a thoguo kihumo-ini kiao nigugukira munabii wina hinya nigugukira munabii wina uhoti no cio niwe muri iguaga na munabii ucio ni muri mwathikagira tondu imete mithimo-ini yanyu ni muri muiguaga tondu ni Ngai umureketie ni muri athikaga niwe ni tondu wa hinya uria hetwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arokuhe Roho Mutheru na Ngai arogutongoria maundu-ini mothe ugitungata Ngai uyu utacenjagia na Ngai uyu utagarurukaga na kwarahurire andu a ngoro yaku andu mariathikagira Ngai andu mariguaga mugambo wa Ngai andu mena kioneki kia Ngai andu matari akwambatiria kioneki macoke marekie andu akunyitirira wira wa Ngai nginya wira uyu rugame na wira uyu ugacire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arotutigithukania na nabii matari ariu na ari a ithe witu matoimete muthimo-ini witu. Ngai tutigithukanie na ariu a Skefa thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ambararia moko maku na iguru na roho uyu wa unabii ukiarahuka wakorwo wina thina wa mwiri uthire wakorwo wina thina wa cioyo menyerero yothe tuikange thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru ndarekereria hinya wa Roho Mutheru ugai ameni. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru ndarekereria ngwataniro ya Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini waku kiria gikugiaga ni tondu wa ngwataniro ya muthenya wa umuthi na ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi nidakiruturura murimu ucio kuohete nduri ngwataniro na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu. Kioho kiu wohetwo menyerero ĩyo gathikanĩtio nĩ ndametuanga hetwo hinya na wathani nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Na mutige kurakara kamwarakara. Bwana asifiwe sana. Tureke tuthome kamũra-inĩ ga 16 tũrũgamĩte ũguo nĩ ũgũthiĩ gũthoma wakinya mũciĩ. Hĩndĩ ciothe ti njuma githĩ tiguo na ũtungata ndũthiaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe sawa sawa. Tathikiria kamũra-inĩ ga 16 thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 18 kamũra-inĩ ga 16 nigetha gũkoneka maũndũ maringaine na marĩa mwetirie Jehova Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Niĩ maũndũ marĩa ndetirie kĩgongona-inĩ nĩ ngwatanĩro nĩ wendo. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ngĩhanda kĩgongona maũndũ marĩa ndetirie nĩ wendo na igũrũ rĩgĩathana gĩthire ndũkanagũtheruo totia. Mwathani arogocwo. Woka wĩ muonju woka kũrĩ niĩ woka wĩ mũtongu woka kũrĩ niĩ woka wĩ mũhũthũ woka kũrĩ niĩ woka ũgĩitaga mamiro ũgĩitaga mata woka kũrĩ niĩ amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hinya ũrĩa ndetirie Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩguo. Hinya ũrĩa ndahandire wĩra ũyũ naguo ndũkae kũndiganĩrwo Jehova. Nĩndĩharĩirie kũruta wĩra nĩndĩharĩirie gũgũkenia nĩndĩharĩirie gũgũtungata no tondũ wĩ muoyo tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ũrĩa ndetirie ũririkane na nĩguo warekereirie moko-inĩ maya makwa ndũkae kũũtirika Mwathani na ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki ndirikanĩra atungatĩri aya ndirikanĩra athuri aya ndirikanĩra anake aya ndirikanĩra airĩtu aya na ciana nyinyi aya ũtuĩte itugĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ ndirikanĩra arĩa marĩ mabũrũri ma na nja arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa ũtũhete ũũgĩ na ũtaũku twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Hinya ũrĩa ndetirie rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩambagĩrĩria ndũkae kũriganĩrwo nĩguo Jehova.
ndukae kuriganirwo niguo Ngai, na ndukareke andu aya mahurunjuke, ndukareke andu aya morwo ni hinya, ndukareke andu aya mage thayu, ndukareke andu aya mage gikeno, ndukareke andu aya mage mwihoko thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Hinya uria twetirie Jehova niguo atuhete, na niguo tutindikite ugatukinyia haha ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nawe hinya uria ndagwitiria ni wa kuohorwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Minyororo ria kuohete ya kihumo giaku ni tondu wa hinya uria ndetirie, na ni tondu wa kigongona giki ni ndatuanga minyororo iyo, ndatuanga minyororo ya ndira yothe, ndatuanga minyororo ya kihumo giothe, ndatuanga minyororo yothe ya mathina thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. No horera Jesu ituruhi rwega, horera Jesu ituruhi rwega ni tondu wa hinya uria twetirie. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Kamunogire, kamurenda kuinuka na niki muramaka muraduro kamumakire. Haiya Pastor Mata andu magegire. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku, nigetha gukoneka maundu maringaine na maria mwetirie Jehova Ngai. Ndetirie utungata, ndetirie andu a ngoro yakwa, ndetirie andu megwathika, andu mekuigua mugambo wa Ngai, andu mategutirika kirindi giki kia Ngai, andu mategwitira andu aya, andu meguthikiriria andu aya. Roho cio niguo ndathiriria thiini wanyu, mukiumagara gutungata matura-ini thiini wa ritwa ria Jesu Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Na maria mwetirie Jehova Ngai wa muthenya uria mwacemanitie o kuria Horebu. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana niguo twetirie maundu mariku, niguo twetirie maundu mariku. Mukiuga atiri reke ndige gucoka kuigua mugambo wa Jehova Ngai wakwa, kana njoke kuona mwaki uyu munene o ringi onari nigetha ndigakue. Ona worira mwaki uyu Musa, Bwana asifiwe sana, ona wahugukira mwaki uyu Musa ugerie kuthengera nigetha ndugakue. Bwana asifiwe sana. Ona mwaki oigire reke ndige kuruthiriria mwaki uria nigetha ndige kuona hinya wa Jehova, nigetha ndikae gukua. Nayo ngoro ikamwira Musa kuhakuhiriria, ndirenda kuona riri uria agoka ringi Musa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndirenda kuona hinya uria, ndirenda kuona ritwa riria ria Theophilus ugoka ringi, ndirenda kuigua uria maroiga ukaingira thiini akirwo ruta iratu ni tondu hau urogie ni hatheru. Mwathani arogocwo. Ruta iratu ni tondu hau urogie ni hathe, na ni kuria kirima-ini kia Horebu akirigithia akiuga ndirenda kuona mwaki uriku, ndirenda kuona hinya uriku, ndirenda kuona hinya uriku. Ugai ameni. Ndirenda kuona riri uriku. No riri kuri kindu githiini tondu thamiri yake ĩ muoyo no iramuguciriria, no ahingite maitho uguo ni gwitua retua. Ira ucio muriganitie tiga gwitua, tiga roho wa gwitua. Mwaki no mwakanu, kihinga no kirahia na no kiragweteta, na riu akinya kuu ni gwathwo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Musa nete kwenda akinya ho. Haleluya. Ona gituaga ndaro, ona gituaga ndareka atia, ona gituaga ndaraigua nima. Nyonaga toigaga ati kiria kihinga ni gute, kiria ndigukirora ringi, ndigukirora ringi. Bwana asifiwe sana. No kiramugucire kiria kihinga mawe kihinga ndigukirora ringi. Agikuhiriria aya akigua mugambo, guku ni kuri watho, ruta iratu ni tondu hau urogie ni hatheru. Musa agiatheka ni tondu wa kuguciririo ni maitho. Haleluya. Kiria gikuguciririe Theophilus gitiire koharagane. Ni urumirire watho ukiendaga no tekwenda, ni urumirire mugambo uria urekereirio kuma iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai ameni.
na hau kwanja ndakinya uguo ndataũkwo nĩ maandĩko nĩho matũmaga nginya njenjie walking style onokorwo ndirĩ gwa kũinia ngainia tondũ haleluya onakorwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa mwatha tondũ nĩ kwĩrigithia Musa endaga kwĩrigithia atĩ kĩhinga kĩrĩa nĩ kĩrakana ndikwenda gũkũrora we kĩhinga ningĩ agacoka makinya mana nĩngwendaga kuona ũrĩa kĩrahĩa haleluya agĩkora hau hewa nĩ nginya watho wa Ngai ũrũmĩrĩrwo mwathani arogocwo nĩ nginya watho wa Ngai ũrũmĩrĩrwo ugai ameni hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega Bwana asifiwe sana na twambe tũheo kĩgoco kĩega twambe tũheo kĩgoco kĩega timu ya kĩgoco mwĩharĩrie nĩgetha tũgoce Ngai ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa tũgwĩka Bwana asifiwe sana ĩra ũcio mũriganĩtie tiga kwĩrigithia na kwanja tareke ngwĩre tiga kwĩrigithia nĩ gĩthirĩ wĩkuo haleluya Bwana asifiwe sana tiga kwĩrigithia na Ikuru nĩ Pastor Dani wĩkuo tiga kwĩrigithia Mutaria nĩ Pastor Karo nĩguo Kai Bwana asifiwe sana tiga kwĩrigithia kũrĩa kwa wa gĩtukũ ũyũ ũrĩaga kaiga kĩoka newe wĩkuo mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana wathiĩ kũrĩa Nanyuki nĩ Pastor Ruth wĩkuo ugai ameni wathiĩ kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩ Reverend Rachel wĩkuo ũguo tiga kwĩrigithia haleluya na tiga ũguo tiga kwĩrigithia gaka kamũndũ ũraira gaka gaceke gatangĩihũria nyama mũkuha manĩko karĩkanĩire na Jehova na gakĩigua mũgambo haleluya ũguo tiga kwĩrigithia Bwana asifiwe ĩra ũcio mũriganĩtie tiga kwĩrigithia we tiga kwĩrigithia no ũyũ tarutaga kĩrĩo gĩkoma tiga kwĩrigi Bwana asifiwe sana haleluya Bwana asifiwe tiga kwĩrigi tiga gwĩka atĩa mwathani arogocwo Musa ndire kwĩrigithia kĩhinga nĩ kĩrahĩa no thamirie kamwerekeria tu Bwana asifiwe sana na andũ arĩa hete wĩra niĩ ndiricokagĩra mũndũ wĩra mũndũ nĩwe ũcokagia we anoga Bwana asifiwe sana haleluya mwathani arogocwo Amen. Pastor Dani wanoga ũnjokerie we nĩgetha ndũme Pastor Moi Bwana asifiwe Pastor Lucy anoga njokerie we nĩgetha heane handũ ha no tiga kwĩrigithia gaka kamũndũ na gatarĩ nda ya kũinia haleluya ti ũguo reciria haleluya amen Bwana asifiwe sana ti ũguo reci nĩ harĩ na kĩrĩko na Ngai na ndwarĩ ho tũheo kĩgoco Bwana asifiwe sana Okwino pa uti na duona gedima, nyate muga teka ingo kama ido.
Jesus. Hallelujah. Kei tuikare thĩ. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩ thĩinĩ o wa gũcokerithia Maathani 18, na rĩu ndĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 18. Rĩu ikarathi ũguũrie kĩrĩkanĩro gĩaku. Riuma ihinda rĩa deliverance. Andũ aingĩ moigaga tũtimenyaga deliverance ĩgĩkwo nĩ arĩa matarĩ thĩinĩ wa roho. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ metĩkĩtie deliverance nĩ ya kwĩrwo receive ũkagwa thĩ, ti ũkegaragaria. Thabuni ũgĩte goro ĩ, kwenda mũhake nguo cianyu gĩkonie. Mwathani arogocwo. Githĩ thabuni ndũgĩte goro? Alafu andũ maingĩhirie maũndũ, nguo ihũragwo rita rĩmwe wi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu ta njĩra ngĩambĩrĩria kũgũithia Ruthu Kĩmani harĩa na Wagĩtukũ haha mahake nguo cia white gĩko. Ĩyo njega, Ngai akĩgocwo. Deliverance ĩrĩa njega nĩ ya kiugo kĩa Ngai. Ũigue kiugo kĩa Ngai ũkĩmenye gĩgũkũre umie ũkombo-inĩ. Noti atĩ nĩ agũikĩrwo kwanja rohĩtia ũmie mũnyiginyigi ũyũ, hokaga kandenge hinya ĩgakũigĩrĩra iru. Mabonsa ma bishop. Nĩkĩ niĩ mũtaheaga thirikari ya kũnangĩra? Na nĩ ngũbatara Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndakũigĩra guoko ũguo agagũcoka na thutha Pastor Dan agakũigĩra iru. Moĩ kũiga tũkwĩro ĩ, tondũ no nginya ũkĩgoe. O hau ũrĩ hau ũikarĩte nĩho Roho Mũtheru arĩ, na nĩho wamũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩho wohorerwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga nĩngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao o tawe, na tathikĩrĩria haha, na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua gake. Mwathani arogocwo. Nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua o rĩu, nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke njũke njarie matũhũhũ kĩgongona-inĩ. Reke ngoragwo njathĩtwo nĩ Ngai na ngerwo njĩra ĩrĩa ngũgerera na makinya marĩa ngũkinya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Maũndũ marĩa Ngai egũtwatha nĩmo tũkuga. Maũndũ marĩa Ngai ekwenda twarie nĩmo tũkwaria. No tũtikwaria maũndũ ma kũ-defend irio ciĩ metha-inĩ. Tũtikwaria maũndũ ma kũ-defend kwĩhumba gwitũ. Tũtikwaria maũndũ ma kũ-defend mawaganu ma andũ. Mwathani arogocwo. Tũkwaria maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai egwathana. Hallelujah. Tathikĩrĩria kamũraini ka 19. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtakaigua ũhoro wakwa, ũrĩa akaria rĩĩtwa-inĩ rĩakwa-rĩ, ũcio nĩwe ngoria ũhoro ũcio. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ gwathĩ? Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ũrathĩkĩra ũ? Mũnabii ũrĩa wĩkĩrĩtwo ciugo kanua-inĩ gake nĩ Ngai. Ũrathĩkĩra mũndũ wa Ngai ũrĩa wĩhokeirwo ũthĩnjĩri nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩngwĩciragia mahinda marĩa Musa aringire kĩama gĩa ciũra thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Roho wa ciũra nĩ ũhandĩtwo igongona-inĩ nyingĩ.
na ngakena nĩ kũmenya Ngai nĩ atwehereirie roho wa ciũra thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, tondũ kwĩ hĩndĩ tũrarũgarũgaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, kwĩ hĩndĩ tũraguoyohagio na maũndũ matahana na matatariĩ, kwĩ hĩndĩ tũronagĩrwo no rĩu thaa ici nĩ kwĩyonera tũreyonera tũkeigue, tondũ matũ maku nĩ meheretio roho wa kũrũgarũga wa kĩũra. Bwana asifiwe sana. Ũkeiguĩra mũgambo wa Ngai na ũkahota kwĩmathĩria Ngai. Ndũkanetĩkĩre kũmathĩrio Ngai nĩ mũndũ, wĩmathĩrie Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai nĩgetha wĩtaũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atariĩ na ũrĩa ahana. Nĩngwĩcirĩtie ũhoro wa ciũra icio rĩrĩa cianyaririre mũndũ gwĩtwo Firaũni meciria. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega thĩinĩ wa Thama 8 wathoma ũhoro ũcio nĩ ũkũũkora ho. Maandĩko moigaga ciũra ciambatĩrĩire nginya ndĩrĩ-inĩ ya kũmandĩra mũtu. Ũguo mũtu Firaũni arĩaga wahanaga ciũra, no nĩ tondũ wa kwaga kũigua maathani ma Ngai na nĩ tondũ wa kũhanda kĩgongona kĩa ngai cia mĩhiana. Nĩ tũratwarana. Mwathani arogocwo. Firaũni athiĩ gwĩthamba, ahingũrĩra sawa, tũĩ tũrĩa twamũtatĩkagĩra nĩ tũgũrũ twa ciũra, gakamũhuti ũguo kenyogonda nginya akĩona aya kaĩ nginya ciũra ciĩ sawa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Athiĩ bedroom yake na nĩ mũthamaki, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondũ githĩ maandĩko matiuga gũtirĩ kũndũ kĩũra gĩtarĩ. Athiĩ gũkoma nĩgetha ecirie ũhoro wa ciũra, agucia piro agakora nĩ kagũrũ ga ciũra gagucia. Akĩona rĩu haha no nyumire kĩoho-inĩ gĩkĩ, no nyumire roho-inĩ ũyũ, agĩtũmanĩra Musa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Agĩtũmanĩra ũ? Athiĩ gũikarĩra harĩa dining table, areherwo gacũrũ, na nĩ cũrũ mũhiũ, gũkoneka ciũra cikaragwo cũrũ-inĩ mũ, tondũ nĩ kĩrumi kĩa Ngai na nĩ kĩama kĩa Ngai. Akĩnyita gakombe ta gaka kunde tũmaĩ, agakora nĩ kagũrũ gacio. Haiya, nĩ ũhoro warĩ mũritũ. Mwathani arogocwo. Athiĩ kwĩrorera ngano yake, athiaga akĩeheragia ciũra ũguo na magũrũ. Uga ameni. Na kwanja twa nyũmba tũra tũu nyona tarĩ tũrĩa twĩtagwo kwengere, karĩa kakoge kahehu gakoragwo irigũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotwehereria roho ũcio, tondũ nĩ tũkũigua mũgambo wake na tũwathĩkĩre. O Musa ũrĩa anyararaga, o Musa ũrĩa ahũthagia, o Musa ũrĩa irĩte na ũrĩa ũrotete, agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ ndetĩkĩra rĩu mũndũ wa Ngai, kwanja niĩ ndĩrahonokire hwaĩ, ndĩna mathaa macio kuma ndahono. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai. Musa akarigwo nĩ Firaũni ũrĩkũ ũraruta ũira. Bwana asifiwe sana. Niĩ no ũndũ ũrĩa ngwenda ndĩna prayer request, mũndũ wa Ngai, mũndũ wa kwanja ũgĩkaigua wetwo mũndũ wa Ngai, ũkamenya hena gĩthiũrũrĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũmũmenyaga mũndũ wa Ngai nĩ ũndathimaga mũno, ona ndakũrora ũguo TV-inĩ nĩ ũngenagia ũkamenya kĩanjetere rũgano rwa ciũra. Mwathani arogocwo. Kĩanjetere rũgano rwa kengere iria cikaraga kĩ. Firaũni ekire o ũguo, andũ mekaga ona ũmũthĩ. Na rĩu Musa, nĩ njũĩ Ngai waku nĩ Ngai, na niĩ ona ndikoragwo na ũru ũcio mũingĩ tiga no ũrimũ wakwa na gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ndĩ naguo. Rĩu Musa niĩ kwanja ndĩ mũhonoku na ndĩragĩthiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia. Musa agathikĩrĩria ũira wa Firaũ. No Firaũni ndarahonoka nĩ kwenda, nĩ ũrĩa anyarirĩtwo nĩcio, kana ahonokaga nĩ kwenda. Agacoka akamwĩra tondũ Ngai waku nĩ akũiguaga, tondũ niĩ ndĩ wa mũhonokano, niĩ ndirĩ mũkũrũ kĩroho Musa. Bwana asifiwe sana. Ũmenye niĩ ndĩrahonokire ira, niĩ ndirĩ mũkũrũ kĩ. Ona ndĩrakorirwo ndoima kanitha na Musa, ndĩramenya niĩ ngũrũmĩrĩra kanitha ĩno yaku, tondũ ndĩronire mwaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa wa ma. Ũkarigwo atĩrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gwenda o wĩke ũndũ ũmwe tu Musa, ũthiĩ ũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai anjehererie ciũra ici, na niĩ nĩ ndĩtungataga Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga roho wa ũhinga.
eheria roho wa uhinga waria na wanyua tiga guturi. Bwana asifiwe sana. Wehumba nguo cia magarura meri tiga guturi. Mwathani arogocwo. Eheria roho wa uhinga. Ngai uria twaragia uhoro wake ndendaga uhinga. Ngai uria twaragia uhoro wake ndendaga ruthuro na ndendaga rumena. Musa agagithia gathaithana, ciura ikeherio, cigacokanĩrĩrio. Maandĩko moigaga atĩ naguo bũrũri ũcio ũkĩgĩa na kĩhera kĩũru mũno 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 mũno, kĩhera kĩũru. Firaũni akĩrũthĩrĩria, ciũra nĩ ciathira. Karimu ĩno anointing yaku ngũmĩ misuse nginya ũnjĩtĩkie. Akĩgũa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ũgũtiga mũrimũ wa kũgũaga. Mũrimũ wa kĩbaba wa Firaũni nĩ ũgũtigana naguo. Bwana asifiwe sana. Akĩgũa rĩngĩ na ndamake tondũ nĩ aramenya mwene anointing yake na nĩ ekũguthũka kũrĩ we na nĩ ekũmũigua. Ugai ameni. Moguo nĩguo mũtwĩkaga ma mamũrĩgũaga rũcinĩ na ranji na hwainĩ mũgacoka mũgoka mũkoiga nĩ wĩhia wakwa, na kwanja ũkegũtha gĩthũri na hinya rĩrĩa ũrĩte. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa. Ĩra ũcio mũriganĩtie ũhonokio wa ũhinga tũtirenda. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ningĩ Ngai akarekereria kĩama kĩngĩ. Ngwĩciragia ũhoro wa kĩama gĩa thakame. Bũrũri wothe, maĩ mothe, nginya na marĩa marĩ gacagĩ-inĩ ta gaka. Firaũni athiaga gũkunda agakora nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. No menya thakame nĩ nunga. Hayai. Kamuthoma maandĩko. Tareke ngunde nguoni. Athiĩ gũkunda ũguo rĩ. Nĩ thaka. Agathũra no tũnini nĩ amera. Nĩamera kia tũnini ndũtuaga mothe. Ona kĩndũ kĩrũrũ no ngotuaga gĩothe. Nĩ harĩ karĩa kaharũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Athiĩ gũkunda akora nĩ thakame. Athiĩ gũikarĩra metha-inĩ tũmaĩ na njagĩ. Tũgacenjie tũgakorwo nĩ twatuĩka thakame. Bwana asifiwe sana. Akĩaria na Musa akĩmwĩra rĩu ndĩrahonokire. Chaukwe. Sasa nimeokoka kabi na sitaanguka te. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ũgũtiga mũrimũ wa kĩbaba ũrĩa warwaragwo nĩ Firaũni. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu Musa tondũ nginya ona nĩ nyotire ndirahota kwaria, thaithanĩrĩra kũrĩ Ngai ũyũ waku. Harĩa Firaũni oimũkanĩire nĩ harĩa ciama ciarorire kũrĩkĩrĩra gĩgĩkinya gĩa 9 gĩa 11. Ngai akĩrekereria gĩkuũ. Firaũni ndamenyire gĩkuũ nĩ gĩeka atĩa. Ndataũkirwo mũthiro nĩ weka atĩa. Ndataũkirwo gĩkuũ nĩ kĩaingĩra gwake bedroom na kiubu gĩa kĩhĩĩ gĩake. Nĩ ciakagĩrwo ciubu hau ũguo. Kana kwanyu mũtiakagĩra nake. Tau na John wakwa nĩ arĩ kiubu gĩake. Bwana asifiwe sana. Na ya atumia nĩ maingĩraga kiubu. Anga no akorirwo atarĩ hadafu. No atumia arĩa megũkũme hadafu. Arĩa matarĩ hadafu magoka rũciũ makore nĩ twarĩkia kani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ya thuri nĩ maingĩraga kiubu. Hayai. Kathuri tũrĩ na igana gũkũ. Irongo thuri nĩ maingĩraga kiubu. Hau mũtiũĩ. Mwathani arogocwo. Pastor Gasa athuri nĩ maingĩraga kiubu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya mũrũgu ũragĩra kĩ? Nyũmba ya mũrũgu ũragĩra kĩ na ti ũrathiĩ gũthambia. Ndũreke thambĩrie. Kwenda kũgaca gwĩke atĩa? Mwathani arogocwo. Gĩkuũ gĩgĩũka gĩkĩingĩra nyũmba ya mũriũ wa Firaũni. Gĩkĩmũkora. Gĩgĩkora rĩrĩ mĩcinga ya ithe rĩ ĩrĩa mũgitagĩra rĩ pending. Sawa sawa. Gĩkuũ gĩkĩ gĩgĩkora atĩrĩrĩ. Mwathani arogocwo nĩ tũratwarana. Ithe ũrĩa mũthamaki rĩ etoro. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũriĩra mwana ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrigĩrĩria gĩkuũ gĩkĩ.
ona aruti a wĩra rĩ, Bwana asifiwe sana. Meidi ũrĩa wacainĩirwo njutĩ ya mũri ũcio wa Firaũni rĩ, eto no gĩkuũ nĩ gĩoka na nĩ gĩeka atĩa? Magĩũkĩra rĩ, magĩkora kwĩna mũrata ũcerire wĩtagwo gĩkuũ. Haha nĩ Firaũni onire ngai ciake ti ngai. Akĩoya mwana ũcio wake agĩthiĩ akĩmũigĩrĩra acera-inĩ. Acera ĩkoragwo yakĩtwo ta metha, atĩ no ũigĩrĩre prayer request yaku ha, na nĩho mathiaga makaigĩrĩra mahaki mao ma njino ma kwambararia ngai cia Baali. Agĩkĩigĩrĩra mwana ũcio gĩcaũ-inĩ kĩu acera-inĩ ĩyo, akĩmwĩra ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ngai ĩno ũnjokerie mwana wa, ũnjokerie mwana, ngai ĩno nĩ ĩraigua. Rekei tũcokie, ngai ĩno nĩ ĩraigua, ngai ĩno nĩ ĩramenya ũrĩa mũthamaki aroiga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ mũkuũ nĩ araigua. Mũticokie, mũndũ ũyũ mũkuũ nĩ araigua. Firaũni nĩ kwĩyarĩria yarĩ. Haleluya. Mũrwaga gũkorwo nĩ mathĩna maikuũ matũme mwĩyarĩrie, nĩ kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgateng'erio nĩ maũndũ, kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgateng'erio nĩ mĩrigo, ũgathiĩ ũkĩyaragĩria na bara. Ngai arokwehereria roho ũcio na ndũkanakinye ihinda ta rĩu, tondũ we nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai na nĩ ũkũwathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Musa agĩũkĩra. We Musa nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Haleluya. Musa nĩ ariũkanagia. Rekei twarie, no ngarariũkania Musa. Musa rũthanju rwake rwarĩ rwa gũtongoria. Musa rũthanju rwake rwarĩ rwa gũtaũrĩra andũ maũndũ. Na mũthĩgi ũcio atunyũkithirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthoniwe ũgwĩtwo Jethero. Akĩmwĩra Musa, ũrĩtindaga haha ũrũgamĩte ta mũndũ mũritũ mũtungatĩri Ngai mũnene, ũkĩra atĩ andũ nĩ ndona nĩ ũkahika rũciũ, nĩ ndona nĩ ũkaciara mahatha rũciũ. Akĩramo nĩ Jethero, wĩgae ũhe athuri anyinyi wĩra na wĩgae hinya ũcio waku tondũ andũ aya nĩ megũkũraga. Bwana asifiwe sana. Mutha agĩathĩ agĩtigarĩrwo rĩu na guoko gwa Isiraeli, agĩtigarĩrwo na mbara na guoko kwa ũrĩo gwake, na kwa Firaũni guoko kwa ũmotho. Mwathani arogocwo. Na guoko kwa ũrĩo kwĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa ũrĩo kwĩ hinya gũkĩra guoko. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo kuona agĩthiĩ kũrekia mũtĩ ũtuĩke nyoka arekagia na guoko kwa ũrĩo, tondũ nĩ Ngai ũmwathĩte. Agĩkũnyita nĩgetha nyoka ĩtige gũtuĩka, mũtĩ ũtige gũtuĩka nyoka, akũnyitaga na kwa ũrĩo, akamenyerotha na kwa ũmotho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ nĩ athĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Twathĩkĩra mũgambo wa Ngai tũtiĩtũngana na ikuũ, tũtiĩtũngana na roho wa kũrũgarũga, tũtiĩtũngana na roho wa ciũra thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Wathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ waigua we? Mũgambo ũyũ wa Ngai tũkũũigua atĩa na tũkũũmenya atĩa? Tũkũũruta kũ? Wĩ tũnua-inĩ twa anabii arĩa mũnyararaga, arĩa mũmenaga, arĩa muorotaga. Wĩ tũnua-inĩ twa anabii. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũrore wega, na akorwo nĩ aracũngwo mũgũtha gũthiĩ ũmwe, we Samson wakorwo nĩ Afilisti, wone ũrĩa gũkĩra arũgĩte. Bwana asifiwe sana. Ta mũrore wega, mwĩre ndũkanainamĩrĩre ngai ng'eni, nĩ ũkũninithia rũciaro rwaku, nĩ ũkwĩninithia. Ndũkanahoe ngai cia mĩhianano, na ndũkanende kũmisuse maguta ma Ngai. Ndũkanende kũhũthĩra anointing ya Ngai ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta mũhehere rĩo mwĩre na ti kĩrumi. Mwathani arogocwo. Ta humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 3 mũraini wa 17.
na wakinya ho uge amen. Namba cia gutara ni 1236. Tene tuigaga ati cia hau maguru-ini. Cucu Monica agitwira ni cia gutara, tukirwo ni cia gutara, riu ni tutaraga. Bwana asifiwe sana. Ni wakinya hau, tarekei tuthome hamwe atumo ithatu kamũra-inĩ ga 17. Wako wina ya githungu uigue thiomi uria ithiaga wako wina ya githungu thome ya githungu no thome wanĩrĩire, wako wina ya gĩthweri thome ya gĩthweri wanĩrĩ, no nĩ kiugo kĩa Ngai tũratho, no ũrĩa wina ya gĩkũyũ thome ya gĩkũ. Haya nĩ atũmwo ithatu mũra-inĩ wa 17. Haya twambĩrĩrie. Ndĩrenda mũthome mwanĩrĩire andũ a Ngai nĩgetha ndĩmũthikĩrie njigũ ũrĩa mũratho. Bwana asifiwe sana. Ta thomai no thome wanĩrĩire, ũrĩa wĩna ya gĩthũngũ thome ya gĩthũngũ, ya gĩthweri thome ya gĩthweri, ya gĩkũyũ thome ya gĩkũyũ. Aya twambĩrĩrie 1 2 start. Andũ aya nĩ ahonoku kana nĩ magũire? Inyuĩ mũrĩ ahonoku? Mwathani arogocwo. Tondu ndiramũigua ũrĩa mũroiga rĩ, nĩkĩo Ngai anjigĩte haha mũigue mũgambo ũmwe tu wa mũnabii na mũmũthikĩrĩrie. Tondu tũngĩaria ithuothe tũtingĩigua. Ndiĩ kana twanyita. Ta thomai rĩngĩ tũigue kana tũkũiguana. Ĩyo akĩrĩ mĩgambo ona ĩngĩthekia mũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũrathoma ũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũndũ ũrathoma ũru? O mũndũ ũrathoma Biblia ya Mwathani arogocwo. Na ũira wa marĩ ũrathoma ũrĩa yandĩkĩtwo, ũrathoma kiugo kĩu ũrĩa gĩtariĩ, na ndũroiga ũ. No nga ndĩrakũigua. Nũngũ ũcio mũriganĩtie arakũigua. Ndũgĩthikagĩrĩrie na ũkanjathĩkĩrĩria ndathoma kĩgongona-inĩ, tondũ githĩ we ndũraigua ũrĩa ndĩroiga? Ugai ameni. Githĩ ndũrathikĩrĩria ũrĩa ndĩroiga? Na inyuothe mũkanyita na mũkaerewa. Ndũgĩtige kuorota kĩrĩa Ngai witũ ambararĩtie. Ndũgĩtige kũmena kana kũhũthia kĩrĩa Ngai witũ anyitĩte guoko na agatongoria. Na rĩu ariũ a ithe witũ, nĩ njũĩ atĩ mwekire ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo, o ta ũrĩa anene anyu nao mekire. Atĩ mwekire ũguo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Na mwekire ũguo nĩ tondũ wa ũrĩa anene anyu? Mwathani arogocwo. No thaithe Ngai ndikanae kũhĩtithia ũmwe wanyu nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩrĩa nengeretwo. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩthira. Taitũ ĩno yakwa nĩ ĩrĩthira ya bishop. Taitũ ĩyo yaku nĩ ĩrĩthira ya apostle. Bwana asifiwe sana. No rekei tũtige kũhĩtithia andũ a Ngai, meke ũrĩa tũreka nĩgetha tũnyararithie rĩtwa rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ inyuĩ ta rĩu mwanyua maĩ, ona tiga ndakunda, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ maĩ macio maima maroge, ningĩ mũngambĩrĩrie gũikia cira mũtahe, tondũ mũreka o ũrĩa anene anyu mare. Ona tiga mũĩ ndingĩmwĩka ũru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei twarie ma kana ndĩmwĩke ũru. Ona nĩ njũĩ mũtingĩnjĩka ũru, na nĩkĩo ndingĩkorwo na thĩna kũrĩanĩra na kũnyuanĩra na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ tũkũhĩga tutige kũrũmĩrĩra andũ arĩa maratũikia rũĩ, tutige kũrũmĩrĩra andũ arĩa maratũikia iherero, tutige kũrũmĩrĩra Mwathani arogocwo andũ arĩa mataratwerekeria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ũkũhĩga. No kũhĩga na njĩra ĩrĩkũ? Wethomera kiugo kĩa Ngai no taũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 17 na tũthome ithuothe. Tananĩrĩrai andũ a Ngai. Kana icio nĩcio thiomi cia araika Pastor Caro? Kana icio nĩcio thiomi cia araika? Mwathani arogocwo. Akorinitho yugĩte atĩrĩrĩ wa mbere 13. Ona ingĩkorwo nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngoro itarĩ na wendani, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba.
kana nĩcio ici hihi tondũ gũtirĩ mũndũ ũraigua ũrĩa ũngĩ areka atĩa. Mwathani arogocwo. Kana nĩ ũraigua ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ aroiga. Wendo nĩguo wohithanĩtie wĩra wa Ngai, na wendo wa Ngai nĩguo tũnyitithanĩtie. Mwathani arogocwo. Gĩai na wendo na mũtũrie Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 Atũmwo 3:18, no rĩrĩ mohoro marĩa Ngai amenyithanĩrie o mbere na tũnua twa anabii othe ma atĩ Kristo wake nĩakinya nĩakanyari tathoma hau nĩakanyarithanĩria tuthome kahora ũrĩa ndĩmũrutĩte gũthoma ma atĩ Kristo wake nĩakanyarire. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre gũthoma to nyite kiugo ũrĩa kĩroiga. Wathiĩ kahora gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Nĩakanyari. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũgacoka ũgathoma narua nĩakanyarirĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩmo ahingĩtie ũguo kamũra-inĩ ka 19. Ningĩ ũndũ ũcio rĩ wĩrirei na mũgarũrũke nĩgetha mehia manyu marihũrwo. Uga marihũrwo. Mwerira na mwagarũrũka mehia manyu nĩmekũrihũrwo, nĩmegũthengio. Mwathani arogocwo. Mehia manyu nĩmegũthenga biũ wona werira na wagarũrũka na wetĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mehia manyu nĩmekũrihũrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩnjĩragwo rĩmwe nĩnjaragia Gĩkũyũ kĩritũ no tũkũritũhania nakĩo. Ta thikĩrĩria ũigue B ũrĩa ĩroiga na hacoke hagĩe mahinda ma kũrurumũkio. Bwana asifiwe sana. Werira nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũrurumwo. Nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũrurumwo. Bwana asifiwe sana. Na hacoke hagĩe mahinda mangĩ ma kũrurumũkio moimĩte kwĩ Mwathani. Ngai aromũhe ihinda rĩrĩ mũrurumũkĩrio maũndũ manyu, mũrurumũkĩrio ũhonokio wanyu, mwerũhĩrio hinya wa ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu. Ngai arokinyĩrĩria ihinda rĩrĩ thĩinĩ wanyu. Nĩ njũĩ mwanagerera ruo-inĩ, mwanathinĩkanio, mwanagerera kĩeha-inĩ, no Ngai anyitĩrĩre ngoro ici na acirurumũkĩrie ta ũrĩa arũgamĩrĩire mũthĩnjĩri Ngai mũnene wetagwo Joshua agendeirwo nĩ ndaimono igathiĩ kwenda kũmũconorithia mũthenya barigici. Ngai akĩrũthĩrĩria akiuga ngithi ũyũ ti Joshua, gĩcinga gĩcomoretwo gĩkoima mwaki-inĩ, gakuo gaka ke magigi nĩkeherio narua narua. Ngai aromwehereria tũkuo tũtũ twana tũma tũnyararwo. Ngai arokwehereria gakuo gaka no rurumũkĩrio mbeũ ya ũhonokio, ũcokerio hinya mwerũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũcokerio ũhonokio waku na gĩkeno kĩa ũhonokio gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku, na ũhonokio waku ũteithie rũciaro rwaku, ũtue matua mega na marũmu ta ũrĩa Joshua oigire, niĩ na nyũmba yakwa yothe ngũtungatĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arokũrurumũkĩria ũhonokio na gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Mwaka ũyũ tũtiũragia mũno, atumia aingĩ arĩa mohaga itambaya kanitha-inĩ nĩ macicokagia mambe marĩkie kambĩni. Andũ nĩ magũangaga mwaka ũyũ na nĩ magũaga biũ. Ona Sunday ti kaingĩ rĩu ũrĩkoraga andũ aingĩ tondũ nĩ metirwo nĩ mũhecimiwa, nĩ metirwo nĩ seneta, nĩ metirwo nĩ gavana, nĩ metirwo nĩ mũthamaki, na kahinda gaka nĩko iganda cia mĩgate ithondekaga mĩgate mĩingĩ tondũ thutha wa kũinĩra mũthamaki gavana nĩ ũheagwo mũgate nuthu na soda, ũgacoka ũkagũthwo 200. Ugai ameni. Nguone kũu Mĩrĩrũmbĩ ngũrũgamie kanitha. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ gũthaithanĩrĩra bũrũri ũkai tũthaithanĩrĩre bũrũri kanitha-inĩ. Haleluya. Ithuĩ tũtirĩ andũ akugaga haki yetu ni neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa kũbangĩte gũkagwa rũciũ.
kahena mucemanio wititwo githurano giathira ni tukoragwo na ihoya ria tomba na ni mukuririkano na hindi wengi no ndekire uguo tondu ringi mwaka uyu ni magwa Bwana asifiwe sana na ndiroiga mutigathurane guthurana ni kwega muno guthurana ni kwega to ni kunina ngarari no riri urira kigongona-ini kia Ngai urira wira-ini wa Ngai tukuo tungi twi magigi ni ithuĩ twĩhumba tukuo tungi twi magigi ni ithuĩ tũgĩraga tukehu mwathani arogocwo tondu ri hindi ũngĩnjĩra atĩ kambeni ni caitani ũrakũingĩrĩire atĩ nĩ ndaimono ĩhĩ nĩwe ũretwari na tungatĩria kwa mũthikĩrĩria na mũnyite wega angĩkorwo nĩ niĩ mũnabii ũrĩa Ngai ehokeire kĩgongona gĩkĩ na angĩkorwo ndũrĩ na nganja na niĩ ona ateti moka kanitha-inĩ nĩ matige kũthomerwo maandĩko marĩa moiga atĩ andũ arĩa gwĩkĩrĩrwo nĩ mekĩrĩrwo mũno nĩ mekĩrĩrwo mĩcemanio-inĩ yao sawa sawa nĩ aikare thĩ ta mũcirika akorwo nĩ ibataro ahoerwo ta mũciri na nĩ bicobu wanyu eka atĩa woiga na akorwo nĩ ngwathĩkĩrwo nĩ ngũkena mwathani arogocwo akorwo nĩ ngũtĩĩka nĩ ngũkena nĩ atungatĩri na githĩ mũtiakunda maĩ nĩ mwakorire cũcũ wanyu Pastor Carol rĩrĩa maheana tũrũgano atĩ twa irimũ atĩ gĩkundi andũ thakame atĩ kairĩtu kau gakĩũra ng'ano icio rĩngĩ nacio no igũthekie atĩ kĩrimũ kĩu gĩathiaga gĩgĩtanaga woi gathakame gakwa gathakame gagetĩka nda ya mũirĩ Bwana asifiwe sana kana mũtiaganagĩrwo ng'ano icio no niĩ nĩ ngorete cũcũ witũ othe haiyai kwani hawa sio wa Kikuyu mũtiganĩirwo ng'ano icio mũtiaganagĩrwo kau wa Gĩtukũ nĩguo gathiaga atĩ kĩrimũ gĩgĩkundia kĩ kairĩtu gathaka kairĩtu kau gakĩũra nĩgetha gatikarĩo nĩ kĩri hĩndĩ ĩyo cũcũ serious haha na mũkimo na guka na tũigaga tha arabu cũcũ reke ngĩkwĩre ciana ciakwa kairĩtu kau gakĩenyeranio nako nĩkĩ na nĩguo mwendete ng'ano icio atĩ rĩu kairĩtu rĩ cũcũ arabu cũcũ wanyu nake agakwĩra amba ũtũnganie ngũ na wambe ũgĩre iria ũgateng'era nĩgetha karũgano goke geke atĩa gathiĩ na mbere mwathani arogocwo cũcũ nĩ ndoka nĩ ndarehe iria hĩndĩ ĩyo ciana ciarĩ njathĩki twarĩ tũrũgano twa gũtũgucĩrĩria no twarĩ na ũndũ tuga no tũtigũkĩrũmĩrĩra ng'ano cia iheti maandĩko nĩ maregete mwathani arogocwo cũcũ arabu rĩu mũirĩtu ũcio rĩ akĩnyua gathakame ga kĩrimũ ta thirore kana guka guo nĩ akomire Bwana asifiwe sa o hau gacagaca-inĩ ĩyo ũgathĩka ta thiĩ ũngĩrĩre kĩna ũke ngũrĩkĩrie ũhoro ũcio ciana igathĩka mũno kana tiguo kwarĩ rĩu kĩrimũ kĩu rĩ nĩũigua nĩ gĩakundia tũirĩtu tũu thakame gĩkĩambĩrĩria gwĩtana woi gathakame gakwa gathakame kau atĩ gagetĩka nda ya kairĩtu kau Bwana asifiwe sana gwĩciria nĩ harĩa tũthomaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigua ũrĩa roho arera makani niĩ gathakame gakwa gatikũũra as long as wĩna maguta makwa ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa as long as wĩna kiugo kĩa Ngai ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa ona niĩ ndĩtanaga ta kĩrimũ kĩu woi gathakame gakwa igũrũ rĩkaigua haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ mũndũ tũgũte tiga mũndũ wa gwĩte mwathani arogocwo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio wĩrirei na mũgarũrũke wĩrire na wĩke atĩa wĩrire na wĩke atĩa wĩrire na wĩke atĩa haiya wĩrire na wĩke atĩa nĩgetha mehia manyu marihũrwo nĩgetha mehia manyu mathengio na ndũgeke maũndũ methoni ta mũndũ ũgwĩtwo Petero ta rwĩmbo rũrĩa tũhũrĩirwo harĩa no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno Petero oririo nĩ mũirĩtu atĩrĩrĩ we na ndarora ndĩrona ta wĩ wa Jesũ
kairitu kanini gakuhĩ kairũ kainainirie mũndũ wa Ngai nĩ nyona atakarĩ gakuhĩ kairũ ndiakoni no ndakarora ngĩona gatiarĩ gatungu na gatiarĩ nyama no ĩ tũmũndũ tũtũ tũkuhĩ ndũĩ tũrĩ ũrũme we ndarora ndona ta ũrĩ wa Jesũ we mũirĩtu ndũtige mĩtugo no ũyũ nĩ ũrĩa ndimũĩ ũrenda kũndwara kũrĩa kũrĩ athuri ũrenda ona niĩ nguĩka ũtarĩ tha mũirĩtu Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo haleluya kairitu gakĩinainia mũndũ wa Ngai Bwana asifiwe sana no ũhonokio wa mũndũ gwĩtwo Paũlũ warihũrĩirwo maithori-inĩ Ngai akĩmũririkana nĩ tondũ nĩ amwamũrĩte na akamũtua ihiga Mwathani arogocwo ndũkanamakio nĩ mũndũ Bwana asifiwe sana ndũkanamakio nĩ mũndũ Petro rĩ erĩtwo nĩ gũkana Jesũ maita maigana erĩtwo nĩ gũkana Jesũ maita maigana ngũkwĩte ĩkĩte atĩa ngũkwĩte ĩkĩte atĩa ĩtagambĩte ĩtakũgĩte o ũrĩa ũkiugaga rita rĩa gatatũ rĩ Petro akana Jesũ rĩ Jesũ ainamũrire maitho agĩtũngania maitho na Petro hakĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo eye contact warora mũndũ rĩ ũririkanaga ũrĩa ũmwĩkĩte kana ũrĩa gũkwĩrĩ ta rĩu Pastor Carol rĩ twarora narĩ ngaririkana na gathirĩ ga taithi akona aya ũyũ tarĩ taithi arenda kũnjĩtia Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ugai ameni Petro akĩririkana marorana na Jesũ wow nĩ ngwĩrĩtwo nĩ ndĩkana mũndũ ũyũ maita matatũ akĩehera agĩthiĩ akĩrĩra mũno Mwathani arogocwo no nĩ tondũ ndarĩ wa kũũra Jesũ ndamũtiganĩirie onawe ndũrĩ wa kũũra Jesũ ndegũgũtiganĩria nĩ ũkũrihũrĩrwo mehia maku nĩ ũkũrihũrĩrwo thĩna waku nĩ ũkwehererio mĩrimũ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona yagũtindĩka ũkendia nginya mũgũnda nĩ tondũ wa ndawa Ngai nĩ aroka gũka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ũrarihũrĩrwo ruo rũu nĩ ũrathengerio maithori macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tiga kũmakio nĩ ciana gũkoma mũtaro akĩrĩ kiugo kĩoiga wona wetĩkia Ngai rĩ nĩ ũkũrihũrĩrwo mehia Bwana asifiwe sana ona icio ciana ikomete mũtaro ta thiĩ ho haya ũmarore mũhunjia ũmũthĩ mugire mũtigũkoma nyũmba ũmũthĩ mugire mũkome mũtaro na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ mbeũ ya wĩtĩkio no nginya wĩke atĩa ũhande mũtungatĩri biũ mũigire mamũngie piũma na ndĩmwakĩire nyũmba na handũ ha gũkoma nyũmba mamũroka gũkoma haha na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩo mekĩte atĩa igũrũ nĩ rĩigua ciugo icio ikohora no ti kuga we tiga ũhana nyũkwa ũtũkĩtie thoguo ũraihĩte magũrũ ma mbere egũikara o hau mũtara-inĩ ũrĩkũ ũkarigwo atĩ kũgũrũ gwa thutha kwa mũndũ nĩ kũrĩkũ tondũ nĩ wanjia kũruma mwana wa mwĩra araihĩte magũrũ ma mbere ũtũkĩtie mũtugo aca mũkore akomete na ndawa cia kũrebia mũrũ ithe witũ Mwathani arogocwo nĩ njũĩ ndũreigua na gwakĩa no ũkanjĩra ameni Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ ũrĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma Ngai witũ ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ Mwathani arogocwo nĩ njũĩ ici ti ndawa ikũrĩte nĩ ũhoro ũrĩa wa ma ũkũrĩ nĩ njũĩ ĩno ti njohi ya mũthondeka no ĩtũmĩte ũkome mũtaro nĩ kiugo kĩa Ngai ona ũkamwĩra ona Jeremia kwĩ hĩndĩ akomire nja itungu-inĩ niĩ nĩ njũĩ we rĩu kwanja wokĩra ũkũhunjia gũkĩra Jeremia Mwathani arogocwo Bwana aria ciugo ciĩmuo nĩgetha ona ciana citũ irihũrĩrwo mehia kwaya gũkorwo nĩwe ũracitindĩkĩrĩria thĩna-inĩ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndũkahane mũtumia ũngĩ wa hau gaitũ kũrĩa gwitũ Gathanjĩ nĩ atumia arĩa akarĩ mũthuri we okaga ũtukũ mũrĩu akamũhaka mairio gũkũ na makima na akamwĩra thiĩ agako no mũthuri agĩũkĩra akaigua na niĩ ndĩ mũhũtu mũno ĩ nyina wa ng'ania kaĩ ũtanahetwo irio hwaĩ tarora mĩromo githĩ ndũrarĩaga ta mwana na hĩndĩ ĩyo nĩ ngimera thigithiri gũkũ Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo mũthuri akĩmenya mũthenya ũmwe nĩ ngwĩtua ndakũhe me muoyo na no marĩũka haha mũmone akwĩre ũrĩa athigithagwo nginya nderu ikoima Bwana asifiwe sana mũthenya ũmwe agĩũka atuĩte nĩ mũrĩu mũno
akioywo o uria oyagwo murango-ini. Mutumia agithie na kĩenyũ gĩake kĩa ngima, akĩmwĩra nyakaga ũguo nĩguo ũnjĩkaga ũkahenia nĩndĩ. Hĩndĩ ya waganu nĩ ĩgũkinya kĩ? Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya ũhinga nĩ ĩgũkinya kĩ? Hĩndĩ ya maheni nĩ ĩgũkinya kĩ? Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ kũmũhenia ndũmũhenagia kĩgongona-inĩ, maheni ma nĩ megũkinya. Akorwo nĩ gwĩtua wĩtuaga wĩ mũhonoki nĩ ũgũkinya mũthi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona hau haitũ nĩ kwarĩ andũ bani, kũu gwitũ gĩcagi-inĩ kwarĩ athuri na atumia bani, reke hũthĩre acierĩ. Kũrĩ ũngĩ nake aroraga guoko kwa mũthu, kĩrĩa ekĩte atĩa? Kĩrĩa anyitĩte agĩka atĩa? Akĩinũka akĩingĩra mũciĩ. Akorwo nĩ akuĩte kanyama, ciana thiĩ mũgakome mweherere thoguo nĩ aya nao. Kamũtangĩhe thoguo gĩtĩĩo, tondũ he kanya no kahatarĩ kanyama. Ake ndukanangĩre ciana mũthuri ũyũ, ko tarĩ mĩtugo ũkore ciana ciĩna thayũ ũcoke ũcihurunje tondũ hatirĩ kĩndũ kĩmo. Nĩ tũgũtiga kũrora maũndũ mamwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa oka na kanyama ndũkanangĩre ciana ici mũthee, ndagũthaitha. Aca ciana thiĩ mũgeke atĩa? Kamũtangĩhe thoguo. Oka atarĩ kĩndũ we mũthee ndũkarange ciana ciakwa, kwanja nĩ nyonaga nĩ ũrĩ ũru na ũyũ nduĩte baba. Hĩndĩ ũkamenya ndũrĩ kĩ? No ũngĩruta noti ya 10 ũgũthithio mwĩrĩ ndũkamake mwarĩ wa ithe witũ ndarigana nĩ kanyama thiĩ ũgĩre. Inyuĩ Kamau thiĩ ũgĩre kanyama ka Ngai Mwathani Bishop mũgima ena 10. Kanitha ũigana ũũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kũrora, mũtigatuĩke andũ a kũrora maũndũ mamwe. Korwo mũrũ wa ithe witũ Elijah nĩ arũthĩrĩirie mũkanye ũkĩmũtwarĩra mũgate ndangĩaũrĩire. Aririkana ũtindaga kĩara-inĩ ũkĩhuria kĩ? Gĩko. Ũkĩrĩaga igu? Ũkĩrĩaga kĩ? Haiyai. Ũkĩrĩaga kĩ? Na nyama nungu na ng'andu. Mũkanyio ũcio Ngai akĩwamũra. Mũndũ wa Ngai arũthĩrĩria akĩona mũgate ũroka, akĩrora kĩrĩa gĩkuĩte, akĩmenya niĩ ndikwenda kũmenya kĩrĩa kĩrehete mũga, ndikwenda kũmenya kĩrĩa gĩkuĩte mũga na tũmaĩ tũhehu. Niĩ bata nĩ ndĩe mũgate tondũ ndĩ ihinda rĩa werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Tigai mũthutũkanio wa iruka, tigai kũnyarara na tigai kũmenana. Mwathani arogocwo. Rutai wĩra na ngoro ĩmwe, meciria mamwe, rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 20. Na ningĩ nĩgetha arekie Kristo ũrĩa ũtuĩtwo wanyu nĩwe Jesũ. Ugai ameni. Ũrĩa ũtuĩtwo witũ nĩwe Jesũ, nĩwe ũkũrihũra mehia marĩkũ? Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 21 tũrũgamĩte ndona nĩ mũracũnga. Nake no kinya ũthikĩrĩrie mũno, aiyũkio aikare igũrũ mũira wa mahinda magakinya marĩa indo ciothe ikerũhio, o marĩa Ngai aririe ũhoro wamo na tũnua twa anabii ake atheru arĩa managĩa kuo kuma o kĩambĩrĩria-inĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩ akĩarĩtie thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, na nĩkĩo gĩatũmire Jesũ aikarĩtie arutwo thĩ akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ inyuĩ nĩ muonete maũndũ marĩa anabii arĩa atene anabii arĩa akũrũ, maũndũ marĩa marathire matiamonire no nĩ mamaririe, no inyuĩ mũramona mũkamahutia na mũkametĩkia. Mwathani arogocwo. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ. Mũraigua kiugo kiumĩte kanua-inĩ, kiumĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kuma kanua-inĩ ka ndungata ya Ngai, kiugo kĩ muoyo gĩkũrihũra, gĩthengie waganu waku, gĩthengie mehia maku, ũtuĩke wa kwĩrathimirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jesũ akĩrũthĩrĩria arutwo akĩmera nĩ ndaigua tha na nĩ ndacaya
nĩ tondũ nĩ ndona nĩ mũhoeirwo rũtha nĩgetha mũthũngũthio. Gũthũngũthio kũrĩa arutwo mathũngũthagio nokĩo kĩgeranio kĩrĩa anabii a Ngai a tene mageragio nakĩo. Ndũgetĩkĩre kwaga kũgerio, no ndũgetigĩre magerio. Ndũgetĩkĩre kwaga kũmenwo, no ndũgetigĩre kũmenwo. Rũgama wega, wĩharĩrie, ũng'eng'ane na ruo, ũng'eng'ane na thĩna, ũtigĩrĩre andũ ane makinya kũrĩa merekeire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndũgetigĩre kũmenwo. Ikara rũmena-inĩ rũu, Ngai nĩ egũgũkirĩrĩria na nĩ egũgwĩkĩra hinya o rũmena-inĩ rũu. Ndũgetigĩre gũthũrwo, Ngai ekũgerera rũthũro-inĩ rũu oke agĩgwĩkĩraga hinya o rũthũro-inĩ rũu. Ndũgetigĩre gũcambio, o gũcambio-inĩ kũu Ngai egũgwĩkĩra hinya o gũcambio-inĩ kũu na nĩ ũgũtobora. Mwathani arogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aingĩ anyu bairo cianyu nĩ igucĩtio na ũgatuĩrwo cira na ũgetwo marĩtwa maritũ. Bairo icio igucĩtio ciaku na gũgatuĩka mathiko nĩ Saturday, nĩ ndakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũcio mũru ũrathererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndaũkanja na ndaũkanjĩra kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ nĩ werũhĩrio hinya na nĩ warihũrĩrwo mehia maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aingĩ anyu mathĩrĩirio mathĩna-inĩ, mathĩrĩirio ruo-inĩ, cioho-inĩ cia mathĩna matiganĩte. Ndũgũkua wĩ mũthĩni we, ndũgũkua wĩ mũthĩni we, ndũgũkua wĩ mũthĩni we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩna ũcio wa kĩmerera na thĩna ũcio wa kĩhumo, tondũ nĩ warihũrĩrwo mehia maku na nĩ waigua mũgambo wa Ngai na wathĩkĩra mũnabii wa Ngai, thĩna ũcio nĩ ndaũkanja. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu arogũtoranĩria, mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, na arogwĩkĩra hinya ũrĩa ũtathiraga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 22. Ti-itherũ Musa nĩ oigire atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, Mwathani Ngai nĩ akamũkĩrĩria mũnabii ũhana o ta niĩ. Nĩ kiugo gĩacokerwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 18, gĩacokerwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, tondũ nĩ akuĩtaga maandĩko ma Musa mũno nĩgetha ĩkĩre kĩrĩndĩ hinya. Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo arogũkĩrĩria Roho Mũtheru. Kĩrĩa gĩaku gĩkuĩte Ngai arokwarahũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũtigĩtwo nĩ mũthuri tiga kũmaka, Ngai e ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ ũtigĩtwo nĩ mũtumia tiga kũmaka, nĩ ũkuithĩtie ciana ũgathika nyingĩ tiga kũmaka na tiga kũigua ruo. Ngai ũyũ mwene ũhoti nĩ kũrĩ na ũndũ areka thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ mwene kũhotana arohotanĩra mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ Musa akiuga nĩ mũgokĩrĩrio mũnabii ũrĩa mũkaiguaga. Paũlũ agĩcokera kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Ti-itherũ Musa nĩ oigire atĩrĩ, Mwathani Ngai nĩ akamũkĩrĩria mũnabii ũhana o ta niĩ, oime harĩ ariũ a thoguo, nĩwe mũkaiguaga mohoro-inĩ mothe marĩa akamwaragĩria. Ngai ndeithia kwarĩria andũ aya maũndũ me muoyo, mathĩrĩirio maũndũ ma gũthira, mũtiethira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana cianyu ciathĩrĩirio rĩu nĩ ciarĩũkwo, twakanja roho wa rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atumia anyu mathĩrĩirio gũthira nĩ tondũ wa fibroids na kansa ya nyondo. Nĩ ndakanja mĩrimũ ĩno, ndamwathĩrĩria gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mũkaigua mũgambo na wetĩkĩra mũgambo ũcio wamũkĩra uge ameni na wamũkĩre ũrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa wĩrirĩirie mũkĩra, ũhotani ũrĩa wĩrirĩirie mũkĩra, kuohwo kũrĩa wohetwo nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Kũnyarirĩka kũrĩa ũranyarirĩka nĩ gwakinya mũthia, tondũ nĩ warihũrĩrwo mehia maku
na nĩ waigua mũgambo wa Ngai wa watho kĩra uge ameni wa wathe kĩra ũhorere Jesu witũ rũĩ na uge amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Titherũ Musa nĩ oigire atĩrĩ Mwathani Ngai nĩ akamũkĩrĩria mũnabii ũhana o ta niĩ. Nĩkĩo ndĩmwĩra mũtigahũrage kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Arĩa mahũraga kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ngerekano kana parables iria ciothe Jesu arĩtie cioimĩte tũnua-inĩ twa anabii, na ndakwĩrire ndĩcituĩrĩtie ciothe na ngacithoma. Ũguo nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko na kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa ndĩramwarĩria ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, na wamamũkĩra haleluya nĩ ũkũinũka namo waga kwĩrigwo. Wakorwo nĩ wĩtaũkĩtwo na nĩ wĩmenyete nĩ ũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩrĩa yathĩrĩirio thĩinĩ wa mũciĩ waku yothe nĩ ndamĩkanja na nĩ ndamĩnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩna ũrĩa wathĩrĩirio tũũro-inĩ waku we ndũrĩ mũthĩni, nĩ ndaingata roho wa thĩna, tũigĩrĩrie roho wa mathĩna, tũigĩrĩrie roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Reke njarie ciugo ciĩ muoyo matũ-inĩ ma andũ aya. No confirm ciugo iria ngwaria nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩrĩa nguohora wohore na kĩrĩa nguoha wohe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ andũ marĩ screen-inĩ makĩgeria kuoha ũtungata ũyũ. Ndwenyitĩkana na ndũngĩoheka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria mwaki wa mbara ũtegũtigithĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩinĩ wa meciria-inĩ maku Ngai witũ aromatheria na mamũre, ũgĩe na meciria mangĩ merũ marĩa makũrũ marihũrwo. Wambĩrĩrie gwĩciria meciria ma Roho Mũtheru wa Ngai na wambĩrĩrie kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ marĩ screen-inĩ marwarĩte magũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndanyitithania ũtungata ũyũ na andũ arĩa maratwĩrorera. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kũhona gwa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona kwa andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Confirm kiugo gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ ũrĩa ndĩraria nĩ ũrĩa wathanĩte kiugo-inĩ gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha. We mwene thayũ, we mwene riri, we mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Kamũra-inĩ ga 23 na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, toigai atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtakaigua mũnabii ũcio, ugai nĩ akaninwo biũ. Ugai eherio kũrĩ kĩrĩndĩ. Ugai eherio kũrĩ kĩrĩndĩ. Eherio kũrĩ kĩrĩndĩ. Mũndũ ũtakũigua mũnabii, mũndũ ũtakũigua kiugo kĩa Ngai, Ngai twehererie. Na arĩa ũkũhonokia ũrihũre mehia mao nĩ tũmamũkĩrĩte Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtakaigua mũnabii ũcio nĩ akaninwo biũ, eherio kũrĩ kĩrĩndĩ. Ugai ameni. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 24 tondũ hau mũtirenda, no nĩ twahatho tondũ nĩ njũĩ we ndũiguaga mũnabii na ndwathĩkagĩra mũnabii. No tiwe, nĩ arĩa magoka rũciũ na magakora nĩ tũinũki. We nĩ wathĩkagĩra kĩ? Mwathani arogocwo. Haleluya. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 24
titherũ anabii othe kuma Samueli na gwata arĩa othe macokire gũka thutha othe arĩa manaheana ũhoro-rĩ nĩ marathire ũhoro wa matukũ maya onao. Ugai amen. Marathire nginya ũhoro wa matukũ maya. Haleluya. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Mũrata kuĩrĩria wĩrirĩre Mwathani. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Mwathani, othe nĩ maninirwo. Mũrata kuhĩrĩria. Tabotigana na macini ngwĩraga ona rwari goka ng'ung'ua nawe ndũĩ kũhotwo nĩ ta no karũga hanini toro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Mwathani, othe nĩ mani. Mũrata ũguo nĩ mũrũĩ na ũinie mũtwe we. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ na haho thikĩrĩrie mũno. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata na nĩkĩ harĩa mũramenya mũtararũga andũ a Ngai githĩ tũtiarĩkanĩra harĩa ũtoĩ ũkainia kĩ. Bwana asifiwe sana. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Mũrata kuĩrĩria. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria. La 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 la. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta ona rwĩmbo rwa riga tũinaga tarĩ ithuĩ twatunge. Bwana asifiwe sana. Tambararia moko maku na igũrũ ndĩkie na raini ya 25 ũthiĩ ũkiugaga amen. 25 na 26. Inyuĩ-rĩ ugai amen. Nĩ inyuĩ ariũ a anabii. Ugai amen. No nĩguo kiugo kĩro. Bwana asifiwe sana. Haya. Inyuĩ-rĩ nĩ inyuĩ ariũ a anabii ona andũ a kũgaĩrwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa Ngai arĩkanĩire na maithe manyu. Ugai amen. Haha wagĩrĩirwo nĩ kuga amen nene tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ we nĩwe ũragaĩrwo na we nĩwe mũriũ wa mũnabii na nĩwe wehokerwo hinya na wathani wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Ugai amen. Ugai nĩ ndamũkĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndamũkĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tareke njokere rĩngĩ tamba ũige moko thĩ. Inyuĩ-rĩ ugai na nĩ kiugo ndĩratho mũtige ciĩ nĩ ũhoro ndĩraruta ha. Inyuĩ-rĩ nĩ inyuĩ ariũ a anabii. Ona haha hatirakĩmakia ta haha ona andũ a kũgaĩrwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na maithe manyu. Ũguo nĩwe ũramũkĩra igai. Nĩ ithuĩ tũramũkĩra magai mothe marĩa Ngai arĩkanĩire na maithe maitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũramũkĩra magai mothe. Nĩ ithuĩ tũramũkĩra hinya wothe. Nĩ ithuĩ tũramũkĩra wathani wothe.
na nĩ ithuĩ kanitha ũrĩa wĩna hinya wa mahinda marĩa tũrĩ, tondũ Ngai nĩ arekereirie na Ngai nĩ oigĩte ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni na uge niĩ nĩ ndamũkĩra. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa erire Iburahĩmu atĩrĩ, nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ nĩĩkarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ yaku. Wĩ mũhĩrĩga-inĩ ũcio wa kũrathimwo, wĩ mũhĩrĩga-inĩ ũcio wa kwambarario, wĩ mũhĩrĩga-inĩ ũcio wa gũtũgĩrio, wĩ mũhĩrĩga-inĩ ũcio wa gũtĩĩo nĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndamenya ndĩ mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa gũtĩĩo, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa kũgaya, niĩ ndirĩ mũhĩrĩga-inĩ wa gũthira. Nĩ ndarega mũhĩrĩga wa kũninwo, niĩ ndirĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua kana nĩ mũkomire ningĩ mũrũgamĩte? Bwana asifiwe sana. Njokere rĩngĩ njokere nĩ mwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uga niĩ ndĩoneire Ngai na maitho, niĩ nĩ niĩ ndahonokio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndarihũrĩrwo mehia. Rĩu nĩ kũgaya ndĩragaya nyũmba-inĩ ya baba, na nĩ kũingĩra ndĩraingĩra kuo, ndĩgaĩre kĩrĩa njĩrĩirwo, ndĩgwatĩre kĩrĩa njĩrĩirwo. Nĩ ndataũkwo na nĩ ndamenya atĩ ndĩ mũriũ wa mũnabii. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrĩa gĩathĩrĩirie gĩakwa nĩ ndakĩamũkĩra, nĩ ndakĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũcokere 25. Sawa sawa. Inyuĩ mũrĩ kĩ? Aria. Inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ ariũ ona andũ a kũgaĩrwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ wagaĩrwo ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wagaĩrwo tonga mũnene, nĩ wagaĩrwo hotani, tondũ wewe mũndũ wa kũgaĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩ wagaĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wagaĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wagaĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugaĩ nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo. Ugai nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo. Ugai nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo. Ugai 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 nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo. Ugai ugai nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndoharwo, nĩ ndoharwo, nĩ ndagaĩrwo, nĩ ndagaĩrwo. Ugai ugai Somebody fire! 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 Netagaero! Ugai netagaero! Ugai netagaero! Netagaero! Hey! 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 Netagaero! Ugai emeni! Bwana asifiwe! Netagaero! Ayaya! Hey! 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 We! Netagaero! Ugai netamokera! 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 Bwana asifiwe!
Ndagaĩrwo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hey. Bwana asifiwe. Amen. Ndagaĩrwo. Na ndamũkĩra. Ndamũkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ambararia moko maku na igũrũ ũcokerie Ngai ngatho. Wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkũgaĩra kĩrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Jesus. Mighty name of Jesus.
thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ nĩ gũtuohora, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. O mũndũ nĩ anyite igongona rĩake na guoko, na ũnyite igongona rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tũkwamba kũruta sacrifice ya mũthemba wa mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mweri-inĩ wa gatatũ, nyita sacrifice yaku, na arĩa me thimũ-inĩ mahũthĩre paybill number na mahũthĩre namba ciakwa cia thimũ na cia Reverend Lecho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Rũgamai na igũrũ tũkĩrehe sacrifice nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Nyita sacrifice yaku na guoko gwaku kuorĩo, ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ igongona rĩngĩkorwo rĩrĩa ngatho, sacrifice ya mũthemba o wothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũrĩkia nginyie harĩa Ngai witũ egwathanĩte nginyie tondũ nĩ Ngai. Kamũra-inĩ ga 26 thĩinĩ wa Atũmwo ithatũ 26, ta thikĩrĩria ũigue ũnyitĩte sacrifice yaku na guoko kuorĩo, ũmĩambararĩtie na igũrũ na kũrĩ Ngai. Na ũrĩa ũtarĩ na mbahaca tiganai nao, reke marehe ũguo. Ta thikĩrĩria ũigue, na inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ambire gũtũmĩra ndungata yake arĩkia kũmĩũkĩria nĩgetha ĩmũrathime. Kĩrĩa ngũrathima gĩaku nĩ gĩkũrathimĩka, kĩrĩa nguohora gĩaku nĩ gĩkuohoreka. Ngai andeithĩtie kũrathima biacara cianyu, Ngai andeithĩtie kũrathima mawĩra manyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, mũtikũrĩra rĩngĩ, mũtigũcaya rĩngĩ. Macio moko mwambararĩtie na igũrũ, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ambire gũtũmĩra ndungata yake arĩkia kũmĩũkĩria nĩgetha ĩmũrathime. Nĩ kũmũgarũra o mũndũ mũtigane na mahĩtia manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Ng'ombe cianyu itikũhunithia, njaũ ciacio itigũkua, ng'ombe cianyu itigũkua, mĩgũnda yanyu ndĩkwaga kĩmera, irio cianyu itigũthecwo nĩ mboca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Biacara cianyu itikũhotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai andũ aya nĩ macaĩte, nĩ marĩrĩte kahinda karaihu, no ndaria kĩrathimo. Tũrĩ mweri-inĩ wa gatatũ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndathĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa andũ aya mambararĩtie na kũrĩ we. Ndambĩrĩria ũtũũro mwerũ, arĩa matarĩ ploti ciao magĩa ploti ciao, arĩa matakĩte mambĩrĩrie gwaka, arĩa matarĩ ngari magĩa ngari ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Narĩo igongona rĩrĩ mũraruta nĩ kũhanda mũrahanda. Hĩndĩ ya kũgetha nĩ ĩgũkinya na nĩ ũkĩamũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo twambĩrĩrie mwena ũyũ, ũikio harĩa ũgũikia na ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ ngũcoka ngĩe na ihoya rĩa kando na Ngai nĩ ekũndeithia. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega tũkĩruta igongona rĩu. Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Bwana, nitasimama
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana. nakubaliana na neno lako Yesu, kubaliana na neno lako Yesu, nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, ni neno lako Bwana, neno la bariki, ni neno lako Bwana, neno linalo nguvu, ni neno lako Bwana, viwete watembea kwa jina lako Bwana, wagonjwa wapona kwa neno lako Bwana, nakubaliana nitasimama kwa neno lako, nakubaliana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Hena muiritu turahoete nake itura ria Naikuru na nyaremirwo ni guka na ni angima agiuke. Ti muiritu ni mutumia ndina iritu atatu kanana mena thina wa depression thutha wa ciana na thutha wa gutiganirio. Mwathani arogocwo. Ngai ni ekundeithagia kurugama mwanya-ini ni tondu wa andu aria mageragia guka kiungano giki makaremwo ni tondu wa kwaga tigiti. Ni kuri andu methaga mbeca makaga. Ariũ na aria ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu methaga mbeca makaga. Na ni mugwitikania nani. Mwathani arogocwo muno. Lake Mr. and Mrs. waigwa mabe magaikare thi nigetha matige gutaha andu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mageragia guka makaremwo na andu acio nio makoragwo mabatarite guka nigetha mohorwo. Ndiraruthirie ndirona hena muthako saitani arathaka na twaga kurugama mwanya-ini andu aria mohorwo Ngai amahe tigiti moke kigongona-ini nigetha mohorwo. Ona tuthomete nao ona tuhoete nao thimu-ini undu ucio ndugukorwo wi mwega. Mwathani arogocwo. Uguo ni kwenda turugame tugie na ihoya ritari ria kawaida iguru ria andu aria mageragia guka makaremwo. Ni kuri magaga guka ni guturika, ni kuri magaga guka ni kurigwo. Ona umuthi kuri matirira ni guturika. No Reverend ni ngiuma na apology yake ni njui haria ari na ni njui haria ndimutigire. No Pastor Monica na Josephine sina apology yao. Gatagati-ini kandu aria mageragia guka makaremwo, gatagati-ini kandu aria mageragia guka nigetha maderifwo gukarema, ni tukubatara kurugama mwanya-ini. Ni tukubatara kurugama mwanya-ini ariũ na aria ithe witu.
tondu ni andu aingi muno ndiratarire ndirakora ndina andu 81 majira wi bishop njiki atia gwakwa ni kurariirwo gwakwa kuhana angi ugatumira mutu mbeca igathira mwathani arogocwo mwathani agocwo rugamai na iguru tuohorithie andu aria mohetwo na ni marenda gukinyithia maguru mao kigongona-ini makaremwo ni murigo waheo ni Ngai ambararia moko maku na iguru wire Ngai amaririkane wire Ngai amahotanire wire Ngai amatugirie na Ngai ameke wega Ngai aririkane andu aria othe mageragia guka kigongona-ini makaremwo ni tondu wa kwaga tigiti ni twarega roho wa mathina thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni twarega cioho cia mathina thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuohorere andu aya mwathani lathima mawira mao mahe mawira aria matari mawira nigetha mamathio thio waku na mawona no tugugukenia Ngai no tugugutungata mwathani no tugugukenia Mũrĩithi mwega tumura kanua gaku wanirire uririkane aria othe mena mathina uririkane aria othe mena maruo uririkane aria othe mohetwo ni cioho cia mĩrimũ no matingĩhota gutukinyira wega wa Ngai umakinyire kiugo kia Ngai kimakinyire utugi wa Ngai umakinyire kiugo kia Ngai kimatongorie maundu-ini mothe ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu ni itheru na ni riri hinya Ngai witu areweka andu acio maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Ngai amarathime me mĩciĩ-inĩ yao Ngai amohore Ngai amahotithie Ngai amamenyerere na Ngai amarathimire wira wa moko mao tuohora andu othe aria mageragia guka makaremwo ni kuri magaga guka ni kurega ni kuri magaga guka ni kwaga fea maheage fea mwathani mahotithagie Ngai ni kuri maria magwo guka ni tondu wa mwiri Ngai kigongona kia matu-ini mahotithagie no mekirage hinya nigetha mahotage guka kigongona-ini ritwa riaku rirotugira thank you Lord thank you Jesus thank you Lord Ngai tondu ni uri tha ni nyitite thimu nyingi muno cia andu makoragwo na wendo munene muno wa guka makaremwo ni kwaga tigiti tuika wa ku provide mwathani ni kuri amwe mariragira thimu-ini makiuria megwika atia ni kuri aria hotagira gutumira tigiti mwathani ndihotaga gutumira othe no Ngai rathima wira wa moko ma andu aya umuthi Ngai ni uhotithirie gutumira andu 10 tigiti na meguku no Ngai ni ndaguthaitha reke andu aya umehokere mawira reke andu aya umehokere hinya mweru ndaria kirathimo iguru riao ndaria utugi waku iguru riao ndaria wihokeku waku iguru riao ti kumathaitha ngumathaithaga moke kigongona-ini ati nikio ngumatumagira tigiti no ni mari na wendo muingi ngoro-ini ciao Jehova ndaria kirathimo iguru ria atumia aya iguru ria athuri aya iguru ria anake aya na iritu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini gwaku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni kuri andu makoretwo makihura thimu mena depression ni tondu wa gutiganirio Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri atumia na mari na ikuru mahurite thimu nagi mari itura ria Murang'a ati ni mararemwo ni gwithamba ni tondu wa depression no muranjirire na thiku 8 ukiranjirire na thiku 10 Jehova ndohora atumia aya mekuria mari ndamohora mekuria mari ndamohora mekuria mari ndaigata roho wa depression thiini wa ritwa ria Ngai the
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya Mwathani nĩ ngenetio nĩwe tondũ nĩ ũrekete methambe, nĩ maretaũkirwo na maremenya ndagũtĩĩa na ndagũkumia ndĩ kĩgongona-inĩ. Reke ngumo na ũgooci gũcokerere, reke niĩ njagwo ho no we wonekane ho, reke njagwo ho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya waku wonekane. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, tũgũtũũra tũkwambararĩtie. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩkĩo twakwĩgaĩra, nĩkĩo twakwĩgaĩra, nĩkĩo twakwĩgaĩra ũtuĩke ũteithio witũ, ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, tuĩke ũhotani witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mokire ũmũthĩ na tigiti wa gũkomba. Ngai ndũkaneke andũ aya marandũrwo na matharaũ, mahe mbeca cia kũrĩha mathirĩ maya, no kũrĩ angĩ marĩ na mathirĩ matiganĩte. Jehova rĩhĩra andũ aya mathirĩ, tũrĩhĩre mathirĩ marĩa twĩ namo, tũrĩhĩre mathirĩ maya Ngai. Ndũkareke mĩciĩ itũ ĩtahwo, ndũkareke ngari citũ itahwo, ndũkareke manyũmba maitũ matahwo. Jehova tũrĩhĩre mathirĩ. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ Mwathani, ngĩaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe wĩna thirĩ, ngĩkwĩra mũrĩhĩre Mwathani. Hũthia mũtũrĩre wa andũ aya, hũthia ruo rwa kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ na mathirĩ. Jehova nĩ ekũmũhũthĩria, Jehova nĩ amũririkana. Ngai witũ aromũtooranĩria, mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Rekei tũririkanage arĩa marĩ na mathĩna. Ũngĩthikĩrĩria thimũ ĩno na nĩ kũrĩ ũngĩrĩo nĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Na angĩ ti gũkoni makoragwo magĩkoni mũndũ, tondũ andũ nĩ metigĩrĩte gũtunywo mũno. Ona ndatunywo rĩ, iria ndĩratunywo no inyuĩ mũhothe, niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ ndutaga. Ũguo ndatũmĩra mũndũ tigiti agagũka nĩ thĩna wake. Mwathani arogocwo. Rekei tũririkane andũ arĩa marĩ na mathĩna na tũririkane andũ arĩa marĩ na maruo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maranyarirĩka na nĩ mohetwo cioho nditũ. Ngai witũ aromũteithia na amũkuithie mũrigo ũcio. Na tondũ andũ angĩ nĩ cioho mohetwo, angĩ nĩ cioho mohetwo, na angĩ nĩ magongona marutĩirwo magongona maritũ mũno, nĩ tũbatiĩ kũrũgama ta kanitha kũmomorera andũ arĩa magongona marĩa mahandĩtwo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo no ũteithio kũmomorera andũ acio mena mathĩna na igongi, na nĩ wega Mr. and Mrs. Waigua tondũ nĩ moka. Aya nĩo matũhete mũgũnda wa Njoro ĩka 2 wa gwaka kanitha, na nĩ tũgũthiĩ nĩgetha tũthiĩ tũkĩwone. Bwana asifiwe sana. Tũgĩceragĩra andũ acio maragerera spirit-inĩ ya depression. Hingũra ithandũkũ rĩrĩ Pastor Dan, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa we nĩwe kĩrathimo igũrũ rĩao. We nĩwe ũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩao, tiga kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩao kanua gatheri. Bwana asifiwe sana. Wĩna hinya ĩkagĩko ũke ũikie ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, na rekei tũthiĩ na mbere na mahoya o mũkĩrehage indo icio cia igongona rĩu. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Andũ aya nĩ magereire ruo-inĩ na makagerera mathĩna-inĩ maingĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya mararũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ acio Mwathani. Twamamomorera magongona mothe marĩa mamohete, twamamomorera magongona mothe marĩa mohete andũ aya, cioho ciothe cia mathĩna nĩ ndacithengia. Kũngĩkinyanĩra nĩ magongona marutĩirwo, twamomora magongona macio twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ igongona ũrĩa othe rĩmomoragwo na igongona. Ona acio ngũhete tigiti mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa ira, ndamamomorera magongona maya, na tondũ andũ aya nĩ maigua mũgambo waku na nĩ metĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova ohora andũ arĩa mohetwo, ohora andũ arĩa marĩ maroho-inĩ ma depression, ohora andũ arĩa marĩ cioho-inĩ cia mĩrimũ, ohora andũ arĩa marĩ mathinĩkanĩtio makohwo nĩ cioho cia mathĩna. Jehova mohore, tũigane ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ, na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũtua matua mega na marũmu, kũmomorera andũ acio magongona marĩa mamohete, tondũ nĩ kuohwo angĩ mohetwo.
Ngai aromaririkana na meke wega. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ kanitha. Laini ya mũico njokere rĩngĩ nĩgetha ndĩkie. Na inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ambire gũtũmĩra ndungata yake arĩkia kũmĩũkĩria nĩgetha ĩmũrathime, nĩ kũmũgarũra o mũndũ mũtigane na mahĩtia manyu. Ugai nĩ twaigua mũgambo waku Ngai. Uga na hinya nĩ twaigua mũgambo waku Ngai. Uga rĩu haku nĩ ndaigua mũgambo waku Ngai. Nĩ ngũtigana na mawĩhia makwa, nĩ ngũtigana na mawaganu makwa. Nĩ ndaigua mũgambo waku Ngai. Ugai na hinya kamũhũtire. Nĩ ndaigua mũgambo waku Ngai. Nĩ ngũtigana na mawaganu makwa, nĩ ngũtigana na mehia makwa, nĩgetha ũthambie there thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na ũtugi wa Ngai ũthiĩ na mbere na kũmũigana. No tũthiĩte wega, nĩ gũtũmĩtwo ngeithi na Reverend Rachel, na nĩ njũĩ harĩa arĩ, ũguo nĩ ima na apology, na toguo ndoiga mũndũ itarĩ na apology yake nĩ Pastor Josephine na Pastor Monica. Acio ndirĩ na apology yao, unless mamĩrehe thutha ngamĩanĩrĩra o haha. Sawa sawa, tondũ nĩ moima moke, andũ ao me gũkũ, andũ a 44 me gũkũ, andũ a Njatha-inĩ. Pastor wawe kuwa Njatha-inĩ, Pastor wa Mũtaria gũkũ, Pastor Lucy nĩ athire, nĩ ahoire, nĩ ngũmenyaga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukahaha brother Irungu. Bwana asifiwe sana. Rũgama haha mbere ya andũ geithie kanitha. Nĩ waigania. Ndũrĩ kaũndũ kangĩ ũngiuga? Ngahonoka na ngenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ anjĩkĩte magegania, ũraihu ũyũ ti ũguo tũhũ, andutĩte kũraihu toguo ndandĩ ũraigua akiuga nĩ kwanakorwo na ihinda ũkorwo na moritũ ũkaremwo nĩ nginya gũthiĩ kanitha nĩ tondũ wa kwaga mahinya. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ niĩ he ũndũ ũmwe ngenagĩra Ngai. Rĩrĩa ndamenyire kĩrĩa gĩtũmaga tũke Friday, niĩ nditĩraga mũthenya wa Friday ya mbere thĩinĩ wa mweri. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio nĩ ngũmĩingĩria thiritũ-inĩ ya hunjia tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra nĩ kĩ? Ũguo kũrĩa hunjia maracemania, agacemania na hunjia, na mũtikamwĩkage matharũ makama. Rĩu wewe wa kanitha ĩrĩkũ we? Wewe mwamũre, wewe mũitĩrĩrie maguta. No ngarĩwe wamũranaga? No ngarĩwe ũitanagĩrĩria maguta? Bwana asifiwe sana. Uguo Pastor Dan ũrĩithie mũthuri ũcio wega. Sawa sawa. Nĩ ngũmenya kũrĩa ngũmũtũma. Sawa sawa. Nĩ ngũmenya kũrĩa gwĩka atĩa egũthiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega, na ndũgetũme itagũtũmĩte. Hallelujah. Ndũkarũge mbere ya ndara. Mwathani arogocwo. Na ndũkananenehe kũngĩra brother Irũngũ. Ngai agũteithie na gwĩke wega. Kawagĩikara thĩ itakĩhoete. No thiritũ-inĩ ya ariũ a nabii nĩ rĩ mbara. Mwathani arogocwo. Eko mũtumia waku ndanoka na nĩwe cerinde wa kanitha wa Njatha-inĩ. Rũgama haha ũndorete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Irũngũ Mwathani. Ndamũingĩria thiritũ-inĩ ya ariũ a nabii, na ngĩkorwo nĩwe Ngai confirm ũndũ ũyũ. Mwamũre arĩ we, mũthuri arĩ we, mũtheri arĩ we, niĩ nĩ kũgweta ndagweta. Ingĩkorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe, reke akorwo arĩ ũmwe wa arĩa ndĩtũmaga, na tondũ nĩ mwathĩki na nĩ mwĩnyihia, ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Rũgamai na igũrũ muge nĩ mũrathime.
Bwana asifiwe sana. Ugai nĩ mũrathime. Ugai Ngai amwĩke wega na Ngai amũtongorie. Bwana asifiwe sana. Mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai Ngai magakwenda-inĩ kwa athuragĩrwo ndanĩ Ngai akamu na gaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre Ngai rũgamirio mbere andũ mamenyeni ũrathimĩre ũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nĩ kinyeni Ngai ũrathimanagĩra ona gũitĩrĩria maguta na thayũ-inĩ Ngai wĩitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre rũgamirio mbere andũ mamenyeni mũrathimĩre ũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nĩ kinyeni Ngai ũrathimanagĩra ona gũitĩrĩria maguta na thayũ-inĩ Ngai wĩitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre Ngai rũgamirio mbere andũ mamenyeni mũrathimĩre ũtongoria Bethlehemu kwa Jesse Samueli rĩarathimaga ũthamaki mũgambo waumire na igũrũ kwa Ngai ake wĩrarathime Daudi ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenyeni mũrathimĩre ũtongoria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai wĩitanagĩrĩria ona gũitĩrĩrio maguta na thayũ-inĩ Ngai wĩitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenyeni mũrathimĩre ũtongoria. Amen, amen. Ndona athuri mũndũ ũrĩa wakena no John Kahĩgĩ, andũ ageni no Pastor Gasha Gaseka kanitha wa Ngai ũguo, na nĩ ũkũneana rwĩmbo rwaku harĩa. Bwana asifiwe sana. Athuri acio angĩ matina gũkenerera irũngũ, ndinona ta makenio to matinoka gũkũgeithia. Ndũĩ wewe mũtungatĩri, ndinaria ũhoro wa atungatĩri, ndaria ũhoro wa athuri. Eha George Kĩarie, ndũgĩũke ha George Kĩarie ũngeithĩrie mũndũ ũyũ ũkĩrũgamĩrĩre mathuri, wongerere harĩa namba-inĩ ya Kahĩgĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tabotige hanini umenye hena mĩtĩ njarĩte na tigĩtie hanini ĩthundũre thu. Githĩ mũtiĩririkana kĩhunjio kĩrĩa twahunjirie kwa Pastor Dan? Mũtikĩmenyerere mũno, mũtĩ ndũkae gũthundũkĩra harĩa kĩ? Harĩa? Twathomete ibuku rĩrĩkũ? Kũu nĩ ici gũkorwo arĩ ng'ano. Bwana asifiwe sana. Irũngũ Ngai akũrathime. Nĩ ũrĩthikagĩrĩria ũrĩa ndĩkwĩraga na kũrĩa ngũgũtũma ũgeka atĩa? Ũgathiĩ ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũrĩ na ageni matũcereire atungatĩri a kuma kanitha ũngĩ. Mũgeni ũtũcereire wa kuma kanitha ũngĩ arĩ mũtungatĩri. Ũkai haha nĩgetha mũgeithie kanitha. Mũtungatĩri umĩte kanitha ũngĩ. Nĩ tũnyitanagĩra ngeithi na kũrĩa umĩte na kũrĩa ũtungataga.
manengera microphone megwete. Mwathani agocwo andũ a Ngai. Marĩtwa makwa nĩ Pastor kana Reverend Ibrahim Mwangi, ndĩ mũhunjia mũhonoki. Mwathani agocwo. Nĩ nyenda Ngai na nĩ ndĩraigua kwĩnyihia mũno ndĩ mbere yanyu na mbere ya ndungata ĩno ya Ngai. Nĩ tũmĩendete, tũtirĩ twacamania, no ũmũthĩ Ngai nĩ atũma tũcamanie na tuonane, na koguo nĩ ndĩragoca Ngai. Mwathani agocwo. Tumĩte Naikuru no mũciĩ gwitũ nĩ Eldoret. Ngai amwĩke maũndũ mega. Tukite hamwe na mũtumia wakwa Nea. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Mrs. Mwangi, ndĩ mũhonoki. Jesu nĩ mwega, nĩ mũrata wa hakuhĩ, na nĩ irahĩro rĩakwa na rĩũrĩro rĩakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Ũyũ nĩ Mwangi, Pastor Mwangi. Mwathani arogocwo. Tarugama ũguo Mr. Waigwa and Mrs. Waigwa. Tekai kanitha ũguo. Mwathani arogocwo. Mũgũnda ũrĩa mũratũheire wa kanitha tondũ nĩ gũtũhe mũratũheire ti gũtwenderia. Ĩnĩ ĩkacigana tuongerere mwe kana no ũrĩa. Nĩ igĩrĩ. Nĩ igĩrĩ. Nĩ ciatuĩka igĩrĩ. Ũyũ nĩwe ngũtũma kũu athiĩ akabie kenyeki kũu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona mũkũrũ no ekũhika kũ kana ndũkũhika Mwangi. Ona ndĩ mũkũrũ nĩngũhika kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkie maitũ tikarai thĩ nĩ ngũmwĩta mwĩke kanitha ũguo. Bishop, ubarikiwe sana. Amen. Kanitha wa Ngai, Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Tũigua kũhehenjeka na kũnyiha mũno mbere yanyu na mbere ya Ngai. Ngai aromũririkana na nĩ mũgũthiĩ haraihu nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ mũgũkinya haraihu nĩ tũgũthiĩ haraihu tondũ wa Ngai. Ngai aromwĩka wega. Amen. Ramai haha. Leke murata wa kanitha geithie kanitha. Bwana asifiwe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Isaia Ndung'u wa Kamau, na hujagia na gĩtina kĩa Rehoboth House of Prayer, na nĩ na Bishop tũrĩ arata, na ningĩ mũciĩ ũtaumwo rĩ ndĩti mũciĩ mwega nĩguo. Bwana asifiwe. Na hihi tũtiuge hau ũngĩ Ngai nĩ arĩka. Bwana asifiwe. Ona Rehoboth nĩ rĩcenjagia rĩgatuĩka Theophilus. Ona rĩa kũrĩ no. Bwana asifiwe. Kĩndũ kĩrĩa njũĩ Bishop augaga ndendete mehia. Bwana asifiwe. Na nĩ tondũ ndimendete rĩ ithuĩ tũtikĩrĩ raini ĩmwe. Amen. Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri. Haleluya. Rũgamai kanitha tũhoere ndungata ici cia Ngai. Kũrĩa mwana thinĩkanio, kũrĩa mwana ikio, ruo mwana gerera thĩinĩ wa ruo nĩ rwathirĩra haha ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ngai mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ wekĩrire mũrigo ũcio thĩinĩ wakwa, ndingĩtua ndiaiguire mũgambo, ndingĩtua ndikũiguĩte, ndingĩtua ndikuonete, ndikwenda kwĩrigithia ta Musa. Mũthamaki, ũtungata ũyũ wanathinĩkanio, ũtungata ũyũ wanahũrwo, kwĩ hĩndĩ manerutanĩria makarũgamia kanitha magatunywo makĩũgita ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Aya ũtonga wao wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩo itũũra rĩrĩa ndĩramehokera rĩ moko-inĩ maku Ngai, rĩ moko-inĩ maku Mwathani, na ndũkareke ndĩmehokere ndĩna ũndũ ngoro-inĩ ĩno, ndũkareke nyite kĩrĩa ndorete kũmanengera. Nĩ ndarekereria kĩrathimo na ndarekereria ũtugi waku. Reke magũtungate na magũteithie na makũgocithie. Matikũrĩra rĩngĩ, matigũthinĩkanio rĩngĩ, matikũigua ruo rĩngĩ, matigũcaya rĩngĩ. Tuoigane arathime, tuoigane arathime, tuoigane arathime.
ugai nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ arathime. Mũtiroiga na hinya. Ugai rĩngĩ. Ugai nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai na nĩ Ngai mũigua tha. Kũngĩkinyanĩra kwĩ mĩgambo ĩrĩ rĩera-inĩ, Ngai yarĩtio igũrũ rĩa Pastor Mwangi na famĩlĩ yake, gũtiramakania nĩ authority ĩrĩkũ ĩhũthĩkĩte, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakanja mĩgambo yothe ĩrĩ rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa kĩao gĩothe kĩraiyĩtwo na kĩrohetwo nĩ gĩacoka moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgambo yothe ĩrĩ rĩera-inĩ ya irumi nĩ ndamĩharũrũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga aya nĩ ohore na nĩ arathime na matigũcaya rĩngĩ, matigũthinĩkania rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndathimĩra ndungata ici Ngai nĩgetha igũteithie, nĩgetha wĩgocithie nacio, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku kĩhumo-inĩ kĩao ndamatigithũkania nakĩo, ndamahanda gĩtina-inĩ kĩa ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Jehova, ndikwĩrigithia atĩ nĩ kĩhinga kĩrahĩa, ndikũĩ nĩ megũka, no nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia Ngai nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, wĩgocithie Ngai na wĩonanie igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Mũtikiuge nĩ arathime. Onaya na marathiĩ njoro mũtikũmakenerera, matiroka gũkũ, aya matiroka gũkũ, aya matiroka gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndũĩ no ũkĩaga kũmakenerera tondũ ũrona ta ũrabutwo wĩra. Ndĩramatũma kũraihu, na Pastor Mwangi nĩ brother ya Pastor Ruth ũrĩa wĩna kanitha witũ kũrĩa wa Nanyuki. Bwana asifiwe sana. Jesu nitũgũkũgoca, Jesu gatũrũmeka Ngai, Jesu thakame yaku ĩtheragia we, ndakũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoca Jesu nĩ kũnduta mũtũnda-inĩ wa mĩaitangĩa, tire kwĩrutania kana ndutwo nĩ mũrata wakwa, nĩtũgũkũgoca Jesu gatũrũmekaga, Jesu thakame yaku ĩtheragia we, ndakũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoca nĩ kũnduta mũtũnda-inĩ wa mĩaitangĩa, tire kwĩrutania kana ndutwo nĩ mũrata wakwa, nĩtũgũkũgoca Jesu gatũrũmekaga, Jesu thakame yaku ĩtheragia we, ndakũgoca Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtigĩikare thĩ ndungata cia Ngai. Mr. Waigwa ũkawĩke andũ ũguo, Waigwa wa Kĩboi koragwo kũrĩa kwa Nation, geithia andũ ndagĩka ĩmwe tu na mamu no mere kũrĩa ũrenda Theophilus ĩkahandwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ.
ndona mera witagwo Waigo wa Kiboi na niwe wandikaga magatheti kuria kwa Nation njitagwo Waigo wa Kiboi no ndiandikitwo ni Nation ni wira ndimaheaga ni ma ngoretwo ndirugamirire for the last 42 years now andiki. Thank you God, thank you Jesus. Lejo mwana igua ritwa riu Waigo wa Kiboi nie njeraga na andu me ngumo to nie ndire muki Ngai witũ nĩ mwega ona korwo nĩ twacererwo no twarangithie magũrũ maitũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ tũcoketie ngatho. Amen. Na no mwathani ũtwarĩirie atwĩra tũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ bishop atwĩtire akĩhingũra kanitha ũyũ na nĩ twendete mũno na nĩ twendete ndungata ici cia Ngai mũno tondũ nĩ andũ metigĩrĩte Ngai na nĩ andũ enyihia mũno na twamonire tũgĩthiĩ kũmacario kwao nĩ ũndũ wa ũrĩa marutanaga kiugo kĩa Ngai wega atĩ ona mũtumia mũkũrũ aiguaga kiugo wega agatua itua kana nĩ Ngai ekũrũmĩrĩra kana akwenda gũikara hana atĩa. Nĩ tũmendete tũmeciragia hingo ciothe na nĩ okĩo Ngai atũteithĩtie gwĩka. Amen. Mrs. Waigua nĩ aragia mũno kwĩ mũthuri nĩ aragia mo kana tiguo Mr. Waigua nigetha nakuo kũu twa mũgũnda waneanwo nĩ mũthee-rĩ gũthiĩ kũhandwo kĩgongona nigetha andũ matĩkĩre kũu koguo tũrĩega na tũrĩa hanoku nĩ twendete Mwathani. Niĩ ndikwaria mũno nĩ Ngai watũteithĩtie tũgĩe na mũgũnda na kũu Moro kũndũ gwĩtagwo Nyota na rĩrĩa ndungata ici citũ cia Mwathani ciatuĩkire nĩ irenda kwarama tũkiuga twaramanie nao na nĩkĩo ndĩraugire ĩka ciakwa igĩrĩ harĩ mũgũnda ũcio wakwa ciamũrĩrwo kanitha na tũtinendia. Ngai arathime marĩa mothe tũreka. Amen. Kanitha rũgamai na igũrũ muge famĩlĩ we rathimwo nĩ Ngai. Mathaithanĩrĩrai kũrĩ Mwathani mwĩre Ngai amaririkane uga kiugo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani twaria kĩrathimo kũrĩ famĩlĩ ya Mr. and Mrs. Waigo wa Kiboi twamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ twamũkĩrĩte kĩrĩa marehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke gĩkũgocithie reke mũgũnda ũyũ ndũkanarutĩrwo biacara reke ndũkanarutĩrwo wĩra ũngĩ ũhandwo kĩgongona gĩaku rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio na nĩgetha ũgocagĩrwo ho uhoyagirwo ho na kĩgongona kĩrĩa gĩgwakwo kũu kĩohore arĩa mohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Harĩ mũtumia ũngĩ wĩ kũrĩa bũrũri wa Portland nake nĩ atũhe mũgũnda ũcio ũigana atĩa Pastor Dan nĩ atũhete kĩeya kũrĩa kwa mzee wa nyama na akagarũra taitũ ndina maũndũ mothe akagarũra na hau naho no tũrathi gwaka kĩgongona no nĩ hakuhĩ na Pastor Dan. Pastor Dan nĩ mekũbangana na Pastor Mwangi mamenye kũrĩa mekwambĩrĩria kana nĩ Moro kana nĩ hau sawa sawa. Mũtigake mũciĩ wa gũikara thaa ici rekei twambe twakĩre Ngai. Nĩ mũigua twana twakwa mũtigateng'erere o to Ngai rekei twambe tũmathiĩ ũthingu nothe Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Harĩ nake mũgũnda ũngĩ ũrarutirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Bishop John Gĩthire Nding'ori. Bwana asifiwe sana. Ĩka 40 kũrĩa Malindi kũu tũrathiĩ gwaka maũndũ matarĩ moneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tigana na Mtwapa kũrĩa Mari ĩka 40 nayo ndĩragũrire na mbia ciakwa na ndĩrathiĩ kuo gwaka. Haleluya. Kũu ũrĩũkaga wĩ mũnogu ũkanogoka ũkaingĩra prayer cell ũkahoya. Bwana asifiwe sana tondũ kwĩna kĩgongona kĩanga ũguo kĩenda kũng'aũrania kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũkũgwa ũthire. Gĩkĩ gĩtiĩka atĩa wakĩorota nĩwe weorota wĩke atĩa either ũthenge mbere ya icembe kana ũkĩingĩre tũrĩme. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ucio naguo nĩ mũgũnda na nĩ mwega na nĩ mũrĩhe ndũrĩ thirĩ
uguo mutikore kanitha ati ni mugwitio mbeca cia gwika atia cia kuriha mugunda ona na ikuru no ngawithire githi tutioire taito dinawe ona ucio waigwa Mr. waigwa no ngawithire mwathani arogocwo mukiendaga ngai uri kungi ta njira imukwenda tutungate ngai uri kungi no ngatuhoete saitani no ngatuhoete ngoma no ngatuthiite kwa Illuminati githe ti ngai wikite tutigicokerie ngai uyu ngatho. Bwana asifiwe sana. Githe mutiitikitie ngai ni ekaga githe mutiitikitie ngai ni aheanaga mungikiinamirira mihianano we murorie ku mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo wira ucio wothe mwathani wi cianda-ini ciakwa ni kuri andu metereire mone nging'auka ndeyaura ngothi iria nguru ndehumba hinya mweru uhotithie nigetha ndongorie andu aya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai amen. Ngwendaga murugamei munyambararirie moko manyu matondi munogu githe ndimurathimaga ona inyui rekei twarie ma githe ndimurathimaga githe ndimuhoyagira githe ndimurutagira igongona ona inyuĩ mũthĩ mũtikĩndutĩra igongona rĩa kũhoera tondũ wĩra nĩ waigua nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda ĩrĩa Ngai atũhete nĩ mĩingĩ ndirataraga taitũ ndigakinya ũrĩa ingĩririkanaga mwathani no cia kanitha Ngai wa igũrũ na tondũ ndĩ mũthuri mũũgĩ mĩgũnda yothe ya kanitha yandĩkagwo rĩtwa rĩakwa ndigatunywo nĩ aya tiega aya orona. Bwana asifiwe sana. Yandĩkagwo rĩtwa rĩau yandĩkagwo John Githiri mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ nyenje nĩ nyumĩte ndiro ndigũikara ndiro rĩngĩ na mũgũnda ũkwandĩkwo against ũguo ti watheo na ndũkagaywo nĩ ciana ciakwa mĩgũnda ĩno aca kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Rekei ndĩmwĩre korwo ndĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa gwĩ kũndũ tũngĩtunyĩtwo kanitha no nĩ tondũ wa kwandĩkwo rĩtwa rĩakwa na nĩguo kwandĩkwo yothe kwa Pastor Karo athiĩ kũgũra athiĩ kwandĩka rĩtwa rĩake Karo Njeri agathenga nĩ John Githiri stroke Caroline Njeri Mtaria. Bwana asifiwe sana. Ona akiageria kwendia ndangĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩrahithire taitũ D nĩ ndĩracirutire nyũmba reke nĩcio nĩ ndĩtoiri kũndehire mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uka Pastor Gasa wĩke andũ ũguo tũtanathi hau hangĩ geithia andũ ũguo nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩ ndakanja ũrĩa ngwendaga gwĩka. Aya geithia andũ no mere ngũĩ wĩ mwanake ndagĩka ĩmwe. Amen. Bwana asifiwe. Waguoko gwaku na igũrũ ũguo tũgeithanie ũguo nĩ ũndũ wa mwathani. Bishop twamenyanire nake tene mũno ndĩ mwanake na hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ nĩ mũndũ mũtugi na nditikũmũgathĩrĩria ndagathĩrĩria Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ndamũreheire mũcere imagine ngũkĩte kũmũrathima nake akĩndathima rĩu ngĩrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ndaruta ngũkĩte kũhoya kĩrathimo kuma Mwea na rĩu ndoka ndarathimo. Mwathani arogocwo. Nĩ kwenda itendete kũheo mũno kĩrĩa. Amen. Amen. Na ngĩkena mũno na Ngai amũrathime nĩ nyonaga nĩ mwĩkĩra ikĩrĩra Gasa rwĩmbo rũu ikĩrĩra Gasa rwĩmbo rũu rwake. Ngai amwĩke maũndũ. Amen. Oya tumoko maku na igũrũ ndia sauti shakambagana. Oya tumoko maku na igũrũ tũgĩtwagote. Mario de Serafi ona subeina iria moyo ona duri dirogo nana marakoina mera we muderu Dagotea, Dagoabararia,
igoro muno nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre ũndũ ũmwe njũĩ we Ngai wakwa mũrũiba wa magegania nĩũhotanĩire ngoro ĩno yakwa nĩndagũtĩĩa nĩ ũrĩ hinya nĩndagũtĩĩa ngakwambara nĩwambararĩtio igũrũ mũno nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre hingũra kanua gaku ambia gũthathaiya Jesũ hingũra kanua gaku ambia kwambarania Ngai nĩtwakwambarania ũnyite guoko Ngai wa matui ũnyambararie ũkũnyambararia makinya maku ndĩmarũmĩrĩre ngoro ĩno yakwa ĩkũgocithie nĩndagũtĩĩa ndakwambararia nĩwambararĩtio igũrũ mũno nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre wĩgitio wakwa mwĩhoko wakwa na ndima wĩra wa moko makwa gĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinye mũico mũtũrĩre wakwa ũkĩgacĩre nĩwambararĩtio igũrũ mũno nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre nĩndagũtĩĩa ndakwambararia nĩwambararĩtio igũrũ mũno nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre wĩtagwo Ngai nĩũrĩ hinya nĩmuonania nĩũrĩ hinya ndakwambararia nĩũrĩ hinya nĩndagũtĩĩa nĩũrĩ hinya upesu sadaka makofi jameni wapi sangwe na vigelegele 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 wapi
moko manyu na iguru kanitha wa Ngai. Twaria kirathimo iguru ria Ngasa Simon. Murithie mwathani umutungate na umumenyerere. Ni thengio ni tondu wa kuria umurutite. Ni thengio ni tondu wa haha umukinyitie. Mutware kuraihu Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ngai akurathime. Mwathani amurathime. Reke njuge guo tondu mamu ndari haha. Amen. Kuna muthenya umwe ndabangite nguo ciakwa nyinuke gicagi. Amen. Na ngicoka gicagi by the way na ndwarite rwimbo kameme. Mwathani arogoco. Ndenda gukuonia horo wigi guturio theru no thingu. Kigongona ni kiaragiriria mundu. Amen. Ona nginya riria ugakua ni ugathamaka. Ona ciana ciaku wasitiga itikaria thina. Niĩ rĩ rwimbo nĩ rwahũrĩtwo station nyingĩ mũno na rũtiaumunũka gũkĩtagwo atĩa kumanũkana. Amen. Rĩrĩa mamu oire rwimbo rwakwa kĩambia gũthaka rĩrĩa arĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ndikuga nĩ mũrĩmo ũrĩkũ. Ngai agĩũka kũhetũkĩra mamu. Imagine ndoire nguo o ũrĩa ndakuĩte na karatathi na ndigana nginya gũcoka rĩngĩ gĩcagi. Amen. Na githĩ mamu ti mwega. Rekei tũmũhũre rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ngai witũ akĩrathimĩre Valendecho arĩ o harĩa arĩ na nĩ akoretwo arĩ ũteithio mũingĩ mũno kũrĩ aini na ndahitha ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Tũkombararagia moko nĩgetha twĩke atĩa? Nĩgetha mwĩke atĩa? Bas ndũgĩikare thĩ harĩa ngacorenda kuoya ningĩ kĩrathimo gĩakwa Mwathani na nĩ kĩa andũ aya. Twarĩkia kũhoya nĩ ngwenda tũririkane mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Muthoni arĩ bũrũri wa Portland. Niwe watũheire mũgũnda ũcio wĩ Naikuru hetagwo kwa Nyama kwa mzee wa Nyama nake twarie kĩrathimo igũrũ rĩake. Mwathani arogocwo. Mwarĩkia kũndathima nĩ ngũmũrathima na tũmũrathime hamwe tũkĩrathima andũ arĩa marĩ online. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai kwĩra Ngai ũndũ igũrũ rĩakwa ũmwĩre nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai ahete na ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo igũrũ rĩa bishop wanyu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah. Thank you, Lord. Mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu atuĩke wa kũhinga ihoya rĩu. Brother Irũngũ tũhingĩre ihoya rĩu. Ke ngũcagũre. Kei tũinamie mothiũ maitũ tũthaithe Ngai nĩ tondũ ihinda na ithaa rĩrĩ o wa mũthingu ndanyiha nja-inĩ ciaku mũrĩithi mwega.
oha kigongona-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩtheru wamũrĩirwo Jehova, gĩthima-inĩ gĩkĩ tũnyuaga tũkanyotoka mũthamaki wa thamaki. Nĩho ndanyita ndĩ mbere yaku mũthamaki wa thamaki, ngĩambararia ndungata ĩno yaku na kũrĩ we Baba. Ĩno tuĩte mũrĩithi wa ng'ondu ici nyingĩ o Mwathani, ũyũ tuĩte mũrĩithi wa mĩoyo ĩno itũ Jehova, ũyũ twĩhokeire mũgambo waku Jehova, nĩgetha twaragĩrie warĩkia kwaria nake Mwathani. Nĩndagũtĩĩa mĩaraho ĩno mĩega nĩ tondũ wake, ngĩmwĩtĩria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ngĩmwĩtĩria kĩrathimo kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ngĩmwĩtĩria gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ hinya, Ngai witũ wĩ mwĩhokeku Baba. Gitagĩra ndungata ĩno ĩkiumagara na ĩgĩcoka Mwathani, meciria-inĩ make Mwathani mũgitagĩre kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Jehova, ndũkanareke mũthenya ona ũmwe kĩonwo nĩ ũrĩa mũũru Saitani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata ĩno ndĩrĩrĩa ringa mũtwe Baba, ithe witũ ndũkanareke gũthwo nĩ mũcukani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndarĩ athinĩkania Mwathani, ndũkanareke mũthenya ona ũmwe Saitani oe kanya ithenya rĩa mũtũũrĩre wake, nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. We nĩ ũrathimaga Jehova, wĩrathimĩre ndungata ĩno nĩ yaku, we nĩ ũtungatanaga Jehova, tungata ndungata ĩno nĩ yaku, kĩrĩa ĩrirĩirie Mwathani ithe witũ gĩ guoko-inĩ gwaku Jehova. Ĩtĩkĩra kũmĩtuga na ũtugi wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ mĩrigo ĩno mũhete, nĩ wega nĩ mĩrigo ĩno mũhete, nĩ wega nĩ kũmwĩhokera mĩrigo ĩno Jehova, nĩ wega tondũ mwĩhokeire, nĩ tondũ nĩ ũĩ no ahote, atongoretio nĩ Roho waku mũtheru. Na ithuĩ ta kanitha Jehova, mũthenya wa ũmũthĩ twamwĩtĩria hinya, twamwĩtĩria hinya, twamwĩtĩria hinya, twamwĩtĩria hinya, twamwĩtĩria hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twauga nĩ egũtooria, twauga nĩ egũtooria, twauga nĩ egũtooria, twauga nĩ egũtooria, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrathamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gomana na mabataro make Ngai, gomana na mabataro make Ngai, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũmanina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marĩa abatarĩte Ngai, we nowe ũriku wa ngoro yake, ithe witũ ũrogomana namo, ithe witũ ũramũhũthĩria, ithe witũ ũramũhũthĩria, nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Ngai wakwa mũtũũra muoyo, ndamwamũrania na ũũru wothe ũngĩrekererio nĩ Saitani kuma kuzimu, kuma Humenayo, kuma Maserothu, ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamwĩta mũtooria nĩ tondũ Ngai nĩ watoririe, na tondũ ehokaga hinya waku tu Ngai, tondũ ndehokaga ũingĩ wa andũ, tondũ ndamakagio nĩ mũigana wa andũ, ndamakagio nĩ indo iria andũ menacio. Ithe witũ amakagio nĩ wega waku, amakagio nĩ hinya waku. Ngai witũ ũreka ũndũ igũrũ rĩ mũtũũrĩre wake, ũrotũma tũrĩa gwĩtigĩrĩte matukũ make mothe, ũromũgitĩra we na bamĩrĩ yake Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Reverend Rachel Mwathani, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao ici ciothe ũmehokeire, irĩ cia nyũmba ĩrĩa ũmagaĩire, ona ciana cia kĩgongona, ona ciana ici ciretwo igongona. Ithe witũ twamwĩhokera, nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe mũtuĩte mũrĩithi, arĩithia ũtungata ũyũ wothe rungu rwa thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo. We wĩ Ngai mũnene na mũtũgĩru, ũrotũũra tene na tene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhogerera matwĩhagia, na ndũgatware mageri-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen, amen. Thank you brother Irũngũ, Ngai akũrathime, Ngai arathimwo nĩ Ngai. Nĩgetha tũkĩamũkĩra iheo ici, ngwenda tũrutanĩrie hamwe ciothe, ciũke hamwe ci ciothe.
ngwenda wambararie moko maku na iguru twarie kirathimo kuri dada Muthoni ari bururi wa Portland na tumwira ni twamukirite mugondo ucio tondu wi moko-ini maitu na Ngai amurathime aria kirathimo iguru riake tugire umuthi ni igongona ria mwanya ni igongona ria gucokia ngatho ni igongona ria kwira Ngai ni wega twaria kirathimo kuri Muthoni Mwathani ari thiini wa bururi wa Portland ni wega ni tondu wa mugundo uyu aratuheire haria Naikuru kwa mzee wa nyama ni twamukirite igongona riri na ngatho ni twamukirite mugundo uyu na ngatho twaria kirathimo iguru riake ndamurathimira kigongona-ini giki turo muririkanite Ngai utungata uria atungataga ari bururi wa Portland Ngai wakwa Mwathani wakwa ndauhitha moko-ini maku murithio mutungate maundu-ini mothe muhotanire njira-ini ciake ciothe Ngai ni twamukirite igongona riri riake arutite thiini wa kigongona-ini giki ni twamukirite Ngai wakwa Mwathani wakwa nake ndukae kumukirira mwaririe ni tondu ni uri hinya ithuothe twoiga Muthoni ni murathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni ugai Muthoni ni murathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ari othe maheanite migunda twoigane arathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ari othe maheanite indo ciao twoigane arathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana, semeni amen. Inyuĩ nĩ njũĩ no mwende ona tũrare gũkũ na ndatukĩrĩrwo menye ngũthi kũũrio ndĩ nyiki uma kũ mũthe ũkwenda njuge nyuma kũ we ngĩkĩrwo iboko ndũgũkorwo ho Mwathani arogoca no nĩ tũrakĩmenyeka kũrĩa tũkĩrĩ. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ngĩamũkagĩra iheo ici igongona rĩrutwo hamwe rĩrĩ othe twarie kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kidogo tu nĩ ihinda rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na kũruta mĩhothi itũ. Rũgamai na igũrũ na mũtikae kũgũtara mũke mũkenete mũkĩinaga tondũ ngĩrehe ũrakarĩte itingĩruta wĩra Mwathani arogocwo. Ũguo atua kũheana ũheane na ngoro theru meciria matheru na nĩ njũĩ Ngai no egũkũrathima. Tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu. Hallelujah.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa matunda marĩa marehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magetha marĩa marehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩhothi ya icunjĩ cia 10, Ngai wakwa mwathani wakwa, iria ciarehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ ciahotherwo thimũ-inĩ ĩno yakwa, thimũ ciakwa ciarĩ na paybill number ona namba ya our reverend mwathani. Ndahitha igongona rĩrĩ rĩothe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Moko marĩa mothe matambũrũka nĩ tondũ waku, kũmahotithia na kũmatũria kiugo-inĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tutirĩkĩtie no tũtigĩtie hanini, ikarai thĩ hanini. Pastor Dan na Pastor Carol nĩ inyuĩ ndĩrenda nĩgetha mũtarĩrie andũ aya ũhoro wa kĩũngano. Mũkĩo haha kĩgongona-inĩ kĩrĩa mũharĩrĩirie. Kĩharĩrĩirio nĩ Pastor Dan na Pastor Carol, nĩo moimire na meciria macio na magĩũka makĩnjũria tondũ matinjiraga na niĩ ngĩmahe rũtha. Nĩ mamũtarĩrie ũrĩa mabangĩte. O mũndũ ekwaria hake. Sawa sawa? We wĩtĩre atumia na airĩtu na tũirĩtu na cũcũ akũrũ. Nake ũrĩa etĩre athuri na anake na tũhĩĩ na tũirĩtu na tũmwana. We hau rĩu ũguo nĩ ũgũkĩmenya. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Carol Jerry, nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya ũmũthĩ. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. O toguo Bishop Wadada auga nĩ tũbangĩte kĩũngano mweri wena. Mwathani agocwo. Tũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Amen, amen. Na kĩũngano gĩkĩ gĩgakorwo kuma tarehe 20 to 23. Kwoguo nĩ ndĩrarika atumia, airĩtu, tũgacemania kũrĩa na tũigue Ngai ũrĩa abangĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa kũmenya kiugo kĩa Ngai, igũrũ rĩa kũgĩa na ũtaũku makĩria, na nĩ tũkũbangĩire maũndũ mega na ma bata. Mwathani agocwo. Na teke makĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ũretio naki. Tũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũĩ. Mwathani agocwo. Ũrakuua o Bibilia yaku, notebook, karamu na tigiti. Mwathani agocwo. Wagũka na gũgũcwo na igongona rĩrĩa Ngai agagũteithia gwĩka atĩa? Kũruta. Mwathani agocwo. Tũtihũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Kwoguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka. Haleluya. Nĩ kĩũngano gitũ kĩa mbere na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Mwathani agocwo. Kwoguo makanitha mothe ona arĩa me online gwĩcia tũgakorwo live, karibuni sana thĩinĩ wa conference ĩno, na ũke wĩharĩrĩirie gũcemania na Ngai. Ũka wĩ very expectant. Mwathani agocwo. Tondũ maũndũ marĩa tũgakorwo tũkĩaria kũrĩa na tũgacemania kũrĩa njatha-inĩ. Mwathani agocwo. Njatha-inĩ is our mother church. Mwathani agocwo. Na nĩ kĩgongona twendete mũno na tũtĩĩte Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩu. Nĩ tondũ nĩkĩo kĩhumo gitũ. Mwathani agocwo. Ndirakiragia ngeciria ũhoro wa njatha-inĩ. Ngona njatha-inĩ nĩho hena mũri. Mwathani agocwo. Nĩho hena mũri nginya wa Machakos County. Hallelujah. Na ndingĩringa itherũ kĩhumo gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩ Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel. Mwathani agocwo. Kwoguo harĩa nĩguo tũgeka atĩa? Kũrĩa nĩkuo tũgacemania. Kwoguo gakua indo icio na ũkue thabuni na ndawa ya magego na mũkinyĩ. Na tũgaikara thikũ cigana? Thikũ cigana? Ithatũ. Mwathani agocwo. Kwoguo Ngai akũrathime, wĩharĩrĩrie, harĩrĩria meciria maku, harĩrĩria ngoro yaku, be very expectant. Mwathani agocwo. Nĩ andũ aigana matarĩ maramenya their divine purpose. Hallelujah. Kana kĩrĩa Ngai agwĩtĩire
thiini wa muhuro uyu wa riua thiini wa gutungatira Ngai ni igana mamenyete their divine purpose mutiui ni igana mamenyete ni igana matoi haleluya Ngai ni atuhaririirie maundu mega tondu Ngai riria akumbire ni ekirire mbegu ya gwika atia ya gutungatira Ngai o haria agwiteire itago divine purpose ya kumenya utungata waku thiini wa uthamaki wa Ngai haleluya na mau nimo mamwe maria tugeka atia tugakorwo tukiaririria hindi iyo karibu sana na Ngai akurathime karibu pastor Thank you. Gatuhurire Pastor Caro ruhirwega amen bana asifiwe muthenya ucio inde-ini riu ria thiku icio ithatu tutigakorwo twi fasting nitukaria nitukanyua na nitugakoma na tutirakwirwo kuwe irio na tutirakwirwo kuwe gitanda we nowe urabatara ukorwo ikundu kuriku wi kundu kou niturugeirwo ni our dad na our mom na tugagicokeria ngatho Ngai ni tondu wa undu ucio na tugagitia kindu ngukwira ndukorie tondu tutigukuhe anja yakio ndugaturie thimu igakorwo iki tutigukwira anja yakio tondu ni kuri na kiria Ngai ahaririirie ni tondu wa muturire waku we muthuri we mwanake we guka we kamwana kanini ithuothe ni twarikitwo ni kiungano kia andu othe uguo ndukanatige mwana ukanake ndukanatige yuthi moke ndukanatige athuri ona utuke tuigwo ria iguru rituhaririirie na ni njui Ngai wa muoyo ni eguturathima na ni egutwika maundu mega uguo o kanitha twiharirie tuikuruke kuri itura-ini ria Njatha-ini tuthie tumenye kiria Ngai witu atuhaririirie kuma tariki 20, 21, 22 na tukorwo twina kesha ya Friday ucio tukirikiriria uguo tukohora na muthenya wa Saturday muthenya rogoco tugatigana muthenya wa Saturday rucine o mundu ainuke athie gatungatire Ngai na kinyie kiria Ngai amuharirie gakorwo mweri wena uguo tutire kuraya we only have 1 month eo ino twaingirite mweri wetatu na kindu ta wiki igiri uguo cia mweri wa ena na tukorwo twiharirie tugatungatire Ngai. Thank you sana na ni thank you Bishop na Mam ni tondu wa gwitikira wa request na gwitikira na gutuhe kanya kau thiko-ini icio ithatu tukorwo twi itura-ini riu tugimathio thio wa Ngai tugitungatira Ngai being the first time na kiu ni kiambiriria na ni turathie kuraya uguo ndukamiss ni tondu kiambiriria-ini ni hari kindu gikoragwo kiho gia bata na kia goro gikoragwo kihithitwo ukatuhande mbegu iyo ya conference ukatuhande undu ucio mwega ati hindi wengi kinya mweri wa 8 tukorwo tugibanga gia atumia mwanya tukorwo tugibanga kianake mwanya tukorwo tugibanga gia athuri mwanya tukorwo tugibanga gia ciana mwanya na ni njui Ngai ni eguturathima na ni egutweka uguo macio mothe mari oho no ndagika-ini no tubangite ki andu othe twambiririe turi ithuo ndukanetigire we uka twina gwa gukoma uka na Ngai wa muoyo ni egukurathima na ni egwika maundu mega Njatha-ini iko Njatha-ini itura ritagwo Ngomongo mwathani arogocwo uguo wigithura igia 44 ukuhaica tuktuk ucire ndathie itura ritagwo Ngomongo wakinyo hau uguo haria tuktuk icukagiria wamera makwirire kanitha wa Theophilus Church ona wi haria kianda hari highway-ini irongo hetagwo ati utanaingira barabara-ini ya guthi Ngomongo Tanas wi hau Tanas wacukira hau uguo okuyo motorbike cie hau kamera magutware kanitha-ini wa Theophilus ni moi wi itura riri haria rugongo ritagwo Thome wi hau uguo still no tukario kuhaicia ni 20 bob igagwikurukia hari uguo ugacukira hau kamera jigira Ngomongo me ukuigira hau ukoya motorbike agutwara kanitha-ini mweri wena itikira ko mark date icio 20th to 22 na Ngai 23
na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo be prepared, hoera ũndũ ũcio, ũthaithanĩre, ĩtanĩra na igũrũ, na Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe makinyanĩre na magĩrĩre. Na ũthikĩrĩrie ũndũ ũyũ, wĩ ũroka gũthikĩrĩria kiugo, wĩ ũroka gũthikĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩharĩrĩirie, ndũroka kũingĩra riko kũruga. Ũnyite handũ hau, ndũroka kũingĩra riko gwĩka atĩa. Ũguo we nĩ ũke ona wa gĩtukũ aikare thĩ gwĩ gwake, aikare thĩ athikĩrĩrie kiu, gĩakinya gĩa kũrĩa we ũgathiĩ ũgakora nĩ ũharĩre, gĩakinya gĩa kũnyua ũgathiĩ ũgakora nĩ wĩkĩte atĩa, na gwakinya sapa ũgathiĩ ũgakora nĩ wĩkĩte atĩa. Ũguo kuwe indo icio twatarĩrio nĩ Pastor Carol nĩgetha tũtungatĩre Ngai twĩ hamwe. Ngai wa mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. No ũndũ ũcio ũngĩ nĩ interdenomination. Nĩ interdenomination, tũtindauga tu nĩ Theophilus churches, nĩ interdenomination. We kũrĩa guothe ũrathoma, karibu sana, tũke tũnyitanĩre thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ. Thank you. Ngai wa mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Tambararia moko maku na igũrũ, tũrathime our bishop, tũmwĩre Ngai wa arokũrathima nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kaume na Reverend. Ngai wa atũrĩa mũgitĩrĩte na mũmenyereire na matikananyihanyihĩrwo. Ngai athiĩ na mbere na kũmongerera. Bwana asifiwe. Matiramakio nĩ wĩingĩ ũrĩa tũgoka no matũĩa tũkarĩa na tũhũ na cia kĩmwĩrĩ na cia kĩro. Ngai wa mũrathime. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Rũgamai o hau Pastor Dan na Pastor Carol, nĩ mũkũnyitanĩra na pastors arĩa angĩ, Pastor Mwai na Pastor Rebecca, Pastor Monica, Pastor Josephine, Pastor Wagĩtukũ, andũ othe na Pastor Mata, pastors only, mũkorwo mũkĩoya moving altar mũgĩthiũrũrũkaga itũũra rĩa Njatha-inĩ, mũtigĩrĩre nĩ mwarĩthiũrũrũka maita mũgwa. Bwana asifiwe sana. Gũtikũmakania nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ, na mũkorwo mũgĩthiũrũrũka matũũra-inĩ marĩa me manyu. Ũguo nĩ thikũ ici itigarĩte mũgayane, mũthiũrũrũke kwa Pastor Dani na moving altar gũthiĩ gwĩtanĩra conference. Mũthiũrũrũke kwa Pastor Carol, pastors nĩ ndĩraria ũhoro wao, na members mangĩkĩmuma thutha nĩ wega gũthiĩ gwĩtana na conference na moving altar. Mũthiũrũrũke kũndũ guothe kũrĩa Ngai ekũmũhotithia, na nĩ tondũ wa meciria macio Ngai amũrathime. Ndirĩ kĩoneki kĩa ngoraga na ndirĩ ũndũ wanyu ngathũkia, no inyuĩ mwathĩke na mũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ moigĩte mwĩtio mbeca, ngĩmera niĩ Ngai nĩ andathimĩte na indo ciaga ngũthi kwa John Kahĩgĩ ndĩmwĩre igĩrĩra ngiri ĩmwe haha, igĩrĩra ngiri, na nĩ gwĩtia njĩtagia ti gũthaitha. Thiĩ kũrĩa kwa George Mucume nĩ ndoka mũthee ndenda ngiri 5 na matiũragia nĩ cia kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera nĩgetha nginya ona andũ aya aitũ meherio riko na marutwo kũrĩa thĩiniĩ maingĩre kĩgongona-inĩ, tũgakĩta kĩndũ gĩtagwo outside catering. No akĩrĩrĩria twakĩhoyaga ona inyuĩ tũgũgĩtũra thĩna-inĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanonwo riko, we wonwo raini-inĩ yake, na ndũkanoke gwathana ũgekĩrĩrwo irio nyingĩ biũ, ndũgekĩrĩrwo tũnini, ndũkanoke gwathana atĩ cokaco we nĩ kuongere, to tũtiĩhingĩte thikũ icio, na mũtikarĩa tũirio tũhũthũ, mũkarĩa irio njega tondũ mũrĩ ciana cia ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ti ndĩmũgũrĩre mũcere hau na mboga ndĩmwĩre atĩ nĩ ndĩramũrugĩire conference, tĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. Nĩ kũrĩa nyama ta Isiraeli na Ngai agatigwe nga. Ngai Mwathani arogocwo, tondũ Ngai witũ nĩ nga. Tũiga tũtiĩhingĩte na wakanio kũingĩra riko wa mũrĩra ndũkaingĩre ri, wa gĩtukũ wakanio kũingĩra riko ndũkaingĩre kĩ. Nĩ waigua cũcũ Monica, nĩ waigua Rebecca, ndũkanoe maĩ ma gũthambia andũ moko. Wĩra ũcio wothe nĩ tũrorete, tũrenda mũigue kiugo kĩa Ngai. Na warĩa macainĩirwo wĩra ũcio moragia wĩra ũcio rĩ, mũtikĩreke ona ithuĩ tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o thikũ icio 3. Kawe wendaga kũhanda rĩ, ithuĩ ndũbatiĩ kũhanda hĩndĩ ciothe. Ũguo Ngai amũrathime. Na nĩ ndarekereria moving altar ĩna maguta na ndereba na maũndũ mothe marĩa marabatarania, mũthiũrũrũke matũũra-inĩ, mũthiĩ mũkĩaragia ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Na tondũ ti yakwa nĩ ya wĩra wa Ngai, mĩoei rĩu mũmĩbangĩre. Mwenda kwambĩrĩria kwa Pastor Dan, mwambĩrĩrie. Mwenda kwambĩrĩria kwa Pastor Carol, mwenda kwambĩrĩria gũkũ kwa
Pastor Lucy, mwenda kwambiria kwa Wagituku, mimi sina shida na nyinyi. Inyuĩ na nĩnyuĩ mũraremwo nĩ kũruta wĩ, niĩ ndimohete aya, Mwathani arogocwo. Na ndũkende gũikarĩra gĩtĩ kĩa bishop ihinda rĩtarĩ kĩ, tondũ nĩ ũkũharagana. Please reke njikarangĩre ngĩkinyie narĩ mĩaka 95, njoke nditae mĩaka 10 ngĩkue na 105. Bwana asifiwe sana. Rĩu akĩnjĩtia kawĩra gaka thaa ici ngũrora na kũ Mwathani. No ũyũ tarutaga maitho agĩkoma, rekei ndungatange na thayũ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Rũgamai na igũrũ muge atungatĩri acio marathimwo nĩ gũtwĩciria meciria ma thayũ. Ugai rathimwo-i nĩ Ngai nĩ gũtwĩciria wega. Nĩ tũgoka tani ngakinya tene tondũ ndaigua nĩ kũrarĩo. Ti ithuĩ a mbere gũthiĩ kũndũ kũrĩa kũrarĩ. Ona Jesu oimagwo thutha nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩa araheanire kĩ, aga kũheana mĩgate ekoririe wiki werũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nginya mĩgate ĩrekererio. Mwathani arogocwo. Merei nĩ tũgoka na tũtigũconora rĩtwa rĩa Ngai. No mũndũ ũgoka na igue nĩ ekũinũka ndakorio, tondũ ti othe rĩngĩ mangĩkĩiganĩra kũrĩa, kana tiguo hau nĩ mũngĩatheria. Nĩ kũrĩ andũ makorwo moimĩte kũraihu. Ta rĩu no wĩre John Kahĩgĩ ũkĩ akome njatha-inĩ na gwake nĩ hau, ingĩmũrutũrũra kũu ũtukũ ndĩmwĩre weinũka. Mwathani arogocwo. Ona waigua ũyũ wa Kĩboi angĩũka atĩ ararara njatha-inĩ kuma we gwaku nĩ gũkũ rendi hiru ino. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu, na nĩngũmwĩra tũmai gũkirĩrĩria. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ mecirio nĩmo Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na igũrũ rĩa wĩra ũrĩa mekwambĩrĩria kuma ũmũthĩ. Nĩ ndĩmohorete na ngoro theru. Githĩ ti kiugo gĩaku maramemerekia, githĩ ti wĩra waku mararuta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ng'endo ciothe megũthiĩ nĩ tondũ wa conference ĩyo, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Mayo macio mangĩ ndĩrerwo nĩ Pastor Dani nĩ ma mweri ĩmwe, mweri wa kaigana. Na mũthenya ũcio rĩ, mũthenya ũcio wa mweri ĩmwe mweri wena rĩ, ndiũĩ nũ wahenetie maitũ witũ ũrĩa ũnjiarĩte akuire mũthenya ũcio. Ithuĩ ndũkoĩ mũthenya wa maheni? Mũgoka tũregane na maroho macio. Akuire na road accident 1st April 1981. Aingĩ anyu matarĩ aciare. Ndatigirwo njigana ũguo. Mũthenya ũcio nĩ mũthenya mwega, mũgoka tũkũngũĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ na twatigwo githĩ to twakĩgimarire, githĩ to tũratungata Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie mũgoka mweri ĩmwe mweri wena. Ũkĩririkanaga na mũthenya ũcio nĩguo gaka gathuri gaka keĩtaga Gicobu gatigirwo. Na nĩ mĩaka 100 tatara kuma 1981 40 years itarĩ ndatũngana na maitũ. Watũngĩtũngana nake ndingĩmũme, ndimũĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, Jesu akĩra arutwo ake, mũrũguo nĩ ũcio, nyũkwa nĩ ũcio, a maitũ nĩ aya, aria maitũ nĩ aya, maraigua kiugo kĩa Ngai na magakĩrũmia. Mwathani arogocwo. Mĩaka 40 ti mĩnyinyi ũtarĩ wona mũciari. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, rekei tũtungate Ngai na tũtũrĩre Nga. Na we wĩna mũciari ũrathinĩkania mũciari nĩ wĩhagia. We ũtaramenyerera mũciari waku tondũ nĩ kĩonje nĩ wĩhagia. Menyerera mũciari. Ngai amũrathime. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, ũka nĩgetha tũhoe hamwe.
ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani ũkatũhoe hamwe, na ũngĩkorwo wĩ TV-inĩ kana mwena-inĩ wa online ugai thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu, ndamaneana guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Andĩka marĩtwa mao thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, marute Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkuũ-inĩ, ũmaingĩrie muoyo-inĩ wa tene na tene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ndanengera na andũ aya marĩ online, aya marĩ mwena-inĩ wa TV, ona arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, mahonokie Mwathani no matũrie, no tũrĩ ũmenyereire Ngai wakwa Mwathani wakwa ũhonokio wao, marutĩtwo na mathomithĩtio nĩ Roho Mũtheru, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre mathaa no mathiĩte, no nĩ ngwendete mũrata wa Ngai, niĩ ngwenda tũtigane ũhoro, ũtongorio nĩ Ngai, na ndongorio nĩ Ngai, na ndeithio nĩ Ngai. Nĩ ngwendete tondũ ndĩ mũrata wa Ngai, na wewe mũrata wa Ngai, no ndĩrĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra, njĩtĩkĩria ngũrathime. Nĩ mũhũtire andũ a Ngai, njĩtĩkĩria ngũrathime. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre mũrata wa Ngai, Ngai nĩ akwendete, Ngai agũtũrie, Ngai akũririkane, Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Njĩtĩkĩria nyumagare, thiĩ gwa ithe wa ng'ania na nyina wa ng'ania, nao ndĩmakore, ndĩmatwarĩre ndũmĩrĩri ĩno. Ndũkiumagare ũthiĩ ũkore mũndũ ũngĩ, ndũtige kũrathima ũcio wĩ nake. To nginya ũrathima mũndũ ũcio mwĩ nake, rathima mũndũ ũngĩ na ũhũre hũndi, ndũkaingĩre kwene ũguo. Mwĩre hũndi, nĩ niĩ ndoka, njĩtagwo mũrata wa Ngai, na ndoka na ndũmĩrĩri njega kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Njĩtĩkĩria ũigue ndũmĩrĩri ĩno, ndoka gũkũrathima. Ndakwĩra Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na nĩ wohoretwo na wĩ mũrathime, na nĩwe mũriũ wa mũnabii ũrĩa ũkwĩgaĩra kĩrĩa kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai. Amũkĩra hinya mwerũ. Njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndirĩkĩtie kũhunjia tondũ mahinda ti mathiru. Reke nyumagare gethe mũrata ũngĩ wa Ngai. Ndũkiumagare ũgethe mũrata ũngĩ wa Ngai. Korenda gũikara o hau. Mwathani arogocwo. Nĩ wona mũrata ũngĩ, mwĩre hũndi, wĩ mwega, wĩ mũhoro, nĩ wendete Ngai, nĩ ũhonoketio nĩ Mwathani. Niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na nyumĩte Theophilus Church, nyumĩte kĩgongona-inĩ kĩrĩ ũrata mũnene wa Ngai, na niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. Ndĩna ndũmĩrĩri yaku, njĩtĩkĩria ngwĩre no mĩthikĩrĩrie. Ngai nĩ egũkũhotanĩra, Ngai nĩ egũkũririkana, Ngai nĩ akuohorete, Ngai nĩ akũrathimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
reke ngũrathime tondũ handũ ngũthiaga. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Iganwo nĩ wega wa Ngai. Reke ngarore andũ mena harĩa na ũmenye ũrĩa mahana. Ndĩmatwarĩre ndũmĩrĩri ta ĩno. Gĩtigwo ũhoro mũrata wa Ngai. Na nĩ mũgũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na ũhũre hũdi kũu wakinya. Mwĩre hũdi wĩ mwega. Mũrie kũrĩ andũ. Ene mekuo. Nĩ mũnabii wa Ngai. Nĩ mũriũ wa mũnabii. Woka gũcera. Na ndĩna ndũmĩrĩri njega. Ngai nĩ amwendete. Na Ngai nĩ amũririkanĩte. Ngai nĩ amũhotanĩire. Njĩtĩkĩria ngũrathime tondũ ndĩ na ihenya. Ndikũrĩa na ndikũnyua. Iganĩra. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre niĩ ndĩ mũhonoku na njĩtagwo mũrata wa Ngai. Na nĩ ndathiũrũrũka Kenya ndorete mabũrũri ma nanja. Ũmũthĩ ũyũ gĩkĩ kĩrathimo ngũgĩkinyie Amerika, ndĩgĩkinyie Portland, ndĩgĩkinyie Austria, ndĩgĩkinyie Qatar, ndĩgĩkinyie Saudia, ndĩgĩkinyie Germany, na ndĩgĩkinyie thĩ yothe harĩa hotithĩtio gũkinya nĩ Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe a diaspora, kũrĩ andũ othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa othe manyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Nĩ niĩ mũrata wa Ngai ũrĩa mũrũgamĩrĩire kĩhumo-inĩ kĩanyu, na kĩrathimo gĩa kĩhumo nĩ kĩrĩ hinya. Ũguo twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu o bũrũri-inĩ ũrĩa mũrĩ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mwĩ bũrũri-inĩ ũcio mũrĩ nĩ tũroka tũrĩ arata Ngai. Ithuĩ twĩna passport ona tigiti wa gũka twĩnaguo. Na korwo Ngai atũigua na twĩhokera no ehokere bishop witũ ndege yake ĩrĩa tũrĩũkaga nayo kũhunjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twarathima Theophilus TV na arĩa othe maratwĩrorera marĩ Eldoret, marĩ Naikuru, marĩ Nairobi na marĩ Kenya yothe. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtwĩrorera. Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mũrĩ arathime. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai arathime Theophilus TV na nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe.
Ngai rathime Theophilus Church ciothe handå ya rũma Ngai ameke wega tero cio mũriganĩtie mũrata wa Ngai no cia kũraihu itihinyagia mahĩndĩ tareke njoke stage-inĩ yakwa harĩa ngũikaire njeterere birthday inũkĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra wothe tũrutĩte ũrutĩkĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Hinya wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tũgĩtũngana mweri ĩmwe mweri wena. Tũgĩtũngana kĩũngano kĩrĩa kĩararĩrĩtio nĩ Pastor Dan na Pastor Carol na pastors arĩa angĩ othe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mweri kenda naguo tũrĩ na ũhiki wa mũndũ ũgwĩtwo Morris na Gathoni no ũrathiĩ na mbere na kũbangwo na tondũ ũraigua matiũkĩte counseling kũrĩ niĩ matinjethete mũmenyerere mũno ndikae gũkanja ndagĩka ya mũico tondũ no nginya mũigue kuma kũrĩ niĩ. Mwathani arogocwo. No niĩ ndikĩrĩ roho wa kĩonohu no nĩ wega kũmakia githĩ tiguo githĩ ti wega kũmakia. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na roho wothe wa mĩkosi, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe na ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Ndaria wega no tugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe na ndwari ciothe cia ndaimono. Ndoiga inyuĩ mũrĩ arathime, ndoiga mũtigũkua na mũtiethira, nĩ mũgũtũũra muoyo nĩgetha mwĩonere ũtugi wa Ngai. Rũgamai na igũrũ o harĩa mũndũ arĩ. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ndamwĩtĩria security njega mawĩra-inĩ manyu. Ndamwĩtĩria ũtugi wa Ngai mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe ya ndaimono na ũru wothe wa ndaimono. Ndoiga inyuĩ mũtigũkua na mũtiethira. Tũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Tũtigũkua na tũtiethira na tũtigũikara mehia-inĩ na mawaganu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũrihũrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũkehokerwo wega na ũtugi wa Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Mũrotongorio nĩ Ngai hamwe na ciana cianyu iria ihingĩte mathukuru na iria itahingĩte. Arĩa mareka igerio Ngai amaririkane na atuĩke wa kũmahotanĩra. Arĩa marĩ form 4 arĩa marĩ class 8 ona arĩa marĩ ma university na ma college matiganĩte. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Ũtugi waku rekeo maigane. Hinya wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩamũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkao gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkao kũu igũrũ. Tũmũthĩ rũciũ tũigana no tuoere mehia maitũ o ta ũrĩa itwagĩra arĩa matwĩagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kuonokio tuonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe itũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkao gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkao kũu igũrũ. Tũmũthĩ rũciũ cia gũtũigana tuere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kuonokio tuonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩa mũico ithe itũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkao gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkao kũu igũrũ. Tũmũthĩ rũciũ cia gũtũigana no tuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kuonokio tuonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Mwathani amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ahunjia no tũcemanie ndagĩka nini na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Shalom, shalom, shalom.
Yesu ni Bwana. Sabedeka. My God is good. My God is good. My God is good. Everything a double double. Everything a double double. Yeah, promotion double double. And favor double double. Jesus. Atawale, wachie Yesu, atawale, atawale, atawale tu, wachie Yesu, atawale, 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 wachie Yesu, atawale. Alitenda maajabu katika moyoni mwangu, na mwachia Yesu. Wachie